Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ithaa rĩrĩ tũkũrehagĩra ageni tũgacira maũndũ ta ũrĩa maikaire, ta ũrĩa matariĩ thĩinĩ wa bũrũri ona thĩinĩ wa matũra maitũ. Njĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere na kwaria iria ciĩkuo cia ũtonga wa bũrũri na harĩa tũrĩ na nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩkwo, tondũ o wathiĩ handũ ũraigua andũ magĩkaya ciringi mũhuko. Maũndũ macio Kamau wa Kang'ethe ndangĩmaria maithĩrane atarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũcio, na nĩkĩo ndĩrathire nginya kaunti ya Naikuru ndĩretha ndagĩtarĩ Stanley Karanja, na aratũhe gĩtĩo, aretĩkĩra gũka rũcinĩ rũrũ nĩgetha twarie maũndũ macio. Nawe mwĩroreri ũndeithĩrĩria mũno na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni. Namba itũ ya SMS studio nĩ 22488. My brother Dr. Stanley Karanja, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Ndageithĩka, Gavana Kamau wa Kang'ethe. Thank you, karibu Governor sana. 048. 048, Imperial Governor. Imperial Governor. Thank you. Tarĩ kĩgĩna. Ndarĩ kĩgĩna. Niĩ ndiko- Kĩgĩna gĩaku gĩtikĩrĩ matu-inĩ. Karibu sana. Nĩguo, thengio. Tũkwendete gũkũ. Dr. Stanley Karanja nĩ niĩ. Tũkenaga nĩwe rĩrĩa Thengiũ ũkĩte. mũno. Ah, Nakuru kwaje? Naikuru nĩ kwega. Onokorwo nĩ ndakĩgeririe ũgĩthiĩra gwagĩthiĩre. Na menya rĩu nani ngĩrĩ Governor 032. 032. Rĩu tũngĩrĩhana Governor 048. Ingĩagũtindĩka. Aca, maũndũ macio nĩ basic maũndũ ma ũtongoria na kũndũ ũikarĩte, ona bũrũri, ona Africa, ona thĩ rĩ, these things nĩ maũndũ nĩ maũndũ me fingertips. Ti maũndũ mangĩtũrema. Na nĩ maũndũ tũngĩka na tũngĩcokia. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno na tũgagĩcokeria Inooro TV thengio na the crew yothe ya rũcinĩ nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkĩarie merĩ matatũ, tũhote gũteithania na mũingĩ witũ wa bũrũri ũyũ, Thank you. arĩa me bũrũri-inĩ na arĩa me nja Ya bũrũri. nenda-inĩ citiganĩte. Nĩguo, thengiũ, thengiũ, twakena nĩ ũndũ waku gũka. Nĩ ũtũheaga gĩtĩo na tũgakena twagwĩta nĩ ũkaga, na tũrenda gũkũngũĩra mĩaka 7 ona ithuĩ. Ah, koguo nĩ tũgwĩkwĩra nĩha baadaye. Otherwise, ũrona bũrũri ũikaire atĩa? Kũrathiĩ atĩa, brother? Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ bũrũri mwega mũno. Na Ngai agĩtũhe bũrũri mwega mũno that even if we do any, whatever mistakes we do, God forgives us. Ngai agatuohera. Na tũga survive na tũgathiĩ na mbere, no ningĩ tũtikae gũgĩtũrĩka ta Kenyans. Nĩ tũkwenda tũgeka what is called basics so that we can become better. Ta rĩu warora thĩinĩ wa bũrũri ũmũthĩ, nĩkĩ kĩratũgia? Drought. Riũa. Riũa. No gwitũ Naikuru na Naikuru town, Naikuru city, Ngai nĩ atũrathimĩte mũno. Nĩ kũraura? No thikũ 3 gũtaurĩte. Haiya. Gũtũire kurĩte Naikuru. The entire country gũtiraura, no Naikuru nĩ kũraura. Nĩ kũraura. Ĩĩ, na no ageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Thakayo ĩ, ahandĩte mboco nyingĩ mũno, koguo ndũkanahũte, Kamau. Ikũnia rĩa mboco nĩ ũmwe mũthuri ũcio ũgetia arĩmĩte mboco nyingĩ kĩmera gĩki. Thaa ici andũ matirĩ na irio. Andũ nĩ ahũtu. Andũ nĩ ahũtu. Na warora bũrũri ta rĩu rĩ, ũkona ndonire thĩinĩ wa Mehemehe gũgĩtuĩka kwĩna atĩ ona to Mehemehe ira andũ matiraheagwo Laikipia irio. And Laikipia is a very productive land. Hĩndĩ thaa ici nĩguo tũreciria ũhoro wa kwenja boreholes. Thaa ici nĩguo tũreciria ũhoro wa kwenja boreholes. Nĩkĩ economy itũ ĩrakundera ciringi ĩrĩa wĩnayo, ĩgakorwo andũ tũkagĩa thĩna nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa mbere kwaga kwĩhe irio na kwaga irio. Ikũnia rĩa waru ũmũthĩ rĩrauma 8,000. Eh? Ikũnia rĩa waru. 8,000? 8,000. Ndirĩ ndaigua bei ta ĩyo. Chips nĩ ũndũ ũtarĩaga chips. Andũ arĩa marĩaga chips mahinyĩrĩirio. Marathiĩ makagũra chips makarakara. Nĩ tũrĩa waikĩrio thani-inĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ici nĩ mbeca ciakwa citarĩ. Ta rĩu ndĩraragia na mũndũ ũrutaga wĩra wa biacara ya chips ira. Akanjĩra bei ndangĩongerera, no tũ chips natuo nĩtuo aratara. Oh, oh, ĩĩ. Rĩu rĩ, wagĩtiga bei chips okorwo nĩ cia 100, kũnengera mũndũ 100, ũkamũnengera tũ chips, okorwo ũramũnengera 15, ũkamũnengera tũ chips 11. Maica mathiĩ ũguo, he hĩndĩ andũ makanengerwo tũ chips tũna. Nĩ kũhiũ. Na nĩ tũ chips tũna nĩ waru nuthu. Ĩni. Kĩwaru ta kĩwaru kĩnuthu. Na nĩkĩ ta bũrũri tũtiĩbangĩte mwena wa ũrĩmi? Na mwena wa ũrĩmi nĩ maĩ. Na hĩndĩ twarĩ o haha ngĩkwĩra, thĩinĩ wa maica nĩ tũkwenda tũkaroraga what are the basic things in life. Kĩndũ kĩa mbere nĩ nda. Ona Mũgĩkũyũ nĩ augire ũtonga nĩ matigari ma nda. Manda wambe ũhũne. Wambe ũhũne. Wahũna ndarĩ wahũna nda kĩrĩa gĩatigara. Ĩĩ. Na ngona priorities citũ, ona tũgĩtindĩkaga na Vision 2030 na mĩtugo ya bũrũri, ithuĩ a Kenya nĩyo thĩna witũ, tondũ nginya thaa iria tũroya rũni nĩ twaka mabara nĩ mega. Bara nĩ cia gwakwo nĩgetha cirute irio mũgũnda, citware, cirehe matũra-inĩ, na iria ingĩ cithiĩ export. Bũrũri wa Kenya economy, ona twatinda tũkiuga ti njega kana nĩ thũku, indo nĩ cigĩire goro, nĩkĩ? It is our own making, nĩ ũndũ wa kũrega gũthiĩ a step further in thinking, gwĩciria o hanini tu. Na meciria matiendaga mũndũ wĩcirie mũno. Ka discovery nĩ wĩcirie kaũndũ kanini extra au kaũnini, ũtige ũgũta wa gwĩciria. Andũ aingĩ mũno makoragwo maigũta woka ũhoro wa gwĩciria. Ũgakora bara ici twakĩte nĩ irio cingĩraruta. Koguo nĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa Vision 2030? Na ndĩmĩroraga ũũ ngauga kĩndũ kĩa mbere, dams nĩcio tũngĩakire na tũkorwo na proper land policy, nĩgetha tũkorwo twĩna irio cia kũigana, nĩgetha irio icio rĩ tũcirute mĩgũnda-inĩ na mabara, na bara nĩ cingĩrerĩha ona tũngĩoya rũni rũhana atĩa. Rĩu twanjirie na bara. Tũkanjĩrie na bara, tuona kũrĩa kũngĩ ũrĩa kwagĩrĩte, ma twathiĩ thĩ cia nja tũkauga reke twake kĩndũ kĩna, twagĩaka tũgakĩrũgamia bũrũri-inĩ mũthaka. No andũ arĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, andũ mena thĩna. People are hungry, people are poor. Ũngĩrwo ũtare thirikari na nĩ ĩrakwĩrorera, Ndagĩtarĩ Stanley Karanja, ũrĩa tũngiuma haha tũrĩ ĩ tondũ rĩu ningĩ ndũĩ rĩu ũndũ marĩ gũitĩka matirĩ. Ndĩrerĩte andũ a Naikuru, nĩkĩo ndĩrarũgama Naikuru, tondũ andũ a Naikuru ndĩrameraga, Naikuru twĩna bahati mũno, twĩ four lakes. Tũrore Naikuru, Naikuru tũkĩaria ũhoro wa maĩ. Nakuru County, ehe. Twĩ lake inya. Nĩcio irĩkũ? Twĩna Lake Naivasha ĩrĩa nene. Naivasha. Twĩna Lake Elementaita. Elementaita. Twĩna Lake Nakuru. Lake Nakuru. Na twĩna Lake Solai. Lake Solai nĩ fresh water. Fresh water. No Lake Nakuru itarĩ fresh water. No neno itarĩ fresh water rĩ, ũrĩa maĩ marauma kũrĩa escarpment na kĩrĩ, no matũrute maũndũ, no twĩke maũndũ maingĩ mũno. Ona thĩinĩ wa saline water ĩno rĩ, he maũndũ maingĩ mũno na factory maingĩ na ma fertilizer tũngĩthondeka thĩinĩ wa Lake Nakuru and also Lake Naivasha, nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Ũhoro wa maĩ, maĩ ma Lake Naivasha, Naikuru ndĩagĩrĩire gũkahũta. Ona ngĩkwĩra Naikuru nĩ kũraura, Naikuru ĩrĩa ĩraura nĩ Naikuru City. Very interesting, ti Naikuru County. Kũraura kũrĩa mbura ĩtarabatarania. Ĩĩ, Nakuru City nĩguo kũraura. Kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ kũmũ. Ira ndĩrathire handũ ndaigua tha. Ĩĩ. Riũa. Riũa. Ka, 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 ka. Thaa ici okorwo ndũrĩ nginya na gaciringi ga kwĩmenyerera ngothi, ũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo skin cancer nĩ ũndũ wa riũa rĩrĩa rĩkuo. Thĩna ũngĩ ũgũkore wonage andũ maranjĩrĩria kuma ngothi ũthiũ ta nyoka. Aya. Riũa rĩu nĩ rĩhiũ. Tũcoke mwena wa thĩinĩ wa ũtonga wa bũrũri na ũtonga wa kaunti. Ta njugaga andũ othe a Girigiri na andũ a Naivasha, hũra maĩ macio, ambatie irima. Ta rĩu kaunti ĩyo yagĩrĩire kũhe Kenya ng'ima irio. Nakuru County supposed to feed the entire country. Ũtonga mũtheri. Bũrũri witũ, thiĩ kũndũ gwĩtagwo Laikipia, thiĩ nginya Tana River, thiĩ nginya Wajir, twĩ mũthanga mwega mũno. All what we need is water. Have water, use that water to farm. Ũngĩthiĩ Israel, Israel is a desert, no maĩ marĩa monaga na ũrĩa mabacagĩrĩra, nginya ona no ũhĩtũke handũ Israel ũguo bara, wone mũgũnda wa Bananas na wĩ green, no kũndũ guothe nĩ kũmũ, ona thĩinĩ wa mũgũnda wenyewe nĩ mũmũ. No harĩa No harĩa mũmera ũrĩ, harĩa mũmera ũrĩ, nĩho tũĩ tũ dose ya maĩ nĩ ĩraheo. Hau tu. Na nĩyo the biggest exporter of bananas in the world. Haya, Israel. Ĩ. Ihiga. Kũndũ kũmũ. Desert. Ĩ, Israel mangĩheo North Eastern ĩno ya kĩrĩa, Ehe, mangĩkombora. Makombore, tũmakomborithie. Makĩmahe atĩ Nĩ atha tũrekĩra haya kĩrore horo nginya wa devolution. Devolution, ma governors nĩ maheo mbeca cia gũteithia kwao. Handũ mateithie kwao, macokete gwaka manyũmba Nairobi. What investments are you finding in Nairobi? Tathiĩ ũroka akora Marsabit ndiũĩ kĩ, ũgakora kĩ, what kĩ gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Ndĩcionete. Handũ andũ acio matũmĩre magũre ndobori, matobore maĩ, ma invest in agriculture na gĩthomo kĩa agriculture, nĩgetha nĩkĩ tũngĩrĩma kũndũ kũna. That's the difference. Ũguo. Then economy tũtingĩkorwo na thĩna. No thaa iria gũtarĩ na irio, ona tũngiuga mbeca ki, ona thirikari yageria gũtindĩkana na andũ kwanja, no mwaka wĩyũrie werĩ nĩ ũrehe irio ko ndũrehe irio. Ũrenda thirikari ĩkũhe irio, ĩngĩkũhe thikũ cigana? Ira ndĩronire andũ a Laikipia, mũrata wakwa mwega mũno hau, nĩ ndĩronire gavana Irũngũ na senator Kinyua, ndĩramonire makĩheana irio na mheshimiwa Kĩũnjũri. Makũheana thikũ cigana? Na nĩ marauga nĩ magũtobora rĩrĩ boreholes. So he kĩndũ gĩtagwo Maslow's theory, hierarchy of needs, na ndũraga njĩraga andũ katheory kamwe kega ka model haha thĩ rĩ kaugaga food, ambei tũrĩe, twarĩa rĩ nĩtwatonga, matigari manda. How do we do it in this country? Water, na nĩ ũramenya mũndũ na maĩ tũgwĩka atĩa? Ndakwĩra Naikuru maĩ macio makwenda kũpampwo igũrũ wa irĩma maikũrũke na gravity, nĩ marĩma, andũ nĩ mahũna, na andũ marĩkia kũhũna, ona andũ nĩ meciragia wega na andũ makaga kũgĩa stress. Waga irio, he kĩndũ gĩũkaga automatically, mental health issues, anxiety na depression. Okorwo ndũĩ kĩrĩa ũkũrĩa kamaura nji ũmũthĩ, wanjagĩria mwĩrĩ kwana torarakara, toratherũka, tagwo anxiety. Ĩyo yakĩra anxiety, ũgagĩthiĩ depression, ona ndũremenya. Ona mbũri nĩ ĩũĩ hanini ng'ondu, tondũ nĩ menyaga harĩa hena kĩruru. Na maya maũndũ mothe maumagĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa mbere, kwaga irio, na irio nĩ maĩ, na maĩ nĩ mĩtĩ, forestry. But harĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wa climate change, nĩ tũkwenda we have another advantage because we have water table that no tũtobore maĩ. And the all maũndũ maya mothe makorwo thĩinĩ wa plan ya thirikari. Mekuo. Makĩaga kũhingio nĩkĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ, Kamau. Magaga kũhingio nĩkĩ? Tondũ hena andũ arĩa marĩagĩra andũ mena thĩna. Don't forget, it's also a strategy andũ gũthĩna. Tondũ njĩragwo atĩrĩrĩ, Ũngĩenda kũ lead andũ ũtataũkĩirwo wega, mũthĩni nĩamanĩnjagwo raithi gũkĩra gĩtonga. Mũndũ ũtarĩ kanyamũ gake. Mũndũ ũtarĩ kanyamũ gake. Nĩ ahekaga ũhoro na ihenya. Wamũikĩria mbembe, agwĩkira agwĩkira. No principle ĩyo ti njega. Ngai ndatũmbire ũguo. He andũ ndĩrathomaga ĩ na ngahe ũhoro ĩ, ndĩ mũthomi wa history, ngerwo maũndũ maya rĩ, ona matigire mabangwo nĩ mũthũngũ. Kũna gwĩkwo na kũna gwĩkwo na kũna, ona bara icio ũrona igĩakwo ciacoretwo tene. Rĩu ngeyũria, then nĩ kĩĩ gĩthiaga na mbere tũkaga gũkĩhingia maũndũ maya? Ta njĩra ũhoro wa land divisions. Ta thiĩ haha kwanyu gũkũ Gĩthũngũri gwa tata, thiaga gwa tata Gĩthũngũri, ngathiĩ kwa different families. Rĩu thikũ ici nginya Kiambu na Murang'a nĩ tũburoti mangĩrĩma kĩ. Nĩ wĩrĩga kuona Kiambu kana Murang'a itinga? Aca, aca. Kuma rĩkĩrĩma kũ? Rĩu rĩ tũgoka kuga nĩ mũthũngũ watũtigĩire, na ithuĩ tũkĩheo wĩyathi, tũkĩaga kwĩyatha. Tukirwo migunda tutinangie ati o mundu gaburoti broti maguta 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 ni security. Security ya mugunda ucio ti bengi muno, security ya mugunda ucio ni irio, na irio nicio cigutuma economy yagire. Ona maguta ma thaa ici ni undu wa kwaga mai, ona thitima nikio irahaica. Ndaigua andu makinegena makiuga o thitima ina goro, ina goro thitima, mai magari akiri ndithuru iratumirwo thaa ici, nginya ndithuru ina goro gukira beturu, tondu niyo iratumirwo nginya thiini wa industries. Irahe mundu turaragia nake tukorania atiriri, ino miaka iroka ni tukuhuta makiria o tuhutite? Tutihutite. Kwanja mugikuyu atakina gwa kurima, atakina mugunda wa kurima. No kigwa mugikuyu wothe ri he handu hindi ya Gibaki mekuo, agikuyu ni metikirire kuingira biacara-ini, makihura biacara cia China, cia ki cia ki cia ki, o mundu marigiti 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 marigiti. Ukona andu othe a Kiambu, gikuyu gia Kiambu haha na Murang'a haha uguo guteng'era haha nio marauga nikio marahinyiriirio haha haha Kirinyaga Road, nikio ndio mwena uria urari, nikio uronire makiuga matinarorwo wega. But we are hawkers as a country. Mugikuyu ni hawker, tondu mugunda wake ni uriku mugikuyu andu. Na nikio onaga nikio tukoragwo ningi turiaga muno thiini wa siasa twi gucihura i riu muthi rucini gwika analysis. Ta riu Naikuru andu maranegena makauga mugikuyu, Governor Susan ni arathurire, ni arekirire agikuyu aingi thiini wa cabinet, akiri o mendaga utongoria, angi aya angi mathi methwo toro. Governor twarugamite atandatu agikuyu, agikuyu atheri. Koguo tungitumira formula iyo ri, koguo na cabinet yothe ndigikorwo ĩ mugikuyu, aya angĩ mararĩra kĩ? Haya, ndukirore even contribution ya andu aria marugamire, aria maigiriire ciringi thiini wa siasa, aria marĩirwo, aria mamurirwo, tondu wa kurugama siasa ni kumuramurwo, my friend. Njuria ngwire. Ni wamuramurirwo? Ulitumia ugakirwo nginya thaa ingĩ ugathithimũkwo, kaigua nĩ kĩrĩa ũigĩrĩire. Ndona kama ngũkũria atĩrĩ, ĩ kama ona mũthĩ tũngĩcemania handũ ngũkũria, by the way, tondũ twacemania rĩ, tũkĩtigana he kĩndũ ndĩrakũrĩha tondũ wa gũcemania nani. Tondũ muonetio ũguo nginya kũgeithia mũndũ nĩ mbeca. Ĩni. Gũcemania na andũ nĩ mbeca. Rĩu rĩ. Na opposite of that niĩ wĩra ũrĩa ndutaga, kũrĩa ndathiĩ gũtarana, gũbundithia andũ, tondũ niĩ ndĩ kĩndũ gĩtagwo, ndĩ thĩinĩ ndutaga wĩra kĩndũ gĩtagwo knowledge economy. Knowledge economy. Knowledge economy. Ũthiaga ma trainings, gũcoach andũ. Gũcoach andũ mĩtugo, mĩtũrĩre, thirikari, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Nĩguo. Na nga make sure Ndagĩtarĩ Karanja, nĩ twahota gũkinyĩria. Rĩu ngekora in a situation rĩu nĩ niĩ ndĩrakwarĩria na ngũrĩhe. Ngai nĩ wa hinya tondũ nĩ twatoria mwena ũcio, na rĩu ndagĩcokera mwena ũrĩa, mwena ũrĩa wa knowledge economy, na wakĩnjĩta tũgĩteithanie na andũ aitũ twaranĩrie. Nĩ ũkarũgama hĩndĩ ĩngĩ? Kũrũgama nĩ ndĩrarũgama. Ndũgũtigana ũguo? Ndĩratigĩra ũ, na ndĩ mũtongoria by nature, mũndũ no mwaka na nĩ ndĩcira tondũ thĩna twĩnaguo mũndũ witũ. No igua ndĩrakwĩra ira tũraragia na mũndũ tũkorania mĩaka ta 10 kĩbaũ ĩroka rĩ, mũgĩkũyũ arĩrĩaga kĩ? Tondũ rĩu thaa ici mĩgũnda, mũgũnda ũrĩa mũnene wa mũgĩkũyũ ngwĩciria nĩ ĩka 2 kana ĩka 3. Ona ũcio nĩageretie mũno. Nena ciana cigana? Ena rĩngĩ anake 4. Anake 4. Na airĩtu 3. Nona rĩu amagaĩra mũndũ nuthu ĩka nuthu ĩka kana kuota kuota. Nyonia nĩkũ? Akarĩa kũ mĩaka 10 ĩroka, Nĩ mĩaka nyonia 20 nĩkũ ĩroka. Itinga rĩraingĩra tondũ thĩinĩ wa agriculture rĩ, Nĩ mechanization. Mechanization of agriculture nĩkũ? Gũtirĩ. Mũgĩkũyũ nĩkũ? Gũtirĩ. Ndahingũre maitho one rũciũ tondũ ng'aragu bado. Ng'aragu bado. Na tiguo ĩyo ũratwenderia. Na tiguo ĩyo ndĩramwenderia mũgĩkũyũ. Ng'aragu bado. Ng'aragu bado. Tũkũhũta. Tũtihũtĩte. Tũtihũtĩte. Rĩu andũ othe ndaria na andũ me biacara-inĩ ici nini, thĩinĩ wa hawkers, kĩ, kĩ, magakwĩra, oh, gũtirĩ na mbeca, gũtirĩ kĩ, ndĩrahingũrire wĩra, ndĩrekire atĩa, gũtirĩ kĩndũ ndĩrendirie. No mũngĩrĩ na irio mũgũnda, nĩ ũngĩinũka ũkarĩe. Na nĩkĩo ũraigua, ta rĩu ira ndarora Inooro hwaĩ-inĩ, kĩrĩa news cirarĩ cia kĩ, oh, ndiũĩ nĩ ũraiyirwo mbũri, mbũri ici ndiũĩ cirathire. Rĩu atĩ ũndũ andũ ũtukũ marakorwo macũthĩrĩirie ũguo, atĩ nĩ aigua mũndũ hau. Tondũ nginya andũ nĩ maraiganire. Ndakua nĩ ng'aragu na hena mũndũ wĩna mbũri harĩa. Insecurity ĩkanjĩria, andũ manjĩrie kũragana. Yet nĩ irio, economy nĩ irio. Mũgĩkũyũ augire ũtonga nĩ matigari ma nda. Manda nĩguo. Ti ngari nene, ti mabara manene, Acha. Ti mareri, nĩ twambe tũrĩe icio mabara manene na kĩ na reri rĩ, nĩ cia kũruta irio mũgũnda cihote ku export, tũhote gwĩka value addition, tũhote ku export. He mũndũ anjĩria atĩrĩ, tareke ngũrie ũndũ ũngĩ. By the way, nĩ kũroka atĩ GMO, we wĩ mwena ũrĩkũ wa GMO? GMO rĩ, nĩ kũ depend nĩ atĩa nĩ atĩa cioko ũrĩa ciagĩrĩire rĩ, with proper research nĩ njega. Ũngĩthiĩ bũrũri wa Israel, nona nda ici tũkoragwo nacio nene ta mahu, kũu gũtirĩ. Gũtirĩ andũ menda. Andũ marĩa GMO rĩ, ũkũrĩa no hũne, wathiĩ harĩa ũhurũkaga rĩ, ũgacitiga hau kahũcũka. One advantage, they are very healthy, they are less with aflatoxins to nĩ koragwo tũdudu tũkoragwo thĩiniĩ, very minute, thĩinĩ wa mbembe na kĩ na kĩ. Rĩu macio matikoragwo ho, citikoragwo ho. Rĩu ũkoragwo irio iria mũrarĩa nĩ healthy. No rĩu ũkaigua andũ marahũra tarĩ deal, arabu nĩ cikũraga na ihenya. No na tũkĩrehaga GMO rĩ, nĩ tũhotete kũrora mwena wa land policy, land nĩ atĩa tũkũnyitanĩra. Agĩkũyũ nĩ mũgwĩtĩkĩra mũcokanie, nĩ mũgwĩtĩkĩra mwake kũndũ kũmwe, mwake makoroba, mũikarage kũndũ kũmwe ta Kiambu taũni, arabu kũu kũngĩ guothe korwo nĩ mĩgũnda ĩrarĩmwo na matinga? How? Akĩrĩ guo gwĩkagwo ta bũrũri ta Baranja wathiĩ. Akĩrĩ guo gwĩkagwo. By the way, andũ matikaraga ũrĩa wonaga andũ magĩikara gũkũ, na nĩkĩo twandĩkaga thigari nyingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe thĩinĩ wa thĩ, tondũ ona kwandĩka thigari thĩinĩ wa gataũni nĩ raithi kũrira andũ acio gũkĩra o broti ĩna andũ na nĩ ĩrenda security. Nĩ ĩrenda security. Haya, by the way rĩ, ũguo nĩguo Baranja ũkoragwo, mũgaikara handũ hamwe? Mũikaraga handũ hamwe. Na kũrĩma mũrĩmo ũrĩa. Mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wothe nĩ kũrĩma mũrarĩma, ĩka 10,000, ĩka ngiri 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 magana. Nĩ gwa kũrĩma. Nĩ gwa kũrĩma. Ũikaro nĩ Ona nĩ ona ũngĩthiĩ bũrũri wa wa Israel, na nĩ kabũrũri kanini kau, ndĩkendete mũno kũheana ngerekano ya Israel tondũ nĩ desert. Nĩ moĩ kwĩbanga. Nĩ No nĩ mebangĩte. moĩ gwĩbanga, maikaraga hamwe. He kũrĩa taũni cirĩ, he kũrĩa mĩciĩ ya andũ ĩrĩ, na he kũrĩa kũrĩmagwo. Rĩu gũkũ gwitũ nĩ gũthombocanu. Gũkũ gwitũ nĩ gũthombocanu, arabu tũkauga colonization, tũgatũra gũkũ twoyaga marũni. Ndĩyũragia bũrũri ũyũ nĩrĩ ithuĩ tũkaheana, tũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũra ithuĩ nĩ ithuĩ tũroka gũkombwo nĩgetha tũheane, tũtuĩke tarĩ ithuĩ nĩ ithuĩ bengi, tũkahe arĩa angĩ, tũkamarĩa interest na ithuĩ. No ngĩragwo gũtirĩ bũrũri ũtakombaga, atĩ ona Amerika nĩ ĩrĩ thirĩ. Nĩ kũigua ũraigua. Tondũ koguo rĩ, okorwo no hena ũrĩa mabangaga mathabu mao, balance of payments, they ithuĩ nĩ tũkombe, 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 tũkombe kana Tũkombete mũno. Tax, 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 tax. Rĩu wahũra tax watiga tondũ harĩa nĩ ũkinyire mũico rĩ, nĩkĩ gĩũkaga thĩna? Indo cikagĩa goro, ũkĩa ũkaingĩha. Good. Haya, ndĩrenda tũikĩrie ndagĩtarĩ Stanley Karanja, no reke gũthomera message ĩ haha. Good morning, Kamau na Karanja. I totally agree with your guest, Dr. Karanja, on the issue of intense investment in agriculture. Allow me to say this, Kamau. Kenya, and especially the government, what is lacking is goodwill in terms of agriculture. I'm writing and compiling a report and a proposal regarding what we can do to save Kenya from this menace of hunger. Timothy Murage kutoka Nyahururu. Thengi muno, Timothy Murage kuma Nyahururu. Mũrigo ũkuithio thirikari. Tondũ thirikari rĩ, nĩoya ciringi 16 kuma kũrĩ we na kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ arehe mbeca ici nĩcio ici haha, nĩ yuge kũndũ gũkũ rĩ, tũrathiĩ twĩkĩre ma borehole, tũhũre, tũ pump maĩ thĩinĩ wa matangi, kũndũ gũkũ twĩke irrigation, gwakĩgĩa irio, irio cingĩhe, andũ manjĩrie ma industries, ma industries tũihũrie, twĩkĩre mbogi, twanjĩrie gũtwara Africa na around the world, twagĩtonga. Nĩguo nĩguo. Formula nomenya harĩa nyonaga Kenya twĩthũkagĩria, the system of our democracy. Nĩyo ĩkorwo na thĩna. Twagĩire democracy nginya tũkĩaga kwĩmenya. Haya, ambe ũkinyie hau, twambe twĩkĩrie, twacokereria hau nĩho tũkuerera the system of our democracy. Studio mwiroreri twina ndagĩtarĩ Stanley Karanja na wa kuma kũrĩa Naikuru, nĩ ũmwe wa arĩa mararũgamĩte andũ atandatũ magetha gĩtĩ kĩa governor, no kura cikĩaga kũigana na akĩmuramurwo na ndakuĩte ngoro. Tũracokereria. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Nĩ tũmũrĩke marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ndereti cia ũtongoria. President erarira as a president but not as a politician. Amwe no mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo. Ũteti. Atongoria atumia mekuo koguo tũgĩthiĩ haha mbere tũthiĩ na ariũ na arĩ. Watho wa bũrũri. Kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo andũ nĩ gũtua matuaga kĩ mĩkwa. Food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook, reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta. Mĩciĩ itũ. Mũndũ wothe anakunyua ona nĩ nĩ ngunyaga wakwa. Kaba ũrwo nĩ toro rũcinĩ no make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara. Ũgima wa mwĩrĩ. This day and age kwĩ mũtumia ũraheirwo mwana mũciĩ. Ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire na ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitu Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Niĩ reke ngwĩre ndisha ndigũagũaga na rĩu no nyende gũgũtara hanini. Ũikare haraihu nake na ndauga haraihu. Good, thank you. Nĩ twacokereria rĩera-inĩ studio twĩna ndagĩtarĩ Stanley Karanja nĩ mũtaarani wa kĩgĩna. Ĩ rĩu wĩ kambuni ĩrĩkũ mũraruta na? Niĩ ndutaga kambuni kĩũmbe. Oh, private. I create employment. Oh. Tutige tũra ithuothe nĩ kwandĩkwo tũrandĩkwo kama no mwaka tũ create employment. I create employment. Okay, ũkoragĩrwo kũ? Nairobi, Nakuru. Nairobi nĩkuo head office. No rũrenda-inĩ ndikĩrĩ international. Ta rĩu ũmũthĩ hwaĩ-inĩ rĩ ngũkorwo na training international kwĩna andũ a kuma nginya Bulgaria. Ũmũthĩ hwaĩ-inĩ njikarĩte gwakwa nyũmba. Ka ofici ya nyũmba. No me COVID nĩ yatũbundithirie maũndũ maingĩ mũno. Atĩ nĩ wega gũkorwo nginya na ofici nyũmba. Rĩu mũgabanganaga ta ũrĩa boardroom tũbanganaga nũ ũraingĩra. Mama nĩ thaa cigana gũtũmĩra ofici ĩyo, korwo nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake agũtũmĩra mũkabuku. Mũkabuku. Rĩu nĩ mbukĩte gwakwa hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa different hours. Yes. Ũkorwo na training kuma thaa 11 nginya thaa 2:30 cia ũtukũ. Ndauma hau no ngũthiĩ city ĩngĩ, county ĩngĩ o ũtukũ ũyũ nĩ ngũthiĩ tondũ hena document njagĩrĩire kũ review yagĩrĩirwo kũ present rũciũ. Rĩu hĩndĩ ũrahũthĩra computer? Ndĩrakũhũthĩra computer rĩu na kĩenda consultants angĩ tũkũruta wĩra ũcio nginya thaa 7 cia ũtukũ nĩgetha rũciũ rũcinĩ thaa 2 tũ present. Haya, ũguo ũguo kinya mitandao no yandĩke mũndũ ũguo. No ũrute wĩra ũguo wĩ mũciĩ na mũra no kĩmena no mwaka ũgĩkorwo na network. Network ĩno. Rĩu network andũ arĩa wĩ nao, consultants arĩa wĩ nao, clients arĩa wĩ nao, na menya biacara no mwaka ũkorwo na clients. Na rĩu okorwo wĩna client tiga kũmũhe mehemehe nyingĩ. We mũrutĩre wĩra ũrĩa wagĩrĩire na one production then ndũkaga ona thĩinĩ wa mũtũrĩre tũgĩe andũ a mĩtugo thĩinĩ wa ciũria iria thĩinĩ cia mũtũrĩre cia bata ngĩhe mwĩroreri kanya he kĩũria kĩa mbere gĩtagwo kĩa vision no mwaka mwĩũria atĩrĩrĩ ingĩenda atĩa ũkĩyũragia maica-inĩ Mwĩroreri, gĩa kerĩ rĩ, we wĩũ, identity, we wĩũ. Na ndakwĩra ũũ, ũtonga nĩ ũtonga, nĩ formula ya ũtonga. Identity, we wĩũ. Gĩa gatatũ, no mũhaka tũrore kĩndũ gĩtagwo value system. Values ciaku rĩ, wĩtĩkĩtie atĩa? Kana nĩ kũiya, kana nĩ ta bũrũri tũrorete kũ? Matinakĩhe kanya ga kũnjũria atĩrĩrĩ, ĩwe, what is your value, what is your worth? Na no menya we ndũkĩrĩ Wetangula, ndũngĩnjũria kĩũria kĩu njuge haha. Ĩ kĩguo ndingĩcokia. Thĩ ndũigua andũ marauga 1.24 billion. Arũme What is the value system? Nginya ndakora weekend he handũ ndĩrahĩtũkire, ndĩracemania na andũ manjũria atĩrĩrĩ, ũteti nĩ mwega na nĩ wekire wega mũno kũrũgama he, no menya kũu kwĩ mbia. Ĩ nĩ ũraigua mũndũ ũrĩa mũthĩni biũ nĩ 0.1, no ũmwe tu wa Naikuru araikũrũkire hani o kũmathimĩra 0.1 b. Auga no menya youth nĩ ngũrũku yahota next time. No, but it's a good challenge. Ũhoro ũcio ndĩcirie mũno tukũ. It's a good challenge for the youth. Andũ aya onokorwo nĩ tũrauga they, whatever they did, aya maraugire ma bilioni 4 billion kuma Mudavadi, 4 billion, 1.2 billion, 955, 950 million, yani maracigwe ta tarĩ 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 tũbe mbembe ciratarwo. Nĩ gũtũma youth ĩno kũratuĩka majority of 8 million people that did not vote were youth magũkĩra. Haya, nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa rĩ, ndagĩtarĩ Karanja. Rĩu tauma ũhoro wa vision, identity na values rĩ, yes no mwaka twĩyũrie ona ithuĩ values citũ nĩ kĩ. Na haha nĩho ũrakora nĩho tũrathũkĩra ta bũrũri. Values citũ nĩ kĩ? Tũtirĩ na ũrũmwe, ũtirĩ na rĩtwa public service. Andũ matirĩ mamenya public service nĩ kuga atĩa na governance. Icio nĩ indo cia mũingĩ. Nona mbara ĩrĩa ĩ kũndũ gwĩtagwo Meru. Ĩ kũrĩa. Na ndathikĩria mũtumia ũcio na point aramera andũ aitũ, Gavana mũrauga Kawira. atĩ kĩgĩna gĩothe kĩgayanio kwa MCAs atĩ mũramure nĩgetha mũcokie mahĩa. Mahĩa mau? Mbeca nĩ cia mũingĩ, nĩ cirute wĩra, no reke matimũrane na mbere. Rĩu values ici nĩ cikũroga nginya gwoka ũhoro wa mĩgũnda. Tũreciria atĩa? Tũrateithania atĩa? Ĩ no twĩtĩkĩre ithuothe tũikare kũndũ kũmwe, kũu kũngĩ tũrĩme? Nĩkĩ mũgĩkũyũ ũmũthĩ marori marĩa maingĩ marorete kwa mũgĩkũyũ? Marori ma relief food. Ma relief food marorete kwa mũgĩkũyũ. Ma irio ciako ũĩ andũ aya mati tia kũheo. Mũgĩkũyũ nĩ etheri. Nĩ etheri. No ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũrara raini aheo mũtu. It's very shameful. Na mũgĩkũyũ nĩye mũnju wa Kenya. Mũgĩkũyũ nĩye mũnju wa Kenya ta ũrĩa mũnju is for the Israelites. Rĩu uma haha kĩndũ gĩtagwo vision, identity, values, kama utwaga kwĩrora wega, he kĩndũ gĩtagwo capability. Ĩ twĩna capability thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Ũhoti. Ũhoti twĩnaguo, ũhoti twĩnaguo kwanja kĩmeciria. No twĩhote. Kenyans are the brightest guys na andũ mahota kũnyita maũndũ na ihenya thĩinĩ wa kwanja Africa. Ĩthirũkĩte mabũrũri maingĩ Africa. No nĩ ũkuona mũkenya kũ conceptualize kĩndũ, wamũbundithia kĩndũ nĩ aranyita na kona okay. Ta wĩra ũrĩa ndutaga ndingĩruta mabũrũri mangĩ ma Africa, no mabũrũri ta mana hihi Africa mangĩ consume my services, tondũ mangĩ matangĩnyita gĩthomo me thutha. Maiguaga mũgĩkũyũ akĩaria makamaka, makauga haiya, hey, nĩguo maiguaga mũkenya akĩaria. So capability itũ nĩ kĩ? Arabu tauma capability, no mũhaka tũthi kĩndũ gĩtagwo behavior and mĩtugo. Mĩtugo, behavior and actions. Na ciĩko. Na ciĩko, behavior and actions. Then tũrore environment. Nĩ environment ĩrĩkũ tũrĩ, both economic, political, na nĩ tũgũtonga? Nĩ enabling. Is it enabling? Na kĩndũ ndaigua mũkĩmuramura haha mauga enabling, nĩ kĩrigiti mũkuga ũhoro wa nĩ enabling. Ĩni ahũri biacara acio mathondekerwo enabling environment, tondũ gĩko kĩrĩa kĩ mwena ũcio na kĩraitwo ũtukũ, siwa kũhingũrĩrwo ũtukũ, mũhũri biacara wa mũkawa, wa mũndũ wĩ stage ya ngari, mũndũ ũrendia matunda, yani nĩ kũndũ kũranunga ũru. Kwĩna mũthuri, kwĩna gavana wĩtagwo wa Matangi. Kwĩna gĩko kĩũru. Kwĩna gavana wĩtagwo wa Matangi. He should just take a simple action. Maũndũ mangĩ ti no mũhaka andũ makorwo na discipline for execution. Nĩguo, haya. Mĩtugo atĩ mũndũ wanyita aku he gĩpindi tuonaga tene TV-inĩ kĩera gĩakoragwo kĩa igoti-inĩ. Ati wewe utakuwa funzo kwa na wale wengine, kwako na kwa wale kwako, wenye nia, wenye nia ama mafikra kama yako. Tigutira ugiteng'erania na andu, nyita umwe na giko na niki na ino ni uhoro wa mitugo na discipline na maundu ma mothe turaria. And this is what we need to do in governance. Haya, ukwenda kuga ati uhoro wa the system of our democracy wakinya ni democracy no akiheo ciringi rito mwaka gicoke na no mwaka giethwo nigetha 2027 ni gwakiheo ingi no etikira ciringi nigetha ugure ugurwo thiini wa siasa, because that's our system of leadership is through political and representation from article 1. We no akiruta uria wahota kuigirira ciringi muno ri kundu kungi ti kundu guothe. Kenyans are very bright. No mwitikira uguo ri mwiyendia niki meciria manyu nginya mukimenyaga when it is not right. Kamau ni kurari na magistrate uraugire governor ndakwenda digiri. Uhoro ucio nĩwakinyire gũkũ? Ĩĩ ndĩwĩiguĩte. Governor ndakwenda digiri. Na magistrate ucio ararĩ right, judge ucio ararĩ right, governor ndakwenda digiri tondu ona MC atakĩrĩ digiri thĩinĩ wa katiba rĩ arĩa mathondekire rĩ mationete hau, no maugire marenda Wanjikũ mũingĩ. So ona CEC rĩ ndakwenda kĩ digiri, akenda digiri nĩkĩ? Ona jaji ucio rĩ nĩkĩ arakĩendwo digiri onake? Ũngĩona kwĩragwo atĩa ũhoro wa nũgũ ũcanjĩria kũgwa mĩtĩ-inĩ, he kĩndũ gũtendera gũtendera nĩ mĩtĩ anga ĩtenderaga nga atĩ hĩndĩ ya kinya rĩu hau nĩho kwanjagĩrĩria gĩkuũ kĩa nũgũ kĩanakinya, gĩkuũ kĩa nũgũ kĩanakinya, mĩtĩ yothe nĩ ĩtenderaga. Koguo twarora ũguo rĩ twarĩkia hau rĩ na ka precedence kau gathiĩ rĩ tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo nginya ona president ndagũkĩenda digiri, akwenda gĩbandĩ na kĩara gĩake kĩngĩthiĩ biometric kĩonekane nĩ ma, because you don't need a voter's card. Tondũ gĩthomo na ũtongoria cirokanĩra ha we ũngĩũrio na gĩthomo na ũtongoria harĩa cirokanĩrwo Kamau kaĩ tũtangĩka experiment, na nĩkĩo ndĩrakenio nĩ jaji ũyũ twĩke experiment arĩa matarĩ matatanaheirwo na arĩa matanaheirwo tũrore thutha wa mĩaka 30 mabũrũri ma merĩ makorwo mahana atĩa. Kũmwe gũtongorio nĩ andũ mena digiri na kũrĩa kũngĩ gũtongorio nĩ andũ matarĩ na digiri, coke tuone nĩkũ gwakũrire. Arabu na kũrĩa gũtarĩ andũ arĩa matarĩ digiri matikanathiĩ cukuru. Ũrathiĩ cukuru yake ndũkanathiĩ cukuru, just know how to read and write because it is necessary na and how na go type. Alafu arĩa angĩ rĩ magĩthome wega, alafu tũkarora thutha wa mĩaka 30 Ngai atũkinyĩria rĩ andũ aya rĩ mabũrũri ma merĩ rĩ wone nĩ amagatha arĩa angĩ. Haya, na twaga kwĩmenyerera nĩ tũgathwo, twaga kwĩmenyerera ta bũrũri nĩ tũgathwo, na tũgathwo ũru mũno. Na system of education twarĩkia kũmĩingino ũrĩa tũraria ũhoro wa food, education is very important because education is the food of the mind. Good. Maina Mũgeka nĩ aratũgeithia Kamuru, arauga Kamau ona mũndũ mũhũtu ndarĩ mũnyaka. Mũndũ mũhũtu ũragĩa mũnyaka atĩa? Ndarĩ mũnyaka. Wahũta ndakwĩra no wagĩa no watuĩka anxious. Watuĩka anxious we no wathi mental depression, ndũngĩciria. Ũrakora andũ othe marakarĩte makũnjĩte gĩthithi. Ng'aragu nĩ ĩrĩ marakara. Ini. Mundu ariko hungry man is an angry man. No matiaugire woman, maugire angry man. Ndongo kanje shamba system ndĩgũtũma tũhũne irio. Ũigua tũkora tũkire tũrĩme mũtitũ mũtĩ ũgakũingata. Ĩyo akĩrĩ twarerwo nayo na Ikuru. Niĩ ngĩrĩ mũndũ wa mũtitũ. Niĩ nderetwo na ithuĩ ti. Twarĩmaga mĩtĩ yakũra tũgathama ndothua. Baba arĩ thĩinĩ wa shamba system kamwĩra oetwo nĩ mũbeberu twarwo Kapenguria. Ona ona ngĩrũgamaga Kamau rĩ nĩ maũndũ marĩa ndanonio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Wĩ mwana wa Mau Mau. Ndĩ mwana wa Mau na ti wĩtua na ti anga na ti atĩ I did not apply to be. Na nĩ njũĩ thĩna harĩa ũrĩ wa bũrũri ũyũ na ũrĩa tũngĩgarũra. Na bata ti atĩ nĩwe watuĩka mũtongoria, nĩ kũrĩa nĩ ũrĩ andũ arĩa angĩ. Andũ arĩa watiga mena thĩna nĩ aingĩ. Nĩguo. Haya, good. Nĩ tũragĩthio nĩ mũndũ wĩtagwo Kerũ wa Wambui. Nĩ Kerũ wa twageithĩka. Wambui wa kũrĩa OJ Lounge Bypass aratwĩrorera e mũciĩ. Thengi mũno geithĩka wĩ mwena wa Membley. Kerũ wa Wambui wa kũrĩa OJ. Kamau wĩ mwega. Ona athuri a Gĩkũyũ marauga haya ĩyo araria ũhoro wa rĩrĩ, ĩyo ĩraria ũhoro wa culture. Ĩyo nĩ ngũnengera Njoroge wa Gĩthĩnji tondũ nĩwe ũroraga maũndũ macio ma culture. Niĩ kwĩ maũndũ ĩrĩa mangĩndeganaga namo ta mau tũrona kũrĩa ũkabi-inĩ. Macio ma gwĩka kĩrĩa nĩ ũru mũno. Keketa. Nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno. Nĩ kwaga kũmenya, nĩ kwaga kũmenya, nĩ ũhoro wa thutha mũno gũthũkia mwana ũcio. Agĩrĩirwo ambe akinyie mĩaka nĩgetha orio. It is very wrong. Tondũ mũndũ ũcio thĩinĩ wa maica make he kĩndũ gĩtagwo enjoyment and fulfillment, atikinyagia hau nĩ ũndũ wa ũndũire ũcio na mĩtugo ĩyo makoragwo magĩka. Magĩka maũndũ moru. Tũtigane na macio ma culture. Mũndũ ũyũ ũratwĩrorera rĩ, nĩ arenda mbeca, ndarĩ na mbia ona ihenya kũngĩkwo atĩa? Tũragĩtuĩkire kwĩna Fuliza ũmũthĩ, nĩ ambe abulize no nĩ agĩ na rĩrĩ na bũrũri nĩ mũhĩtanu wĩ andũ matirĩ na mbia. Ciathire kũ? Andũ matirĩ na mbia. By the way, mbeca ciathire. Arabu rĩrĩ to mbia tu, andũ mena mathirĩ. Nĩ ũraigua nĩ ngathĩti ũmũthĩ kana nĩ yandĩkĩtwo Kenyans makombete 502 billion Fuliza. Yeah? No, last year, ikuga the whole of last year andũ makombire 502 billion Fuliza. Nĩ twakombire. Na Fuliza no amenya mũndũ akũhũragĩra thimũ akwĩra atĩrĩrĩ, njikĩria 3,000 ndĩhe nĩgetha hote kuoya 5,000 ngũcokerie ciaku 3. Atĩ ngombera, njikĩria 3,000. Njikĩria 3,000. Ngombe 5. Ngombe 5 ngũcokerie ciaku. Ngũcokerie ciaku 3. Nĩgetha iria 3 ambe arĩhe thirĩ. Thirĩ. Oe 5. Oe 5. Andĩhe 3. Akũrĩhe 3. Atigwo na 2. Rĩu atigwo na 2 no thirĩ wake wongerereka watuĩka. Ĩ mau nĩ mathabu marĩkũ ĩ? Bũrũri ũyũ kwĩna thĩna, na thĩna ũyũ kũũruta nĩ andũ twambe tũrĩme twĩhe irio o tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ ma gũthoma na ũgitĩri. Ona ũgitĩri nĩ ũkũrehe thĩna, to mbeca tu. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ in the last 2 months, rate of crime is very high, even if it's not highly reported. No ũngĩona news, ũrona news cihana atĩa. Rate of mental depression ĩraigua ta rĩu haha na crew ĩno yaku haha tũrĩ andũ atano, andũ erĩ haha mena mental problem. Haiya. Ĩĩ. Harĩ andũ atano? Harĩ andũ atatũ, ũmwe enayo. Ta rĩu- Ũgaga tũngĩongera mũndũ ũmwe ũmwe. Na nĩ ma stress, eh? Ma stress. Rĩu nginya ũranjũria andũ aya makũruta mbeca kũrĩ mbeca cigĩkoragwo na formula. You must work. So the first thing to find is find a job to do and a value to add. Uma na tiga gũcagũra wĩra. Ngai nĩ okorwo wĩna kanua, tũmĩra kanua. Menya thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ kĩga kĩrĩkũ kĩngĩgũteithia ũthondeke Eh? ũthondeke ciringi. Atĩ? Ĩĩ, nĩ njũĩ ũrĩa ũreciria, no ndauga kĩega. Okorwo wĩna hinya wa moko, andũ nĩ marenda, andũ nĩ marendwo, andũ a mĩako nĩ marendwo. Ũrakora thikũ ici nginya andũ a mĩako. And then wathiĩ kũrĩa kwa mĩako, gĩa na mũndũ wĩna values, mũndũ wĩna discipline, mũndũ wĩna mĩtugo, nĩgetha ona rũciũ ũkaroka. Ti wathiĩ kũu ũthiĩ ũkaiye wagĩbutwo, arabu kauga gũtirĩ na mbeca. No mwaka tume nyũmba tũkinyange nja na tũcokie Ngai, tũcokerie Ngai ngatho atĩ nginya nyũmba twĩ nacio cia gũikara. Kwĩna andũ matarĩ nginya na nyũmba. This problem. So the only way to earn is to work. Ona mũthure Paũlũ nĩ augire andũ no mwaka ũngĩaga kũruta wĩra. Wĩra ũrakĩaga. Ũrĩkũ, Kamau, wĩra? Ĩ handũ mũndũ angĩroka? Thaa ici thĩinĩ wa website yakwa ndiagĩte wĩra ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Ndĩrekire, ndĩrekaga interview last week, Mũkenya agoka akanjĩra, niĩ harĩa handũ ndĩrarĩ ndĩrarĩhagwo 1.1 million. He he he. 1.1 million. Ngamwĩra mũico waku, na nĩ ndona we kũrĩa, tondũ nĩ nyandĩkaga andũ mawĩra, ngameka ma interview, nganengera makambuni ma bata nginya andũ a 20,000. Koguo nyonanaga na andũ othe. Anjũria, "What is my value?" Ndamũthikĩrĩria, ndamwĩra, "Your value is 1.5 million, na wĩra ũrĩa ndĩnaguo haha rĩ nĩ wa 300,000. Ũyũ nĩ ngũmuoya?" Ũyũ one point no ndĩmuoe eterere ndũĩ rũrigi rwatagĩrĩria mũkũrũ. Ũyũ rĩ, thĩinĩ wa ithuĩ twandĩkanaga rĩ, ũyũ rĩ, ona ndangĩ Ũyũ 1.5. Ũyũ value yake nĩ 1.5, ararĩaga 1.1 na ndarĩ handũ ũmũthĩ. Wĩra wake mũnene nĩ gwetha wĩra. Mentally depressed, disgraced. Koguo ona wamũtwara gũkũ, arĩthiaga gũkũma mwene gũkũ, tondũ no amenya nake mwene gũkũ rĩ, ũyũ mũndũ ũrarĩha 300,000 rĩ, thĩinĩ wa wĩra wake, ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ afford turnover yake njega nĩ around 5 billion annually. Tũroraga mathabu macio. Ũyũ ũrarĩha 300,000, mũndũ ũngĩhota kũrĩha 300,000, ĩno nĩ turnover. Ũngĩona arĩa marĩhaga nginya 1.5 million gũthiĩ na igũrũ rĩ, acio rĩu nĩ ũiguaga makĩreport icio 5 billion profits. Koguo wĩra wĩkuo, Kamau, no skill na wĩra ũconnect. Na nĩkĩ tũrakĩhũta okorwo gũtirĩ wĩra? Andũ marahũta nĩkĩ? Ĩ nĩ riũa. Riũa. Ĩni gwakĩarire mũno. Tũigũkia andũ mareciria nĩ atĩa tũngĩetha maĩ na tũrĩme na ihenya na tuone irio. Kazi iko, brother, kazi iko. Watu, andũ nĩ mokire na mone nĩ kĩngĩka kũ add value nĩgetha njigĩrĩre kĩndũ kĩrĩa. Good. No andũ gũcagũra macagũrĩte mawĩra, arabu ũkona mũndũ no akĩmũnengera wĩra, no amwĩra haya, ũyũ wa arĩa rĩu makinya a thĩ. Ta rĩu hena wĩra ndĩra advertisire na nĩma gũtirĩ wĩra. Ndĩra advertise wĩra na ndĩraũhe 3 days deadline to apply. Ndĩronire na ndĩrendaga andũ 60. Ndĩronire within 3 days ndĩronire 250 graduates, na ndĩrendekĩte limit graduates only. Ndĩronire andũ 250 arĩa mahotire kũ minimum criteria. Na ũrenda andũ 60. Na ndĩrenda andũ 60. Rĩu wanunaite. Rĩu haha ona nĩ wakĩnditũhĩria wĩra. Rĩu haha nĩ kũria kĩũria gĩkĩ, ngoria gĩkĩ kĩ Nĩgetha ũmachunje. Ĩni akĩrĩ gũchunja. Ũngĩgakwĩra niĩ, arabu hena kaũndũ kangĩ wathi wĩra, tiga gũthi kwĩra mũrĩa ũrakwandĩka wĩra atĩ we wĩna digiri ya mbere, ũrenda gwĩka masters next week. Ndanandĩka mũndũ mũrutwo, arenda mũndũ wa kũruta wĩra. Ti student. Ndarenda student. Ũrona mũndũ arathiĩ na rugo, arabu thiĩte graduation the last 3 weeks ngoretwo ngĩtwo graduation nyingĩ mũno, na kũngĩ kathi ngakira tu ngathikĩrĩria. Niĩ ndaigua aciari makĩra ciana atĩ rĩu no graduate, tũrenda wĩke masters, tũrenda wĩka masters, ona wĩke PhD. Nginya ndĩroria aciari angĩ, ndĩmũria atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mwĩkĩte masters ĩ? Ona digiri nĩ mwambĩte gwĩka? Okay, nĩ mwagĩkire. Ĩ masters rĩ, nĩ mwĩkĩte? No mũrera ciana cianyu ciĩke. Koguo you are not preparing them. Arabu mwana ũyũ no amũtwara igũrũ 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 igũrũ, aingĩra job market ndarafit, ndarenda kũruta wĩra. Ira ndĩronaga rũgano rũngĩ rwa engineer, but I liked that guy. Ũcio engineer, ndiũ nĩ media ĩrĩkũ, nĩ civil engineer, no ndonete wĩra. Ũcio no ndĩmũhe, no angĩhota kũnyita. No eke atĩ Haya, Ũcio no ndĩmũteithie one wĩra, tondũ attitude yake ndĩramwendeire. Kĩndũ kĩmwe araugire, nginya marigiti arĩrokaga marigiti, engineer arĩrokaga marigiti nginya rĩrĩa arĩona gĩa nĩgetha ahote kũhe andũ ao irio. Rũgano rũu rwĩ gũkũ gwitũ rwekĩtwo nĩ mũnene. Nĩ ngũ angĩkorwo no mũteithie. Ĩ, mũnengere, ndĩmuonie kũrĩa arata akwa arĩa mena me mĩena ĩyo. Rĩu rĩ, Karanja witũ rĩ, website ĩno yaku rĩ, by the na nĩ ngũkũ nĩ andũ wandĩke. Marehe. Ndĩna andũ aingĩ. Mahĩtũke, mahĩtũke. Interview no rĩu tuĩkaga interview haha. No- Aca, Kamũira ona manginyĩire rĩ, magũcemania na andũ ikĩro cigana ũna. Amwe ndũkamaritũhĩrie. Ndĩna Nĩ andũ- mũtũrĩre, tondũ naniĩ ũngĩkorwo ũkĩruta wahe wĩra wa gũgwethera andũ, ngũgwethera mũndũ mũhĩu. The best. I'll give you the best person. Mũndũ ũroka gũkũrutĩra wĩra, ti atĩ aroka gũkũrutĩra, aroka kũingĩra gwaku wĩra, arabu rũciũ arenda gũthoma. Ndarĩ na bata na wĩra waku. Wandĩkwo wĩra, thiĩ ũrute wĩra. Kana ũngĩ oka gũcilĩ. Oke gũcilĩ kũu. Nĩ slay Atĩ queen. Atĩ we nĩ ai. Hapana. Twĩna Inoro tikĩrĩa kumbagia ya kuona tũtikwenda macilĩ. Na iria ingĩ. Website yaku nĩ kĩ? Tagwo www W ithatũ W ithatũ, ĩyo nĩ World Wide Web, koguo gũtirĩ kũndũ itarĩ thĩinĩ wa thĩ. S C G S C C G G Africa Africa dot com. Dot com. Andũ nĩ methe mawĩra mekuu ma upload. Www. Na wona atĩ wĩra ũcio nĩ ũhĩtũkĩte mathikũ rĩ, we upload. scgafrica.com. SCG Africa. SCG ici nĩ caps kana nĩ kĩrĩa? Na ũrĩa Thikũ ici citikoragwo na pressure. Citikoragwo na kĩrĩa, ũrĩa Thikũ ici, mũndũ arĩciandĩka. ũrĩa arĩciandĩka, no aciandĩka ciĩ small, andũ nĩ mamenyereire kwandĩka ciĩ small. Nĩ tondũ- www.scgafrica.com, tũrateithia andũ aingĩ mũno. Rĩu tondũ wauma haha ũkũndigĩra cira mũingĩ wa kũũrio nĩ nako kwĩanga, tell us, nĩ ta mawĩra marĩkũ ũguo? Kwĩna nginya ma plant operators, business development officers. Nĩ ndĩrenda medical reps, gũtirĩ andũ arĩa mekĩte biochemistry, nĩ ũru mũno mũikare mũciĩ, nĩ maingĩre hau, ona matũmĩre HR at, tamere email ĩrĩa mangĩtũmĩra, hr@scgafrica.com, HR. HR. Andũ kwanja mekĩte biochem. Tacokera akahora. HR at scgafrica.com. Dot com. Ĩyo nĩ email. Mũndũ wĩkĩte bachelor of science, nĩ ndĩrenda andũ mangĩhota kwendia. Niĩ nĩ bundithagia andũ, ona ũtarĩ wendia ngagũbundithia ũkanjĩrĩria kwendia, tondũ kwendia nĩ science. Hena ũrĩa, o ta ũrĩa journalism nĩ science, ũrĩa ũka ũkoya mũndũ, ũkamũtwarithia, ũkamũtwarithia, ũkamwoha ũguo. Koguo ona wendia nĩ tũteithagia. Rĩu thaa ici nĩ ndĩrenda, ta rĩu hena position ndĩrenda 10 medical reps. Acio nĩ a? Pharmaceutical sales people, pharmaceutical, kũrĩa marendekana kũrĩa mwena wa Western Kenya, na nĩ magĩte ai gũtirĩ, ndiũĩ maretha wĩra Britain kana nĩkũ. Nĩ moke ndĩmahe wĩra, ndĩmabundithie kũruta wĩra na marute wĩra. Good. Nginya ona mawĩra ma ma engineer. They have work. There are no workers. Rĩu rĩ, guo ũhoro Karanja witũ, na nĩ ndona we nĩ ũrĩũkaga gũkũ kaingĩ, nĩ ndona he maũndũ ũrĩũkaga gũtũthomithia. Nĩ ngũbanga twĩna Joan na Njoroge ũrĩa tũngĩkũ accommodate, onakorwo nĩ maita merĩ kwa Niĩ mweri. nĩ ngũmahe ũhoro. Either maita merĩ kwa Tondũ mweri kana rita rĩmwe. Tondũ mauma haha kũu nja ithaa. Ithaa rĩmwe. Rĩu njũke ngũkore. Ũndare. Ĩĩ. Na kũu nja. Na kũu nja rĩu wĩ Kamau wĩ. Rĩu mbeca iria ngũkũrĩha, ndũkiuge ũhoro nĩgetha tũrehe mũgeni ũcio. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Nĩ wagĩrĩire. Mwĩroreri wa Inoro TV, thengiũ mũno nĩ gũkorwo wĩ na ithuĩ. Ũkĩra na nĩ ũkĩrĩte, ndũkae kwĩmena, wĩ mũndũ wa bata. Thiĩ wĩra, etha harĩa ũngĩruta wĩra, aranĩria na andũ, tiga gũkorwo na mathĩna wĩ wiki, aranĩria na andũ. Na thĩinĩ wa kwaranĩria na andũ rĩ, kũrania kĩũria gĩkĩ na gũcokia ũtarĩ na ũhinga rĩ, nĩ ũgũteithĩka. Rathimwo na ũgĩe mũthenya mwega. Asante sana. Tondũ Ngai nĩ atwendete ithuothe na Thengiũ. atũmbire nĩgetha tũmũrutĩre wĩra Nĩguo, na nĩguo. tũteithanie. Thengiũ mũno. Dr. Stanley Karanja nĩ woyũ. Asante. Ndĩ kũrĩa Naikuru ndĩrameraga Stano ni dawa. Stano Hashtag. ni dawa. Ndĩra ndĩramethagĩra gĩtĩ kĩa governor nĩgetha handle the first layer of customer metagwo public, no rĩu ndiragĩetha acio, ndĩna arĩa metagwo client corporate. Corporate client. Na ndũrerira, hati ũndũ ũrerira. Acha, ni gũtirĩ ũndũ ndĩrerira. Ngoro nĩ honu. Ũngĩndora ũguo kama ũyũ nĩ mũndũ wa kwĩrira, ũyũ nĩ mũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho na andũ a Kenya na bũrũri wa Kenya na thirikari ngatho, ithiĩ na mbere na wĩra. Asante Ithuĩ sana. tũramĩnyitĩrĩra harĩa ĩrĩ, ona ĩyo yaku ya na kũu Naikuru nĩ ndĩraigua macici nĩ mararũgamirio nĩ mũndũ gavana, ndakae kũmaka. Ona maroya nĩ marenda wĩra, mawakiri rĩ, no mwaka magatisha gavana, na kwanja onake no wakiri, no mwaka magatisha gavana. No amenya wakiri ũrĩa mathondekaga mbeca matisha gavana rĩ, No amenya mwena ũrĩa ũngĩ nĩ gũkwandĩkwo nĩ gũkũgĩa mawakiri mangĩ. Nĩ mathondeka mbeca kana matinathondeka? Mawakiri bũrũri ũyũ mũtige gũkoma. Twarei umbĩkai macira muone mbia. Ona inyuĩ wathoma gĩthomo kĩritũ arabu ũburize umbĩka cira. Macira nĩ maingĩ nĩgetha mũhote. Koguo nake Governor Susan ndakae gũkorwo na thĩna. Onake nĩ wakiri. Mere macamanie. No ndakae gũtigithia. Nĩ aruta wĩra harĩa akinyĩtie rĩ Mũgĩkũyũ nĩ 76% Naikuru. Nĩ atige gũticwo atĩ Mũgĩkũyũ marandĩkwo. No amenya Mũgĩkũyũ aticagwo kinya kũndũ guothe. No amenya kwĩ maobici ningagĩra ũkatuĩka atĩa Mũgĩkũyũ ndangĩheo wĩra gũkũ, Mũgĩkũyũ ndangĩheo wĩra gũkũ. Nĩ maheirwo mawĩra kuma tene. Twaheirwo nũ? Na ithuĩ tũtinda njũkĩrĩre thaa cigana gũka haha na andũ angĩ metoro. Haya, thank you ndagĩtarĩ Stanley Karanja, ke tũkinyie hau nĩgetha Douglas Kahũra wa Njũgũna nĩ mũrutwo wa university oke marie na Njoroge wa Gĩthĩnji ũhoro wĩgiĩ innovation and job market, ũthundũri na gũthomera mawĩra marĩa marĩ kuo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire meheme. Thũire kĩ? Meheme. Meheme. Na wagi. Na nĩ ndĩra discover ona ũthũire mehemehe na wagi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Thĩinĩ wa mũtũrĩre kuonanagia atĩ in your lifetime kĩndũ ta andũ 50% nĩ magĩaga na gĩkĩro at one time or the other gĩa kũgĩa na kaũndũ karamathĩnia meciria. Na koguo ndũngĩmenya ũrĩa ũgũteithia mũndũ ũcio tiga we eyaririe. Koguo rĩ o mũndũ arĩ na ũigĩrĩrĩki wa kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩrangia? The Great Oasis Nanyuki mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi-rĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩracĩbu kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe. Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ gĩthaa gĩa gũcacia. Nĩ mĩthemba yothe. Wĩtungumani na mix mwaki mwaki. Twĩcanjamũre na cia tene. Kĩgoco. Tũgacoka riko tũgagũcamithia iria hiũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hamwe na ũthii wa na mbere, mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ. No naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ. Ihĩndĩ rĩaku rĩtikoragwo rĩkuĩtwo nĩ kĩni, rĩu kĩni gĩaku gĩkoragwo kĩhana ũguo, nĩ nyama. Higo cikoragwo ciĩ ciĩga cia gũthambia. Nĩ gũthomithio marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ. Haha ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinokio. Ĩyo yehera ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis. Lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka ĩyo nĩyo twĩtaga njereri. Njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka wagĩrĩire ũkamũgarũra arore na igũrũ. Akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ ũgatagania magũrũ ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ. Wahĩa rĩ, hingũra maĩ wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkĩrĩ mwega o harĩa hothe ũrĩ, nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na maũndũ maingĩ mũno megiĩ nginya ũhoro wa ũtungata wa bũrũri na Dr. Stanley Karanja na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Rĩu ndĩrenda gũtwara nginya kũrĩa ĩtagwo Subukia. Cemania na njamba nini ĩkoretwo ĩkĩruta maũndũ maingĩ mũno thutha wa kũ-graduate na akĩaga wĩra kana akĩrĩkia university na akĩaga wĩra. Na ũcio nĩguo mũtugo ũrĩa wĩkuo mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ũkora mũndũ nĩ athomire, nĩ arĩkirie maũndũ marĩa mothe agĩrĩire, no ma ndarĩ arona handũ. Nĩ njũĩ rũgano rũrũ nĩ rũgũkorwo rwĩna andũ aingĩ. Nowe onaga mawĩra he maũndũ akoretwo agĩka gũteithania na mũciari kũruta mawĩra make ma mũciĩ ategwĩtigĩra na atekũmaka, ona athiĩ wĩra mũjengo akamba akariganĩrwo nĩ degree yake. Macio nĩmo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo na kiugo gĩa kũũmĩrĩria njamba ĩno twĩ thĩinĩ wa studio, kana wĩna mĩeke ya mawĩra we nĩ ũrona wĩna mĩeke ya mawĩra, no twandĩkĩre namba itũ ya SMS nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya gũkũ thĩinĩ wa studio. Ningĩ twĩ Facebook live, no ũthiĩ YouTube live, no ũthiĩ Citizen Digital app, guothe nĩ ũgũtwamũkĩra nĩgetha tũgerie gũteithĩrĩria nginya njamba ĩno twĩnayo gũkũ thĩinĩ wa studio ĩrĩa ĩtagwo Kahũra. Nĩguo? Njĩtagwo Kahũra. Kahũra kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru gĩthiĩ. Karibu sana gũkũ kwa Inooro. Thank you very much. Rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthiĩ TV-inĩ? In fact, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gwĩka interview on camera. Ehe. Yeah. Ũraigua atĩa? Ke njuge nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ kũnjĩta. Yes. Nĩ ndaigua ngenete mũno nĩkuo twarĩrĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na wagi wa mawĩra andũ arĩa mathomire. Yeah. Rĩu we wĩ ũmwe arĩa mathomete, no tambe twambe tũkũmenye na kwanyu ndaiga kwanyu nĩ Thubukia? Gwitũ nĩ Thubukia. Yes. Thubukia Kambathi. Kambathi. Ona gwĩte Kambathi njiguaga gwĩtwo Kambathi. Gwĩtagwo Kambathi. Yes. Yeah, ngaciarĩrwo itũra rĩtagwo Mwĩreri. Mwĩreri. Mwĩreri, kũu nĩkuo njiarĩirwo Mwĩreri. Ngathomera o kũu primary. Primary ndathomagĩra cukuru ĩtagwo Oldonyomara primary. Ĩtagwo Oldonyomara? Oldonyomara. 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 Kũu nĩkuo ndathomeire. Rĩu nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai, Rĩu eh? nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai. Okay. In fact rĩtagwo ũguo tondũ hau he karĩma. Thukuru ĩ kĩanda wa karĩma. Na karĩma kau nĩko getagwo Oldonyomara. Ngacoka ngathiĩ Sorai Boys High School. Sorai rĩu wĩ Kambathi na hau kĩanda. Sorai Boys kũrĩa O wĩ gwekĩkĩte. ndemu-inĩ ya Pateri rĩ. Yeah. Ti haraihu na Sorai In Secondary. fact, thukuru yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa Batĩri. Nĩwe waheanire mũgũnda Sorai Boys ĩgĩakwo. Yeah. Na harĩa ndemu yarĩ rĩ, Ndemu ĩrĩa ndemu ĩ yatuĩkire? rũgongo, thukuru ĩ haha kĩanda. Yeah. Koguo ndemu ĩrĩa yatuĩkire ona nĩ yahutirie thukuru kana? Nĩ yahutirie thukuru mwena ũmwe na mwena ũngĩ ĩkĩhutia thukuru na njĩra ya atĩ andũ arĩa othe magagirio nĩ mũtino ũcio mokire gũkampu thukuru. Okay. Haya, ũgĩgĩthoma Sorai? Ngĩthomera Sorai Boys High School. Ũgĩthoma kwahanaga atĩa? No ũririkane mahinda maku ma ũgĩthoma, kana umĩte family cihana atĩa, kana kwanyu kũhana atĩa gĩcagi? Tuge tũtirĩ werapu ũguo. Niĩ ngĩthoma nĩ ngũririkana hingo ndaingatagwo cukuru mũno, na ndaingatwo thukuru ndathiaga tũgateithania na mũthee nĩ arĩmaga tũbũga. Mũthee wakwa nĩ retired school teacher, primary teacher. Nĩ arĩmaga tũbũga ũguo, ngathiĩ na nĩ handũ haraihu harĩa arĩmagĩra. Rĩu ndaingatwo thukuru ndathiaga ngoya mũithikiri wa mũthee, ngathiĩ ngoya mboga, ngaikũrũkia thoko ya Kambathi. Ngendia mboga ngona School fees fees. ya gũcoka thukuru. Ũkĩnyita kĩ kũu Sorai? Sorai Boys ndanyitire A minus ya Wow. 74 marks. Karĩ we warĩ wa mbere? Aca ti ndarĩ kũrĩ arĩa angĩ matongoretie, Thurainĩ kwarĩ andũ ogĩ mũno. Ya, cukuru ĩyo nĩ ĩhĩtũkagwo mũno. Nĩ day school? No. Nĩ boarding? Nĩ boarding school. Ndarĩ na A minus ya 74. Ndarĩkia Sorai ngĩjoin na Egerton University. Egerton University ndathire gwĩka kothi ya biochemistry. Biochemistry, nĩ ũgũtũtarĩria nĩkĩ ĩkaga he? Yeah, ngĩka biochemistry. Na ĩtagwo Egerton kana Egerton? Muga, how, what is the name of your school? Mostly kũrĩ na niĩ andũ mugaga Egerton. It sounds Egerton. better. Egerton. Egerton Haya, University. ehe. Kũu ndekire biochemistry na ngĩrĩkia na second class upper. Haya, warĩkia university rĩ, no ũririkane mũgĩthoma, mũgĩthoma kwahanaga atĩa university, mwĩhoko wanyu wake, kana hihi mwarĩ na warĩ na matanya marĩkũ kwanja rĩu tawe rĩu we wĩ kahũra? In fact, mũndũ e university rĩ, akoragwo na matanya maingĩ mũno. Onaga the world in a bigger picture. Rĩu ũrona you have every opportunity, ũrona opportunity, yani ũrona mĩeke yothe, ũrona mĩeke yothe wĩ university. Ũrona tokarĩkia wĩra wetereirwo nĩ andũ harĩa gate-inĩ moke makwĩrĩte we nĩwe tũgwetereire tũkwandĩke wĩra. Exactly. Wonaga ta ũkuma wĩingĩrĩte wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ, na rĩu wakĩrĩkia thukuru rĩ. No ũririkane mũthenya wa graduation? Mũthenya wa graduation mũndũ akoragwo e mũkenu mũno. Twakenete mũno, ndakenete mũno. Na ũgathiĩ Gũtiarĩ nĩ mũndũ warĩ na ũngĩ party, ta niĩ nĩ wathondekire mũthenya. gapatĩ Ĩni. Kũrĩa kwanyu Thubukia? No nginya. Ĩĩ. Kau no nginya. Gwĩtagwo kũrũri, kũu nĩkuo kũrũria. Ĩĩ, no nginya ũmenyithie andũ nĩ wa graduate. Correct. Ĩĩ, no nginya ũmenyithie andũ ndigiri ĩyo nĩ yainũka mũciĩ. Onokorwo mĩonete na thĩna mũingĩ mũno, thĩna wa kwaga bithi, thĩna wa mũingĩ mũno. Na yani niĩ ngĩthoma rĩ, ndĩ university rĩ, nĩ kwĩheana, kwĩhotha. Nĩ kwĩhotha ndehothaga. Gũthoma, kwaga gũkoma ũtukũ ũgĩthoma, nginya ũgakinyia ũkona second class upper. Ndiarĩ wĩra mũhũthũ, nĩ wĩra mũritũ. No ndamenyaga atĩ job market nĩ cikoragwo mostly ciĩna thĩna. Na ndĩ university kũrĩa ndathire attachment rĩ, ndathire attachment Kemri. Kenya Medical Research Institute. Kenya Medical Research Institute. Department ya CTMDR, ĩtagwo nĩ Center for Traditional and Drug Research, Drug Development Research. Iria gũthondeka ndawa na maũndũ ma kĩmerera kana Gũthondeka ndawa mĩmera na kĩ. Exactly, gũthondeka ndawa na kũdevelop ndawa na ũgĩtũmĩra indo cia kĩmerera. Ĩyo nĩyo drug development. Na ndĩ kũu Kemri, I developed a proposal na ngĩmĩciĩte through a proposal ya gũthondeka ndawa ngĩtũmĩra indo cia kĩmerera, na yetagwo phytochemical composition and yarĩ ya phytochemical composition and antiproliferative against various cancer cells. Ũkoya cancer cells, human cancer cells, ũgaciculture thĩinĩ wa lab. Ũrĩa cikũragio thĩinĩ wa laboratory. Rĩu ciĩkĩraga kĩ? Pipe, mũciĩtaga kĩ? Ciĩtagwo plates. Ũgacikũria thĩinĩ wa plates. Wacoka wacikũria thĩinĩ wa plates. Ũgacoka ũgaci inject na mũmera ũrĩa waku mũmera ũrĩa waku- ũreciria wĩna ndawa. Ũrĩa ũreciria wĩna ndawa. Waci inject hau ũguo rĩ, ũgacoka ũkarora, ũga calculate yoraga cells cigana. Cells cigana. Yeah. Na yaku nĩ yonanirie maumĩrĩra mega? Nĩ yonanirie maumĩrĩra mega. No ũririkane mũmera warĩ ũrĩkũ? Ndatũmagĩra mũmera wĩtagwo botanical name wĩtagwo Oxygonium sinuatum. Oxygoni, eh? Oxygonium. Oxygonium Sinuatum. Sinatum. Sinuatum. Sinuatum. Yeah. Oxynia. Oxygonium sinuatum. Ĩyo nĩ botanical name. Ĩyo nĩ botanical name. Tũngĩmenya nĩ mũmera ũrĩkũ na na Gĩkũyũ wĩtagwo nĩ cong'e. Oh, cong'e ũrĩa ũtũthecathecaga bara. Cong'e ũrĩa Mũgũnda. wĩ mũgũnda na ndũngĩenda kũwona. Nĩ ũrĩa ũtangaga andũ. Ĩĩ, nĩ gathecaga mũndũ. Nĩ gathecaga mũndũ. Cong'e ũcio nĩ woragire a lot of cancer cells thĩinĩ wa lab. Reke njũrie, hĩndĩ ĩno rĩu mũmera ũyũ wa cong'e rĩ, ũkuoya part ĩrĩkũ ya cong'e? Tũmĩigua kana gũkũ mũmera kana mahuti kana mĩri? Ndoire mahuti, tũmahuti tũthangũ, nĩ ũrĩ tũthangũ tũnini mũno. Ngĩcoka ngĩoya fruits, tũmĩigua tũu. Yeah. Ũgĩtuĩka atĩa? Woya rĩ, ũthiaga ũkamba ũgatũmithia under shade. Watũmithia under shade, tũgacoka tũgatwarwo handũ tũgathĩo, ũgacoka ũgatũ dissolve in chemicals. Watũ dissolve in chemicals, ũgacoka ũgathiĩ ũgatũniaria. Rĩu ũrenda the fine product, nĩyo ũgũthiĩ kũ inject cells ciaku nayo. Na wa inject ũkĩona cancer cells nĩ irakua? Cancer cells nĩ Koguo nokorwo nĩ ciakuire. kũrĩ nĩ kũrĩ thondekwo ndawa kumana na mũrimũ na mũmera wa cong'e kũhũrana na cancer. Exactly. Tondũ mũrimũ, tondũ gacong'e rĩ, tiga andũ matarĩ makarora wega rĩ, cong'e nĩ gathondekaga ngaĩ. Ũngĩthiĩ Google nĩ ũkuona gathondekaga ngaĩ, nĩ gathondekaga mĩrimũ mĩingĩ mũno, ona nĩ getagĩrĩrio nginya kũndũ kwĩna ironda na kĩ na kĩ na kĩ na gakahonia. Ĩno mau nĩ maũndũ marĩa rĩrĩ tondũ tũtikĩrĩ arigitani. Rĩu we warĩkia internship kũrĩa Kemri, what happened? Ndarĩkia internship mũndũ athiaga agetha ndia. Ngĩcoka thukuru. Koguo waikarire kahinda kaigana atĩa Kemri? Kemri ndaikarire mĩeri 6, ona gũtuĩka nĩ twaheirwo, tondũ ithuĩ tondũ niĩ nĩ ndabuataga that research, line of research, nĩ ndaheirwo kahinda ka mwaka ũmwe. Koguo nĩ ndaumaga thukuru Egerton ngoka nginya Kemri O kũrũmĩrĩra- itarĩ na irathi, kũrũmĩrĩra na gũka gwĩka other lab work na kũrũmĩrĩra that research work. Koguo na nĩ wonaga ta ũngĩandĩkwo Kemri? In fact, ĩyo nĩyo yarĩ dream yakwa. That was my dream. Ona ngĩruta, in fact I have other published work, ndĩna nĩ publishĩte four papers. In the journal rĩu? In peer Inyuĩ mwandĩkaga reviewed journal ĩrĩkũ? Medical journals? Yeah, medical journals na journals cia contemporary medicine na cia alternative medicine. Yeah, in fact ndĩna other published, four published research work. Na igetĩkĩrwo nĩ Peer those? Reviewed. Yeah, exact. Ona ũngĩthiĩ thaa ici Google Scholar ciĩkuo. Ngotaipwo. Ona ũngĩtype rĩtwa rĩakwa Douglas Kahũra Njũgũ na articles, nĩ ũgũciona articles iria ciothe publishĩte. Kũingĩthiĩ Google Scholar. Yeah, you'll get them. Nĩ ũrangenia. Yeah. Haya, no, wa, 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 waikara mweri warĩkia mũthenya ũrĩa wa graduate rĩ, wathire atĩa kuma hĩndĩ ĩyo, kuma kũ graduate? Nda graduate rĩ, yarĩ on December 2017, ngĩũka Nairobi ngĩhostwo nĩ my friend, my friend ageithĩke mũno harĩa aretagwo Etagwo James atĩa? Ngũgĩ. Nĩwe wanihostire. Nairobi ha? Nairobi Umoja, Umoja 3 Estate. Na ndoka Umoja 3 Estate rĩ, nĩ ndanjirie gwetha tũmawĩra o ũguo o Reke nyambe ngĩikagia. Reke nyambe ngũcokie thutha harĩa hanini. Mũthenya wako graduate, wa graduate wĩna lot of hope. Andũ moka nginya maigua matũmĩre CV. Thĩ tiguo andũ mokaga nginya anko aku mokaga tũtũmĩre CV. Sure. Mũkoragwo mũrĩ akenu mũno. Wonaga nawe wĩ mbere biũ, ũkona nĩ nda graduate, ndona ndigiri ĩno nĩ wĩra direct. You have a lot of hope. A lot of hope. Ũkoragwo ũhana mbaruni ĩihũrĩtie ũguo, that kind of hope. Na nĩ wonaga biũ biũ nĩ ũkuona wĩra? Ũrona nĩ ũkuona wĩra. No gũtirĩ wĩra wokire? Gũtirĩ wĩra wokire. Rĩu ũgĩciria ũke Nairobi? Ngĩciria njũke Nairobi na njũke ndĩhang'ie ta arũme arĩa angĩ. Ah, very good. I like that word. Kwĩhang'ia ta arũme arĩa angĩ. Mũrũme mũndũrũme nĩ wa kũhang'a. Haya, nĩ wakinya Nairobi Umoja 3, wakora etagwo Waweru? Yeah, etagwo James Ngugi. Okay, Ngugi. Nĩ my friend, nĩ wa gĩcagi. Nĩkĩ ekaga we? Onake aruta, arĩ bundi. Bundi Arĩ wa bundi wa mahiga? mbaũ. O wa mbaũ. Ĩ, arĩ bundi wa mbaũ. Ona nĩ aheaga tũwĩra ũguo, ona kawĩra tũgathiĩ nake ndoka Nairobi. Na hĩndĩ ya kwaga mawĩra tũgathiĩ mjengo nake. Twathire niĩ ndoka Nairobi kwanza, kĩndũ itakariganĩrwo nĩ mũthenya wakwa wa mbere kũruta ũcio nĩguo warĩ mũthenya wakwa wa mbere kũruta mjengo Nairobi. Ĩ, tondũ kũrĩa wamenyete kuoyaga baithikiri ũgatwara irio na kũrĩa we service kana nĩ kũgĩra? Nĩ kũruta irio mũgũnda ngĩcitwaraga kĩrĩa thoko na mũithikiri. Rĩu rĩ, my friend, ndathiĩ ndakaribishwo nĩ bundi wĩtagwo Kamau Nairobi. Ũrĩa wa Umoja mbaũ? Three. Aca. Mũrata He bundi gwĩtagwo atĩa? Mũrata wakwa Nĩ etagwo Ngũgĩ. James Ngũgĩ. Akwĩra Ngũgĩ, akwĩra ũmũthĩ mbaũ rĩ, wĩra wa bundi gũtirĩ wa mbaũ rĩ, Gũtirĩ tũthiĩ wa mjengo. mbaũ, tũthiĩ mjengo. Athiĩ anyonania na bundi wetagwo Kamau Umoja 3. Kamau aheire wĩra wa kwambũra buro, aneire thururu. Matoki. Matoki. Thiĩ ngambũre buro nyũmba igĩrĩ. Ndambũrire buro, reke ngwĩre, ngĩambũra buro ndakomie njikaire ũguo. Gũkoma ũtambũrũkĩtie moko? Moko matambũrũkĩte ũguo, tondũ ndingĩahotire gũkũnja ũguo nĩ joint ũrĩa ciaturaga. Na iroruha. Ĩ. No ngĩyũmĩrĩria, ngiuga wa kahĩti wa kairĩtu. Nĩ correct. Ndingĩikara nyũmba atĩ nyũmba nĩ ĩrĩenda kũrĩhwo, nĩ tũrĩenda kũrĩa, na ndingĩikara nyũmba ona gũthiĩte ũguo na ũnogete ũguo, ũgokĩra mũthenya ũyũ ũngĩ na ũgathiĩ wĩra, yeah. No rĩu ona gũthiĩte ũguo nginya rĩu mĩaka 5 ũmũthĩ ndũrĩ ũrona wĩra? Bado. Rĩu ũreka atĩa thaa ici? Thaa ici rĩ, ndoka Nairobi rĩ, nĩ ndarutire tũmawĩra tũingaingĩ. Nĩ nyendetie iratũ Nairobi, nĩ ndutĩte kawĩra ga kwendia matumbĩ, ũkoya matumbĩ ũgatherũkia ũgekĩra ndoo ũkorũria. Na ha matumbĩ. Nĩ wekĩraga kachumbari? Ĩ, na kachumbari. Ta itumbĩ ũkũgũra itumbĩ ũkwendia atĩa? Itumbĩ twarĩendagia gĩbaũ ithuĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũgũrĩte atĩa? Hĩndĩ ĩyo ngũrĩte 10. O at least ũkona 10 na nĩ mekũrĩo wega biũ. Tuge matiarĩirwo wega biũ. In fact, ma mũico rĩ, ndatherũkĩtie matumbĩ ture ng'ima kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 7, marĩtwo matumbĩ 2. Eh, hau tirathi wega. Ngĩona nĩ niĩ ndarĩire matumbĩ macio mothe. Ndehingĩrire nyũmba twĩna my friend, tũkĩmarĩa. Ĩyo nyũmba ndĩikarĩkaga. Okay, aha. Na rĩu Kuma hĩndĩ ĩyo ũgĩciria nĩ warĩkania na matumbĩ. Ngĩrĩkania na matumbĩ. Ĩ, harĩa he kĩratũ na kũho wathiaga atĩa? Ha iratũ rĩ, he mũthuri wahingũrĩte kabanda ga kwendia iratũ. Rĩu ndoyaga, twathiaga tũkoya iratũ. Iratũ yendagia mostly yendagia 300. Tũkoya iratũ icio, tũgathiĩ tũkorũria. Ithuĩ tworũria na twendia 400, twendia 500, at least tũkona kanyamũ. Yeah. Ũkendia 300, tarĩu wanengerwo na 300. Ndanengerwo na 300, ona ti kũgũra ngũgũra. Nĩ ũndũ wa trust ĩrĩa twarĩ nake rĩ, ũgathiĩ ũkoya kĩratũ, ũgathiĩ ũkorũria, wendia rĩ, ũkamũcokeria mbia ciake. Ũkamũcokeria mbia ciake 300, ũgatigwo na icio ingĩ, icio wendia cia igũrũ. Na nĩ cia nĩguo kaga ũndũ? Nĩguo kaga ũndũ, rĩmwe ũkendia, rĩmwe ũkaga, o mathĩna ma mawĩra. Haya, wacokire atĩa na nĩkĩ gĩatũmire wehere Nairobi ũcoke gĩcagi? Nairobi rĩ, mawĩra nĩ mathire makĩaga na kũng'eng'ana kũingĩ, ũkarĩmwo nginya rĩmwe kũrĩha nyũmba, tondũ ona my friend ũcio ahostĩte Nairobi onake nĩ aikarire agĩcoka Nairobi, akĩndiga rĩu gũkũ. Ngĩikara na mawĩra ũguo, kũng'eng'ana, kũng'eng'ana, kũng'eng'ana ũguo na mawĩra, na mawĩra maya ma kaciũ. Rĩu nginya ngĩkinya handũ ngĩona Nairobi nĩ yanema, nĩ ũraremwo kũrĩha nyũmba, gĩa kũrĩa ndũrahota kwĩjikimu. Ngĩcoka gĩcagi, na gĩcagi ndacoka ndathire ona niĩ kũrĩmaga mboga. No rĩu ndiacokire gĩcagi harĩa njiarĩirwo, tondũ one thing about wa graduate, tondũ one thing about wa graduate rĩ, ũngĩcoka gĩcagi kwanyu, na gĩcagi gitũ nĩ kĩrĩa gĩa gĩcagi, andũ maroraga mũndũ graduate makona ũyũ nĩwe, na ciana iria ingĩ nĩ cirenda cigathoma cigatuĩka tawe. Rĩu there is a risk ũngĩcoka gĩcagi, you become a discouragement factor. Ũngĩcoka gĩcagi harĩa ũciarĩirwo wĩ graduate, Nĩ ũkũraga andũ angĩ ngoro. Nĩ ũkũraga andũ angĩ ngoro arĩa marenda gũthoma. Tondũ nĩ ũriguaga ciana cikĩũrio, angĩkorwo gĩthomo, kũrĩ aciari mangĩũria ciana, angĩkorwo gĩthomo nĩ kĩo rĩa rĩ, nĩ ona ũrĩa athomete athiĩte kũ. You become a discouragement factor. Nĩ mũnyũrũragio bado nĩ andũ arĩa me gĩcagi, arĩa matathomire, na rĩngĩ mũndũ nginya nĩ aroneka ta nginya nĩ akĩte kaũndũ ta kau. Well, rĩu harĩa njikaraga rĩ, ti andũ aingĩ moĩ atĩ ndĩ mũthomu. Okay. Harĩa rĩu njikaraga pole pole, Hetagwo pole Waseges. pole, Hetagwo Waseges. Waseges. Waseges ndiĩ ĩmwe ya kũrĩa Subukia. Wadi ĩmwe ya Koguo kũrĩa waimire kwanyu Subukia. Kambathi ũgĩthiĩ Ngĩthiĩ Waseges. Waseges. Waseges nĩkĩ wĩkaga rĩu? Waseges nĩ mboga nĩmaga. Nĩmaga mũgũnda wa guka kũu. Guka nĩ arĩ na mũgũnda kũu. Okay. Nĩkuo nĩmaga mboga. Yeah. Ũgacoka ũgatwara kũu mboga? Mboga ndĩciendagĩrio kũu, in fact cigĩragwo mũgũnda. Nĩ broker? Nĩ broker. Wĩra ũcio nĩguo ũngĩenda kũruta? Aca. What would you Aca. want? Nĩkĩ In ũngĩenda? fact, that is not my passion. Passion yakwa nĩ gũtuĩka a scholar, a researcher. Ĩyo nĩyo passion yakwa. Passion yakwa ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩ attachment rĩ, nĩkĩo ona nginya ndĩ attachment nderutanĩirie nginya ngakorwo ndĩ published, nĩguo at least Na ndĩra mũtwe gũ publish ti itherũ rĩkoragwo ho. Ti itherũ rĩkoragwo ho. Nĩ wandĩke kĩndũ na Ti itherũ. kĩonanie na ũtarĩrie mũtaratara nginya ũrĩa ũkinyĩrĩte findings icio. It's a sleepless endeavor, sleepless night endeavor. Atĩ ũngĩgathiĩ ũtuĩke nginya kũ develop kau ga proposal keika, gũka develop ũguo nginya gĩathiĩ gĩtĩkĩrĩke. Nĩ tũrĩ WhatsApp group. Know who. Do you know somebody? Do you know somebody? I know who rather than know how. Ĩkoragwo ĩ know who handũ ha know Know how. how. Atĩ ũgĩthiĩ harĩa ũrorio who do you know? Exactly. What do you know? Than what do you know? Nĩ who do you know? Who do you Okay. know? That's very important. Rĩu kũrĩ Nĩ arĩa mũ discourage-aga mũrĩ andũ ethĩ? Nĩ itũmaga ũkaigua nginya wathomaga rĩmwe nĩkĩ nĩ ũkĩra rĩmwe ũkoria ona ndagĩthiaga In thukuru gwĩka. fact, ta ngĩrĩma rĩ, ngĩthiĩ nyone tu my degree, ngĩperuci ũguo indo ici, Documents documents ciaku. ciakwa nyone degree, I get stressed. Nĩ stressagwo mũno. Okay. Because nona kĩrĩa accomplishĩte na gũtirĩ ũndũ ũronia. Hĩrĩa mũraria mwĩta WhatsApp group ĩyo rĩ, mwĩranaga atĩa? In fact, arĩa tũtarĩ mawĩra nĩ tũ-encourage-anaga, tũkaheana mwĩhoko, tũtigakue ngoro. Ihinda ritũ no rĩkinya, no matter how long it takes, tũkamenya no Ngai no arĩtuonekanĩra. Korwo wĩ thirikari, tondũ rĩu we nĩwe wĩ ground rĩ, nĩ atĩa ũngĩka kũrĩ andũ acio mara graduate na rĩngĩ gũtirĩ mĩeke ya mawĩra? Ũngĩka atĩa korwo nĩwe wĩ thirikari, kana ũngĩtara thirikari, kana ũngĩũria thirikari ĩgwĩkĩre atĩa? For example, twambe twanjie na thirikari. I think thirikari ya Kenya yagĩrĩirwo hingũre mĩeke ya mawĩra to graduates, ĩmahingũrĩre mĩeke ya mawĩra ũũ atĩ graduate yuma thukuru rĩ, handũ ha gũka gũtinda akĩng'ang'ana na mawĩra maya kacio rĩ, na nĩ athomire. In fact, the government, ndĩrarora handũ ngona atĩ the total school fee ya university ĩkoragwo ĩ roughly 56,000, na he 56,000 thirikari ĩrĩhaga 30 30,000 nĩ thirikari ĩkũrĩhĩire. Na why then ĩendekĩtie andũ which it will not absorb, nona, and or which ndĩrakirĩtĩra mĩeke ya mawĩra? And I hope thirikari ĩno ĩkuo nĩ ĩraria mũno ũhoro wa mawĩra. Hope nĩ ĩgũtũrora ithuĩ mũno tũrĩ andũ ethĩ. Waririe wendaga gũtuĩka researcher, na nyonaga ta Kenya ti research gũtekagwo, nĩ kũrũmĩrĩrwo ĩtarũmagĩrĩrio. Ĩĩ, nĩ kũrũmĩrĩria. Tondũ nĩkĩo ũngĩenda kũresearchera, nĩkĩo iguaga atĩ ũkorwo na mũndũ agũfund, ta rĩu arĩa marakũrorera akũhe funding, ona ũge kwandĩkwo nĩ mũndũ wĩke research, nĩkĩo ũngĩenda kũresearchera? Ingĩenda kũresearchera ũhoro wa cancer. Cancer. Cancer na drug development. Ĩyo nĩ njiguaga ĩyo nĩ raini ĩrĩa ingĩenda mũno. Wajia nĩ wa Nĩngenagia publishire mũno. Handũ ũkĩhũthĩra conge ũkĩ inject cancer cells na ũkĩona cancer cells nĩ irakua. Nĩ irakua. Koguo korwo nĩ kĩndũ kĩa develop ũguo, no twage gũthiaga bũrũri wa India. Exactly, tondũ I think Kenya twĩna a lot of products iria ciatũmagĩrwo nĩ a guka itũ gwĩthondeka, na ũngĩrora hingo ĩyo ya tene gũtiarĩ mĩrimũ ĩyo mĩingĩ, na cancer ndĩarĩ to the extent ĩkoretwo kuo thaa ici, nĩ tondũ o nĩ mageragia gũtũmĩra indo ici cia kĩmerera kwĩrigita. Koguo ingĩenda gũ follow that line. Na nĩ wĩriragĩria, nĩ ũiguaga kĩndũ kĩu nĩ mwĩto? Nĩ mwĩto. No rĩu ũkĩhanda mboga, waririkana idea iria wĩnacio mũtwe, rĩmwe ũgakua ngoro. Ũkaigua wakua ngoro mũno, ũkaigua nginya ta ũtangĩũkĩra ũthiĩ ũkarĩme, tondũ passion yaku nĩ gwĩka ũũ na ũreka ũũ. In fact, ona ndũngĩkorwo wĩ that much productive, tondũ ta in fact tuge ta mũngĩandĩka mũndũ passion ya atĩ kĩrĩa areka tiyo passion yake rĩ, ndangĩkorwo that productive, ndangĩkorwo na those innovative ideas, ndangĩkorwo nacio. Kanua aka nĩ kara frustrate mbaũ njĩthĩ? Nĩ mũraigua mwĩ frustrated at some point? Mũno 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 mũno. Twakorwo twĩ frustrated mũno, nao arĩa makua ngoro rĩ, magathiĩ to alcoholism, drugs, yeah, na maũndũ maingĩ moru. Hau we ũhotete kũremererwo? Rĩmwe nĩ ũiguaga nginya ũkona mũndũ ũranyua to ngĩmũ understand, ũhotete kũrĩra raini ĩyo? Exactly. Hakinya handũ ũkauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũranyua rĩ, ndũkamũjudge atĩ uge nĩ anyuire. Amba amba ũthiĩ ũikare nake, thiĩ ũmũrie aranyua nĩkĩ, aranyua nĩkĩ, tondũ he kĩrĩa gĩtũmĩte akinye to that level ya kuona atĩ kũnyua nĩkuo gwa bata. He kĩrĩa kĩratũma eke ũguo. Nĩ ũkuona hihi ta thĩ ta wĩna mĩaka 20 kĩndũ rĩu? Yeah, late 20s. Late 20s, eh? Nĩ ũkuona ta hihi society ta understandaga wega at your age, tondũ ũthomete, ũgeka maũndũ marĩa mothe makĩte, no nature kana thirikari kana bũrũri ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkũhe opportunity ũtungatĩre mũingĩ? The biggest problem nĩ kwaga ku understandwo. Ti andũ aingĩ ma understandaga andũ aya athomu matarĩ mawĩra. Nĩ ũkũigua angĩ magĩkwĩra ũregete kwandĩka, wekire kothi ĩrĩkũ? Nginya rĩu koria kana nĩ wagũthurĩire. Ĩĩ, mostly mũndũ ũragio kaĩ wekire kothi ĩrĩkũ, ĩyo ĩtonaga wĩra. In fact, ona nĩ ndorio kĩũria kĩu nĩ my mom. Akũria atĩa? Kaĩ ndekire kothi ĩrĩkũ, tondũ nĩ arona andũ angĩ nĩ marona mawĩra, no niĩ ndĩrĩ o hau ngĩng'eng'ana. No ĩyo ĩkoragwo kuona mũndũ ũraikara thĩ mũkaria nake waga ku understand, nĩ ĩkoragwo ti andũ aingĩ ma understandaga andũ. Koguo biochemistry nĩwe wethurire, nĩ wamĩendete? Nĩ ndamĩendete. Nĩwonaga nĩ warĩ na kĩoneki kĩa ũrĩa ũkenda gwĩka thutha-inĩ? Exactly. No In fact- ndũgĩkũrĩte ũndũ atĩ ũngĩkĩremwo? In fact, ona ngĩmĩthura rĩ, nĩ ndendaga mũno gũgatuĩka a researcher, tondũ niĩ kĩrĩa ingĩenda gũtuĩka nĩ thome nduĩke a lecturer and a researcher. Na ũthomithagie ciana iria ingĩ. Ĩĩ, koguo biochemistry rĩ, ngĩmĩthura rĩ, ndendaga gũgatuĩka a researcher. Ĩyo nĩyo yarĩ dream yakwa. Na ndĩrĩ ĩrakua. No ndĩgĩkuĩte. Ĩĩ, ndĩrĩ ĩrakua. Ndĩrĩ onayo. Ĩĩ. Eh. Haya, mũndũ ũngĩenda gũgũteithia rĩ, kũngĩaga wĩra nĩ atĩa ũngĩ ũngĩteithio? Tarĩu tondũ wĩra no ũkĩage. How else mũndũ ũngĩenda gũteithia na andũ arĩa me marika maya manyu ma graduates matarĩ na mawĩra, how else can you be helped? Tondũ rĩngĩ wĩra tarĩu ũngĩnjĩra ngũteithie gũtirĩ wĩra, how else can I help? Just getting an opportunity. Opportunity ya to nginya ũrute wĩra ũrĩa ũthomeire. Mũndũ no arute wĩra ũngĩ. Ta rĩu biochemist aingĩ nĩ mandĩkagwo wĩra wa sales representative in pharmaceutical. Ona ũcio no wĩra ingĩruta, ndingĩthũra, na nĩ ngũũruta na no ndĩũrute na kĩo. Ingĩona opportunity ya kũruta wĩra wothe, no ndute na kĩo mũno. Haya, nĩ ũrĩ wageria, tondũ na wĩ agronomy, tondũ ndũrĩ agronomy, we wĩ biochemistry, nĩ ũrĩ weciria ona no mũnyitane na agronomy, ũkũrie nginya wĩra ũcio ũkũhe mbeca cia gwĩka maũndũ marĩa wĩciragia? Yeah, sure. Eh. Is that also an avenue? Yeah, nĩ avenue njega mũno. Haya, waikia maitho kabere rĩ, what is the foreseeable future? Ũrona kĩ harĩa mbere? Waikia maitho kabere. Ndauga dream yakwa bado ndĩkuĩte, ĩrĩ oho na no ngũ pursue and na ngũ pursue na kĩo biũ, and one day I'll become what I wanted to be. No, no, who is your role model? Role model wakwa nĩ professor ũkoragwo nĩwe director wa KEMRI, etagwo Professor Sam Kariuki. He is my role model. Ndenda ũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ Nĩgetha rĩrĩ, he mũndũ ũrakwĩrorera ũguo akaiga atĩrĩrĩ, njamba ĩyo no nyende kũmĩnyitĩra, na ĩrĩa angĩ mena na mũndũ wothe wĩna opportunity, tafadhali, opportunity, tũtũmĩre namba itũ SMS nĩ 22488, nĩgetha angĩkorwo wĩna mweke ũngĩteithĩrĩria anake ta aya na airĩtu aya aitũ marĩkĩtie thukuru. Mũndũ nĩ athomete, ena mĩtugo mĩega, no aigua ndaratiga gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩire gwĩka, ndaraingĩra mĩtugo-inĩ mĩũru, no nĩ arathiĩ na mbere na gwĩka tũũndũ twa gũ-survive na kũhacwo haha na harĩa, etereire gũkaruta wĩra ũrĩa watũmire ate mĩaka 4, na ti kũmĩte, nĩ kũmĩthoma kana ĩrĩa yahũthĩrire kũrĩa university. Ĩĩ, namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ hihi? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0717. 0717 kana nĩ 0717? Yeah. Ehe. 961. 961. 289. 289. Ndĩmĩcokere Ĩĩ, rĩngĩ. mĩcokere. 0717 961 289. Wanjĩra nĩ mũkorwo na mũthee waku ũkĩhanda mboga ũgĩciruta kũrĩa Weseges. Tarĩu wĩna mboga ũhandĩte? Thaa ici ndirĩ na mboga handĩte. Riũa nĩ rĩrokire mũno, kademu karĩa ndĩratũmagĩra karamba kũniara. Woi, eh. Rĩu kũrathiĩ atĩa? Nĩ kũnyitanu? Kũnyitanĩte mũno. Ndũgakĩmake, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Rĩu mwaria na mũthee waku, tondũ rĩngĩ mũthiaga mũgakĩarangia, mũgakĩrĩanga story, wanjĩra nĩ retired teacher. Yeah. Etagwo? Etagwo Peter Njũgũna wa Kahũra. Peter Njũgũna wa Kahũra. Na mũkũrũ rĩ, mũikara harĩa riko-inĩ mũkĩrĩa story rĩ, makwĩraga atĩa? Tuge nĩ manyũmagĩrĩria mũno. In fact, they are nĩ source ya hope yakwa. Nĩ manyũmagĩrĩria mũno, makanjĩra mũthenya wa Ngai no ũrĩkinya. Kamau, na frustrations iria ciĩna anake aitũ na airĩtu aitũ, mũndũ nĩ athomire, mũndũ nĩ arĩkirie thukuru, gũtirĩ ũndũ ũtekĩte, you have done everything right, no nature kana nĩ andũ arĩa magĩrĩire gũgũ support matirĩ ho, tondũ wĩra ndũngĩgĩcarĩria wĩra. No njugire nĩ mũthenya ũtakinyĩte. Na gũtirĩ ũtukũ ũtakĩaga. Na mwana wĩke ndagaga mũthambia. Nĩ ũgeretie, nĩ ũrutĩte mwena waku. No he ũndũ ngwĩyũragia, Kahũra, ndakorerera nĩ ngwambĩte gwĩka atĩ kũnyitwo mateka harĩa nja kidogo nĩ andũ. So ndina he handũ itanaigua ndikahi-inĩ wa kĩmũria, na angĩkorwo nĩ wamũria no agĩcokere. Kosi ĩno nĩ kĩ haswa? Biochemistry rĩ, ĩndiraga na ũhoro wa the chemistry in life. Yani ũguo nĩ kuga rĩrĩ, tũthiaga to details cia, na tũkiuga life tũrauga ũhoro wa life in its entirety, ũhoro wa animal and the plant kingdom. The chemistry iria tondũ cithiaga na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na indo ingĩ ciĩ muoyo. Tondũ tũkiuga ũhoro wa chemical iria ciĩ thĩinĩ wa mũndũ na processes icio ciothe cikoragwo thĩinĩ wa mũndũ, mwĩrĩ wa mũndũ na na plants. Na nĩ tũthiaga in details mũno, tondũ biochemistry ĩthiaga thĩinĩ mũno wa the cell ya mũndũ. The human cell ĩgathiĩ thĩinĩ biũ, ĩkarora the process iria cikoragwo kuo thĩinĩ wa cells. Ĩgathiĩ ĩkarora maũndũ ma genetics cia genes. Ũkaingĩra thĩinĩ biũ, ũgathiĩ nginya kwĩ DNA, ũkarora the structure ya DNA, maũndũ ta macio. Rĩu we ũkĩrora mũndũ gũkorwo ũkĩmuona una kũu thĩinĩ? Niĩ ngoragwo ngĩciria ũhoro wa the process iria ciĩ mwĩrĩ waku, the chemistry, tondũ ũngĩrora mwĩrĩ wa mũndũ nĩ chemicals, nĩ chemicals therie, tondũ ona ũngĩoya ngothi ta ĩno rĩ, it's made up of proteins. Proteins ci made up na amino acid. Amino acid nĩ nitrogen, hydrogen na oxygen, na carbon, na icio nĩ, those are chemicals. Nĩcio ibuthaga? Ĩĩ, nĩcio ibuthaga. Ihĩndĩ nĩ rĩ chemical formula? Ihĩndĩ nĩ rĩrĩ chemical. Ihĩndĩ nĩ calcium. Oh, ĩ kweli kweli kweli. Calcium na calcium no chemical. Ũguo ũngĩrora thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, it's purely chemical. Na nĩkĩo ĩtagwo chemistry. Na nĩkĩo ĩtagwo biochemistry. Ta ngwetera rĩrĩ, kana tũgwetere ta kambuni ithatũ cingĩkwandĩka. Mũndũ no andĩkwo nĩ Karo, Kemri, those research institutes, he Kemri, he Karo, he Kibaba pia kũdevelop vaccines. Iliri, ĩrĩa mwĩtaga He Iliri. Iliri, he Icipe, he kambuni nyingĩ. Na no andĩkwo nĩ bigger hospitals ta KNH, nĩ marĩ biochemistry lab. Aga Khan nĩ marĩ biochemistry lab. Kambuni ici thibitarĩ ici nene cirĩ biochemistry laboratories. Mwanake ũcio nĩ agĩrĩirwo kuoywo nĩ thirikari kwahotekeka. Kamau nĩ njamba ya makutano, ta hau agweta ũhoro ta rĩu nĩ athondekete gatawa hĩndĩ ĩyo ekũrĩa Kemri, akĩoya cong'e, nona kanyamũ karĩa gacong'e, agĩgathondeka wega mũno, agĩgaikiria kĩrĩa chemical cancer cells, na akĩona gatawa kau nĩ karahũrana na iria, na agĩpublishĩrwo. Haiya. Ĩĩ, na agĩikara mwaka mũgima kũrĩa gwakire. Koguo no njamba ĩna meciria maingĩ. Nĩguo. Ĩĩ, nona rĩu no tuone ndawa o hau. Ĩĩ, no reke ngwĩre ma korwo nĩ rĩrĩa ndoigaga consider it done. Haya, I admire that young man he has not lost hope in life. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kwaga gũkua ngoro. Thank you nĩ gũkorwo ũgĩkeneria kĩega atĩ ona mũndũ atarĩ wĩra ndagĩrĩire gũthiĩ atĩ kwamba kũingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia. Rĩngĩ nĩ mũno nĩ makena nĩ rũgano rwaku. Thank you. Tũgakwendera mahinda mega. Tũkũ namba ĩyo waheana ya thimũ mĩcokere rĩngĩ nĩgetha tũrĩkie. Namba yakwa ya thimũ ndauga nĩ 0717 961 289. He mũndũ ũngĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mwathiĩ atĩ ara resonate na thĩna waku, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtũra wĩtagwo interviews, no wĩtagwo interviews no goka no gekithio interview, no mũgaikara raini-inĩ handũ, ũgakorwo na hope, no ũgacoka ũkerwo ona gũtirĩ ũndũ ũgacokerio. In fact, nĩ ndekora most of those companies nĩ magwĩtaga interview for formality, magakorwo mena mũndũ wao marehete, tondũ nĩ ndirikana nĩ ngwĩrire it's about know who rather than know how. Rĩu ũkoraga kambuni ici nĩ wetwo interview no maragwĩta for formality, nĩguo tondũ watho nĩ kiugĩte no nginya gwĩkithio no interview. Nginya gwĩkithio interview. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kahũra, ndũgakue ngoro. Ona ithuĩ twĩ haha tũtianjĩrĩirie haha, harĩ o harĩa twambĩrĩirie. Nĩma. Ngai akũrathimĩre makinya maku, akũrehere indo ciaku hĩndĩ ĩrĩa cikwagĩrĩire, na ndũgakue ngoro. No noguo ũtareka ũguo na mwanake ũngĩ na mũirĩtu wothe ũrakũigua amenye atĩ rũciũ rwaku nĩ rũnene gũkĩra ũmũthĩ. Nĩma. No ta wĩyũmĩrĩrie ũguo, ta thiĩ ta handa mbembe, no rĩu mboga ndũngĩhanda nĩ kadamu nĩ karomire. Rĩu ũroraga rĩmwe ũkarigwo gwĩka atĩa. Mũndũ akoragwo e mũtukanĩre ũguo Ĩĩ, rĩmwe. ndũkamake na kwanyitana Ngai no arĩũka na no kũrĩrekania. Nĩma. Na thengiũ mũno ndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũcĩa rũgano rwaku. Thank you. Ona wathi wanyũrũrio mere Ngai waku arĩ o muoyo. Nĩma. Asante. Ũcio tiwe nake etagwo Douglas Kahũra wa Njũgũna, kwao nĩ kũrĩa kũrĩtagwo Kambathi. Kambathi ĩrĩ kũrĩa Subukia. Subukia ĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩna mĩeke ya mawĩra kũrĩ njamba ici na airĩtu aitũ anini, moe mwandĩke handũ atige gũikara mũciĩ nĩgetha akorwo ekĩonereria na he anake arĩa angĩ na airĩtu mwĩhoko wa atĩ rũciũ nĩ rwega. Gaca wa gĩthĩnjĩra Kamau arĩkie na kana Kamau ũmũthĩ ũthomere mohoro maitũ ma thaa 3, kana mũthĩ ũthomere mohoro ma thaa 3. Ona ũrenda gũthikwo tita gũkũ kumaga. Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti cia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718 00 44 55. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Lead Generations Properties Limited nĩ kambuni ĩna ũigĩrĩrĩki wa wendia wa mĩgũnda makĩria ma mĩaka 10 na nĩkĩo ihinda rĩrĩ tũragwĩta Tumaini Gardens. Tumaini Gardens nĩ mburoti cia mũigana wa 50 by 100 iria ciĩ Juja Farm kũrĩa kũrakũra na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa barabara ya kũingĩra itũũra rĩrĩ yekĩrirwo rami. Nĩ kũndũ kwega gwa gwaka mũciĩ waku wa gũikara. Waruta deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6. Taitũ cia broti ici ciĩ tayarĩ, warĩkia kũrĩha broti yaku ũkaheo taitũ yaku. Nĩguo kũmenya maingĩ tũcerere ofici-inĩ citũ iria ciĩ harĩa Ruiru Bypass, Kamakis, stage ĩtagwo Hideout, kana ũtũhũrĩre thimũ namba cia thimũ nĩ 0722 229493 kana 0722 880 136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Niĩ reke ngwĩre ndisha ndigũagũaga na rĩu no nyende gũgũtara hanini ũikare haraihu nake na ndauga haraihu. Ũkĩre gabura cie kanyatha babu ĩyo hane mwanga guwe. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩ ũkũhikia waceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga na rĩo ũngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ, nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ? Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita, nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda? Mwanake ũcio nĩ akwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda, niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Monaga wathe wakwa. Aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 6 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho. Wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyerete kuona, mũndũ ahana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ gĩthaa gĩa gũcacia. Nĩ mĩthemba yothe. Wĩtungumani na mix mwaki mwaki. Twĩcanjamũre na cia tene. Kĩgoco. Tũgacoka riko tũgagũcamithia iria hiũ. Kuma wathiĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ wĩkuona ũguo kũmenya nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ. No mbere ngũtwarĩte mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa Ndiritu Ihũra arĩ standby, reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩrĩnji. Arĩmi a macani kuma matinga 6 ma zone 2 kaunti-inĩ ya Murang'a na arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gwĩtia mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani maugĩte marĩ na mwĩhoko na arũgamĩrĩri ao erũ. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya maroria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũgitĩra arũgamĩrĩri aya nĩguo nao magitĩre mabataro mao na kana matigĩrĩre atĩ mabataro ma arĩmi nĩ marorwo. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Victor Kinuthia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte nĩ monete umithio wa ũrĩmi kuma rĩrĩa thirikari yatabanirie mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ na makĩria kũhamũrithia arĩa marĩ arũgamĩrĩri a matinga mbere ya gũtabanio kwa mogarũrũku, makiuga madirekta acio a tene maratũire marĩ mũhĩnga mũnene mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia rũhonge rũu. Rĩu ndĩna kĩũria kĩnene atĩrĩrĩ, kaĩ mataiganĩtie mbeca iria marĩire? Ningĩ nĩkĩ gĩkĩ marathi gucokera kuria factory? Twina ruo runene muno ithuĩ arĩmi a macani, na nĩ twehoya twauga ma director maya marĩ kuo mahurũke oro ũguo, wona mabatara nĩ itĩ meterere mekuo marĩkie tamu yao moke kũrĩ mũingĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura. Reforms nĩ tũkũrũa nacio na nĩ tũgũtindĩka nĩgetha cituĩke implemented, na tũtingĩtĩkĩria bei ya macani ĩcoke thĩ kũrĩa andũ acio maratũraga. Kĩrĩa matigire ona karũkũngũ kao gatironekana thĩinĩ wa factory. Makĩaria na andĩki a mohoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, arĩmi aya a macani kuma matinga 6 ma zone 2 na arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwendekithia mogarũrũku morĩtie thirikari ĩgitĩre directors erũ, makiuga matirerira umithio ũrĩa mamareheire ũrĩmi-inĩ wa macani. Nĩ tũkũhoya thirikari ya William Ruto na magoti matũgitĩre nĩgetha tũhote mũrĩmi wa macani ahote gũthiĩ na mbere njĩra ĩrĩa anyitĩte, na reform citũ ũguo ithiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ithiĩ na mbere nĩgetha mũrĩmi wa macani oime ũkombo-inĩ wa macani. Oho nĩ macokeirie thirikari ngatho nĩ gũtigĩrĩra bataraitha nyihie thogora nĩ yakinyĩra arĩmi, makĩũria President William Ruto ehĩke kũhingia kĩĩranĩro gĩake kũrĩ arĩmi gĩa gwetha thoko ya macani nja wa bũrũri. Twĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ macani maitũ rĩu thoko nĩ kwarama, tondũ rĩu ta itinga rĩrĩ ritũ rĩa ndũti nĩ tũraheirwo tũrenda kwendia macani direct. He kambuni ĩragũra macani direct ĩtegũthiĩ Mombatha, kuo macani maitũ rĩu maingĩ mamo maragũrĩrwo haha ndũti, na mũthũngũ ũcio ũragũra macani aragũra $5, na tũrenda ona ithuĩ mafactory ma mangĩ mothe macani mao mahingũrwo mendagie $5, tondũ hau noho mũrĩmi arateithĩka. Hamwe noguo maugĩte nĩ mathiĩte na mbere na kumanwo na mathĩna kĩhĩri marĩa makoretwo magũmĩire ũrĩmi wa macani. Ngĩribotera Inoro TV kuma Ndũti Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na kambuni 3 cia kũramata gĩko na muoroto wa kũnyihia mogwati marĩa maumanaga na ũingĩ wa gĩko taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na matũũra marĩa makuhĩrĩirie. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga augĩte muoroto wa ngirimiti ĩno nĩ kũrurumũra wonjoria na kwehereria onjoria aikari ruo rwa gĩko. Martin Munene nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thirikari ya Nyĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũramata gĩko kĩrĩa kĩhatagwo na kũnganio kuma matũũra matiganĩte ma kaunti ĩyo. Nĩ kũrutagwo makĩria matani 35 o mwaka. Tũteithĩrĩria gũthomithiria staff ona aya mũrona marĩ thutha wanyu magerie kũmathomithia ũrĩa twagĩrĩire kũiga gĩko kĩu na gũkĩeheria harĩa gĩtangĩgĩthũkia andũ. Gavana Kaiga atarĩirie bata wa ngirimiti ici iria ikũhotithia thirikari ya kaunti kũrũgamĩrĩra wega mĩbango ya gũte gĩko handũ ha gĩko gũteo iboya-inĩ na kũgucĩrĩria tũtambi, ngi na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire gũcokanĩrĩrio ũmũthĩ ũngĩrora ona ũngĩũria andũ arĩa marĩ haha, thimũ yaku yathũka watwarire kũ? No ũkorwo ĩtũragwo bedroom ũmĩigĩte handũ, ĩrĩa ĩngĩ wateire hau nja. Gĩko kĩu gĩothe gĩacoka kũnyitana nĩkĩo kĩratũma maĩ mau magaikũrũka magathiĩ njũĩ-inĩ, tũkanyua maĩ mau, kansa ĩgatũkora na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo mau nĩ maũndũ tũkũnyitanĩra. Kambuni ĩmwe ĩheanaga tũnyũmba tũtũ twa kũrogota gĩko handũ ha andũ gũte gĩko thĩ kana gũikia mabuba-inĩ ta rĩrĩ. Mena marangi tofauti nigetha tuhote kumenya akorwo nĩ plastics tũrĩkĩraga rangi mũna, akorwo nĩ organic kana marigũ na indo iria ingĩbutha igekĩrwo mũhana, nigetha tuhote kũgeria kũgayũkania gĩko kĩu kuma harĩa kĩroima. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga kĩambĩrĩria rĩngĩ nĩ taũni, no nĩ tũrĩkinya tũkinyio mĩciĩ kũrĩa tũrĩthiĩ kugaga atĩ nĩ tũrĩkũrehagĩra ũgekagĩra gĩko kĩrĩa kĩagĩrĩire harĩa kĩagĩrĩire. Thengia wa kũnina mathĩna marĩa maumanaga na gĩko kwa gũteo na njĩra njega, ngirimiti ici nĩ itanyĩtwo kũhe aikari mĩeke ya mawĩra. Gũthondeka partnership ĩno ĩtuĩke atĩ kaunti ingĩ iria cikuharĩirie kaunti ĩno nĩ cikũ benefit, nao mahote kũmenya atĩ waste management nĩ nyamũ critical, na more importantly no ĩhote kũruta mawĩra moneke kaunti-inĩ. Gĩgĩcoka kĩgayanio, plastics nĩ ciendagio igacokia mbeca, mbaũ no ihũthĩrwo rĩngĩ kana ona ithiĩ igagĩote mwaki. Indo ici ingĩ cia electronic waste nacio cieherio nĩ igũthiĩ gũtwarwo kũrĩa itwaragwo na ithondeke maũndũ mangĩ. Koguo na njĩra nguhĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, kambuni ici igĩũka onakorwo nĩ irĩ na aruti a wĩra no igũ create mawĩra gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Nĩ wega mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gĩkundi kĩa andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kĩambĩrĩirie kambĩini ya kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte gĩgĩtambia ndũmĩrĩri ya bata wa gwĩtĩkĩria atumia megwatagĩre mĩgũnda na kũũria athuri mahĩmbĩrie itua rĩa kwandĩkithia marĩtwa ma atumia ao maũndũ-inĩ makoniĩ mĩgũnda na ũtonga ũngĩ. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, ihinda nĩ ikinyu rĩa gũteanĩria ũndũire wa kuga atĩ atumia matiagĩrĩirwo gũkorwo me ene mĩgũnda, na makĩria kuona atĩ riboti cia athuri kwendia mĩgũnda na njĩra cia thiri atumia ao matekũmenya nĩ ciongererekete mũno matũũra-inĩ ma kaunti ĩno ya Kajiado. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro witũ Kate Muthoni. Itũũra-inĩ rĩa Nkaloni wadi-inĩ ya Pulko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ, tũrakora gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia kĩrĩa gĩũkĩte hamwe na kwambĩrĩria gũikarania itemi-inĩ rĩa gũteithanĩrĩria mũtũrĩre-inĩ, na nĩ thutha wa athuri ao gũkua na kũmatiga matarĩ na kĩndũ o gĩothe nginyagia mĩgũnda ĩrĩa maikaraga hamwe. Yani hakuna mtu ataweza saidia, watu wataweza saidia wajane. Kuna shida tena, nimetaabika sana. Alinifukuza kama huko, sina chochote, watu wangu wamesoma, hata hawajaenda college, wako tu pale nyumbani. Hakuna kitu wanafanyaga. Sasa kazi kwa mtu utapata kazi wapi? Hakuna kazi wanapata wale watoto. Ikawa nasikia vibaya sana. Wajane tuko na shida kubwa sana. Nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ na kuongerereka kwa riboti cia athuri kwendia mĩgũnda na njĩra cia thiri atumia ao matakũmenya, rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ nĩ kĩambĩrĩirie kambĩini ya kũhungura matũũra matiganĩte gĩgĩtambagĩria aikari bata wa gũtigĩrĩra ona atumia nĩ marakuruhanio mĩhango-inĩ ya kwendia na kũgũra mĩgũnda na indo ingĩ cia bamĩrĩ, amu onao nĩ marĩ na kĩhoto. Kuna jambo jingine ambalo linaweza kuwa ni jambo ambalo linatuletea shida hapa Kajiado, kwamba mzee anauza ardhi bila kuhusisha watoto, bila kuhusisha mama. Na unajua kwamba katiba yetu iko ile kitu inaitwa spousal consent, na kwamba lazima kila mtu ahusishwe, kwa sababu nimezaliwa hapa, nina haki ya kurithi hii shamba. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, ihinda nĩ rĩkinyu rĩa gũteanĩria ũndũire wa kuga atumia matiagĩrĩire gũkorwo ene mĩgũnda, na makĩria kuona atĩ rĩrĩa athuri makua atumia na ciana ciao nĩo matigagwo magĩthĩnĩka, amu bamĩrĩ cia athuri cioyaga indo ciothe mathũkũmĩte hamwe. Ardhi ni kitu ambaye ni muhimu sana, vijana na kina mama wakipata nafasi of owning land, they'll go in a long way to having very productive activities in those lands. Rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩrahoya thirikari ĩteithĩrĩrie mbara-inĩ ĩno ya gũtigĩrĩra atumia matiratigwo thutha na nĩ mona kĩhoto kĩao rĩrĩa athuri ao makua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ o ta macio kũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 na njĩra nguhĩ, na njĩra ndaya wona cihanda thaa 7 hĩndĩ ya Inooro mĩaraho. Ndĩrenda gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Ihũra mũthĩ, ndikũmwĩta Timothy tondũ mararĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo value addition. Ona andũ makiuga atĩ twendagia indo citũ tũgaciendia raithi cigacoka igĩũka gũkũ Kenya itiragũrĩka ihana mũguongo. Kũhana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Ihũra? Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩndakena mũno nĩ gũkuona. Atĩ twendagia tũkũragia kĩndũ tũgathĩnĩka mũno mũgũnda tũgacoka tũgakĩendia ta banga mũtuĩku, no kĩndũ kĩu gĩgathiĩ gĩgathondekwo gĩgekĩrwo tũndũ tũngĩ tũngĩ gĩgĩkinya gũkũ nduka-inĩ tũtirahota kũgũra. Nona cai wa gũkũ ura ũgũragwo na nja. Macani rĩu tuge macani. Macani. Ũgacoka ũgathiĩ ũgathondeka cai ũngĩ. Nĩ kwĩna cai ũcamaga tĩri. Rĩu witũ ũkawagĩria. No gekwo mandĩko branding ĩngĩ. Ũkendio to kũrĩtio kũndũ kũngĩ. Nĩguo. No no tũkũrania atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ market. Nĩguo. We rĩ, we nĩ ũrĩaga ngũkũ ciaku kana ũigaga ngũkũ nĩguo wendie? Kĩũria kĩega mũno. Tau ta Kamau rĩ, no nyende kũmenya arĩaga matumbĩ marĩkũ. Kamau ona ndikana arĩaga itumbĩ. Kamau augaga atĩ kũrĩa indo cia nyoni nĩ thĩna. Na Waihura ndĩrageria kwĩyũria tondũ ndĩragũthikangĩrĩria ndĩrathikangĩrĩria ũrĩa ũroria rĩ, na ndĩreyũria atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya rĩ, tondũ twĩ agricultural economy, nĩ thikagĩrĩria kizungu kubwa hĩndĩ ya King'ang'a University, ngathikĩrĩria ũkĩaria gĩthũngũ kĩritũ mũno kũrĩa. Agricultural economy nĩ kuga atĩ twagĩrĩire kwendia indo ici citũ ciĩ mũgũnda kana ciĩ products. Ndigwĩciona nĩ agricultural. Tondũ ũngĩrora budget rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ under 6%. Under 6%. Rĩu ũngiuga nĩ agricultural ĩgeka atĩa? Ta ũngĩrora remittances cia andũ arĩa marĩ nja rĩ, na ngirigaca rĩ, ciĩha? Kana wanyita? Ndagũthikĩrĩria. Tiga tu kũgweta rĩ, utu wa mũgongo. Na utu wa mũgongo nĩ kuga atĩa? Ta rĩu thaa ici ta Nyĩrĩ rĩ, nĩkĩ mangĩrahĩra na kwĩna riũa? Correct. Haya, maũndũ mangĩ ta mbamba. Ndaigua mbamba rĩ, no ĩgĩcoke ĩkũrie nguo. No ĩgĩcoke ĩkũrie tech industry ĩngĩ ya textile. Yani no ĩkũrie njohi citũ, no twĩthondekere njohi gũkũ. Andũ a kũgũra njohi kuma na nja. Maũndũ macio ithuĩ to mbarĩ tũgũkũria. Tuona maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gũkorwo kuo. Tau nĩwona waru? Waru ici tũciĩtaga ithũngũ. Nĩguo. Nĩ irĩ products kĩndũ 50. Kũruga njohi nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩendaga. Huithiki. Ta rĩu njiguaga ciĩ vodka njega mũno waru. Products ta 50. No rĩu rĩ, gũkũ nĩ kũrĩa na chips. Mau nĩ moru, that's now the backbone of your discussion ya ũmũthĩ. Ona maũndũ maingĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, kana hĩndĩ ĩno thirikari yaragia ũhoro wa Big Four, nĩ yatũmĩrire universities ta research. Anona tuma na mwanake ũyũ ũreka research, no research ĩyo nĩ teithia igakoma kũrĩ university. No reke ndiĩ kũiya mahinda maku tondũ mwĩna Njenga, ndamenya mũndũ mũno mũgũkorwo mũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kaĩ ngũtigĩre kĩharo mũndũ ũgwĩtwo Waihũra. Asante sana. Twĩna ogĩ gũkũ na atĩ manufacturing na ngirigaca na ũhoro wĩgiĩ universal health care, maũndũ macio mothe nĩ manyitanaga. Kiugo kĩa Mwathani Aroma 13, ndiĩ ndĩraheo rũtha nĩ Joan, koguo ũngirĩrĩrie. Joan ndarĩ araiguithĩka atĩ no thiĩ rũtha. Aroma 12 kamũhari ka igĩrĩ. Aroma 12 kamũhari ka igĩrĩ roiga, tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Rekei Ngai agarũre mwĩciria wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Aroma 12 kamũhari ka igĩrĩ. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũrĩ o? Ndĩhoĩ. Nĩũrakinyire wega? Reke ngwĩre. Nĩndakwĩrire ũkorwo nĩ ta kĩgaragara. Rĩu tũgũkinya handũ twĩke kĩndũ gĩtagwo kupokezana kijiti. Ndĩrerire Njoroge wa etagwo Ng'ang'a ndamũria mĩthimo rĩ, ndaigua tombo torathira. Nĩũĩ tombo? Thinofio. Na ĩko nĩ thinokio. Kaigua thinokio rĩu wethũkia ũguo. No ndĩrakĩigua andũ no marakĩnyua thubu wa ngamĩra. Ona wa pweza. Pweza nĩ octopus. He, wa pweza wĩ maũndũ mangĩ. Oh. Wĩ thinokio ingĩ. Ũcicumuaga ngĩigua. Nathoma kiugo kĩega mũno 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 mũno. Na gĩthũngũ kĩragwo atĩ be not conformed. Be not conformed to the ways of the world. Yes. But be transformed by the renewal of your mind. Mũtigeke maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Athire gweterera mũndũ handũ. Ndamenya tũkũrire. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũrĩa tarĩu wenda gũcemania na professor, no nginya professor ambe acererwo nĩguo ũtĩye maguta. Ĩĩ. Nĩ ũĩ ũguo? Ĩĩ. Rĩu he mũthuri wĩtagwo Dr. Mbũgua wa Mũngai athomithagia kĩrĩra kũrĩa Kenyatta. Rĩu ndamweterera handũ rĩ, ĩ nĩ nĩ ndĩracũngire. Ũmwetereire. Nĩ ngũka ngĩraga Joan. Na tukenaga muno muno na twacokia ngatho muthenya ũmwe nĩtũrĩmuonia Joan no Joan no ũkoragwo agĩtũtereba, nĩwe producer witũ, koguo rĩrĩa waigua twakwĩra carania na Joan, na nĩtũcokagia ngatho mũno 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 mũno. Asanti sana. Onake nĩ araumĩte hanini, nĩ athiĩte gũikĩria, rĩu nĩ acokete na acokete na maguta merũ, koguo nĩ mũgũkorwo mũkĩona maũndũ marathiĩ macenjetie mũno. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Gĩtagwo Michael Njengo, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba ya wĩra, tũkĩanjĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Nĩwageithio nĩ Kĩrũga. Kĩrũga Thuku. Nĩ aranenehire wathani wa Nyeri County Assembly, nĩwe Karũri. Oh. Njĩra. Nĩ mũhiũria wa mũcarica. He kamĩtĩ ĩho ndiraga na maũndũ mothe marathiĩ thĩinĩ wa thirikari. Rĩu ndarĩ gĩtwĩra. Nĩ ũrĩtwĩra Kĩrũga, na nĩ ũgĩtwĩra rĩrĩa ũkĩenda gũka tũikare thĩ tu tũgĩterete na mũno mũno tũterete wathani wa matũra. Santi sana, na nĩtũkenaga Kĩrũga, nĩtũkenaga mũno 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 nĩ gũkorwo ũikaranĩtie na ithuĩ. Twĩna Jude Maina. Jude Maina, karibu sana. Asante. Ũrĩ ũkũ na gũkũ ithuĩ tũtimakaga, twaragia biũ cararũkũ. Karibu sana, twĩre Jude no tondũ ndona atĩ totumaga indo cia njũa. Ĩĩ, ndumaga indo cia njũa. Ĩĩ. Judy Maina e kambuni ĩtagwo Siafu Leather. Siafu Leather ĩtumaga indo cia njũa na indo cia canvas. Indo cia njũa nĩ mĩhuko na mĩcibi na indo ingĩ ciothe mũngĩenda cithondeketwo na njũa nĩtũthondekaga. Ta ithuĩ no ũtũtumĩre mĩcibi? Ĩĩ, inyuĩ mĩcibi. Ĩtegũtihia thuti. Mĩcibi nĩ ngũthondeka na wallet cia kũiga mbeca citikore rĩ, anaho tũrĩ oho no tũgũthondeka. Canvas nĩ ndũ? Canvas rĩ, nĩ material ĩthondeketwo from cotton. Ĩĩ, rĩu yumaga kwĩ cotton, ĩga process harĩa Thĩka, na ithuĩ tũgakĩmĩgũra ĩ finished product, tũgathondeka nayo mĩhuko. Njũa mũrutaga kũ? Njũa tũrutaga tannery-inĩ, no cikĩthondekagwo kuma ng'ombe ici citũ cia wonaga free range cia Maathai ciũrũraga gũkũ. Ciathĩnjwo rĩ, njũa cigatwarwo tannery, ciga processwo, arabu tũgakĩheo ithuĩ. Koguo rĩu mũgũraga ĩ product? Tũgũraga ĩ product. Okay. Ĩĩ. Mũcokaga mũkendia kũ? Twendagĩria andũ o gũkũ. Atumia mĩhuko yao nĩ tũtumaga mĩhuko mangĩkua, na ũrĩa ndakwĩra mĩcibi athuri tũgathondeka, tũgathondeka wallets, tũgathondekera makambuni mangĩenda notebooks, mangĩenda folders, indo icio ciothe nĩtũthondekaga. Tau tũngĩenda tũngĩiguithio nĩ Ngai, tũgũrĩre Joan kĩbagi kĩa mũtumia nding'ũri, wambia cigana? Rĩu bagi yumaga kuma 10,000 ya rũa ĩgathiĩ all the way. Bagi ĩmwe? Bagi ĩmwe yumaga kuma 10,000 ĩthiĩte all the way, kũringana wangĩanja kuga nĩ ũrenda gũthiĩ thabarĩ, travel bag nĩ ikinyaga nginya 40,000. Ĩta wallet? Wallet rĩu nĩ kuma 5,000 nginya kĩndũ 8,000, kũringana na ũrĩa tũmĩthondekete. Kaũtarĩ kĩndũ gwaku kĩ raithi? Icio ciĩ raithi ũngĩona process ĩrĩa tũthiaga nayo rĩ, twĩ among andũ arĩa me raithi mũno. Na nĩ wandĩkĩte andũ? Ĩĩ, ndĩna andũ a wĩra. Okay. Ĩĩ, Taigana ngũĩ? Ndĩna andũ ana mandeithagia gũtuma. Okay. Ĩĩ, na kwendia. Na gĩtũmi kĩa kũria ũhoro wa prices nĩ tondũ tũrenda gũ compare rĩrĩa tũrerana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ he indo ciaku nĩ ciagĩa goro. 10,000, no nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuoya Louis Vuitton ya 100,000, no mũtumĩre na mũthondekere wa bagi ĩno ĩrĩa we ũthondekete ũkanyenderia 10,000 na ũrĩa ũrĩa nake aranyenderia, so nĩ ũgũtwĩra mathogora mahanaga atĩa, kana ciũria icio nĩcio ũrorio nĩ mũkenya o mũkenya hingo ciothe gũka kũria, ĩno nĩ yagĩa goro, tondũ ndĩreciria ĩthondekeirwo gũkũ rĩ, ndera no nginyagia ta rĩu bag ĩyo ya 10,000 ũnyenderie 4,000. Tũthiĩte mũno na bargain, koguo nĩ tũgũthiĩ Oneno no ũthondekete? Ĩĩ, na ĩno no rithondekete ici nĩ indo Ĩĩ. iria imwe tũthondekaga. Ĩĩ, ĩno no rithondekete, ĩtagwo book cover. Wenda wagĩaka notebook gaku mwaka ũyũ mwerũ ũroka rĩ, na Inoro yenda rĩ, tũkagũthondekera ĩno, ũkaiga ibuku rĩaku haha thĩiniĩ, tũgekĩra logo ya Inoro hau. Rũciũ rũu rũngĩ wenda cover ĩno ũgũtũra nayo mĩaka na mĩaka, rĩu ũkaruta ibuku ũtigwo na cover ĩyo. Na rĩu ĩno cover ĩno nĩ mbia cigana? Ĩno nĩ 4500. Oh. Tũthiĩte, tiga tũtanekera. Waki. Koguo ũngĩiguithio no tũtigĩre kana? Ũngĩ rĩu harĩa ũngĩnjiguithia rĩ, nĩ ũngĩnengera kanyamũ na niĩ no ngagũgĩtigĩra. Na nĩ tũgwĩtire. Nĩma nĩ mũnjĩtire, ũnjĩtire nĩgetha ngwĩre ũhoro ũyũ ũrĩa ũthiaga. Thank you. Ningĩ nĩ wakĩona na gĩtũmi njega tũraria twĩrire andũ nĩ tũrĩmeraga ũhoro wa ma. Rĩu Cia no igua rĩu ũyũ no etie mbeca ici iretwo cia Hustler Fund nĩ ũndũ wa gũ scale up. Ena product, ena ũndũ areka, rĩu no ikĩrĩrio kanyamũ na ngũkũhe ũhoro. Ndĩrerirwo mũndũ na kaũndũ areka arĩheagwo ici ithano. Ithano. Well. Tuna ndagĩtarĩ Teresia Ng'ang'a, atĩ we nawe wĩ thĩinĩ wa value addition, atĩ ngũkũ cia kienyeji. Cia kienyeji. Karibu sana, geithia andũ no twĩre. Karibu. Value addition na nĩ twĩna njenga tugaga wĩra nĩ thĩnjwo tũkarĩa. Rĩu tũciragia ĩyo nĩyo value addition. Thank you. Njĩtagwo Wairimũ, Wairimũ wa Ng'ang'a, mũciarirwo wa Kiambu handũ hetagwo Gathanjĩ, ngacoka ngĩikaraga haha Rongai. Na value addition ya ngũkũ yũkagĩra wa mbere nĩ kwarĩ na ngũkũ ĩho ĩtagwo ngũkũ ya gĩcenji. Gakũhuria kĩara. Ĩĩ, ĩrĩa wokĩra rũcinĩ rĩ, kana mũtumia okĩra rũcinĩ rĩ, nayo ĩgokĩra, othe magathiĩ kĩ mũmatho. Mũtumia ũcio wathiĩ gwetha gĩa kũruga rĩ, na ngũkũ ĩno yathiĩ gwetha rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũtumia ũkona ĩno ĩ biacara nĩguo. Koguo rĩrĩa mũndũ oka aiga ngũkũ ĩyo ngũmĩendia magana, rĩrĩa ngũmĩgũra ciringi 50 rĩ, mũtumia kuona no kĩ? No kawaida. No kawaida, no at least nĩ baida tondũ ndikĩrĩ ũndũ ndĩmĩhete. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, Wairimũ nĩ athiangĩte na agathomanga, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ndekĩirwo harambĩ ngĩthiĩ university ya Nairobi, ngĩkĩrwo university nĩ community. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ndagĩthoma, ndagĩa na digiri ithatũ rĩ, what can I contribute back kwĩ community yakwa? Tondũ wĩ ndagĩtarĩ. Tondũ ndĩ ndagĩtarĩ wĩna PhD. Rĩu by the way yake thikũ icio tũroria andũ. Ĩĩ. Tondũ kwĩna andũ PhD matagĩa yakwa rĩ, nĩ ya dryland resource management. Dry land resource resource management. Bũrũri witũ, the largest part of this country nĩ thĩ nyũmũ na nĩ Kũrĩa kũrigwo. Kwĩna ng'aragu rĩu. Kwĩna ng'aragu. Nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka thĩinĩ wa ũguo kwĩna kiangazi, kwĩna gũtirĩ na mbura, tũhote gũ convert resources iria twĩ nacio citũhe ũteithio? Kĩu nĩkĩo thomeire. Na nĩ thiangĩte mabũrũri ma nanja na ngerorera na ngamenya. Ngĩciria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta mũtumia, atumia nĩ marĩ mathĩna maingĩ mũno. Ngĩrigwo nĩkĩ kĩu mũtumia ona angĩendia ndangĩũrio nĩ mũthuri wake. Ngĩona no ngũkũ. Ona mũtumia angĩgũra ng'ombe, mbũri mũnara-inĩ kanitha-inĩ, akinyie mũciĩ no arĩũrio mbũri ĩyo nĩ yao na ndangĩmĩendia, no ngũkũ ndĩngĩũrio. Ngĩciria atĩrĩrĩ, nĩ Ngũkũ in kwenda fact tukaga nĩ cia atumia. Nĩ cia atumia. Ngĩciria atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũ convert sector ĩno ĩkoretwo ĩ very informal to a formal system, na nĩgetha tuĩke formal system rĩ, nĩ ĩrabatara kwambĩrĩria kuma na breed njega, ũrĩa gũkũrio, ũrĩa meciria ma mũrĩmi ũgũcenjia nĩgetha ambĩrĩrie kũmĩona ĩno nĩ biacara yakwa na ahote kũmĩtungata na nginya market. Rĩu along value End chain to ĩyo end. yothe, end to end, nĩ ĩrahota gũ create mawĩra maingĩ mũno, mawĩra maingĩ O mũno. gakũkũ gaka ga gĩcenji. Ĩĩ, kau wamba waga convert katuĩke productive, number one. Number two, ũcoke ũcenjie mindset ya mũtumia ũcio, ambĩrĩrie kũmĩona nĩ biacara. Kagũkũ kau rĩrĩa karĩkinya metha-inĩ yaku, gĩgakorwo gakiriĩtĩte mawĩra maingĩ mũno, tondũ namenya rĩu mũrĩmi amenya nĩ biacara rĩ, nĩ gũkahe irio, gũkahe irio rĩ, iriumania na mbembe ĩrĩa mũtumia ũrĩa ahandire. Mũtumia ũrĩa ahanda mbembe rĩ, nĩ gũthiĩ gĩthĩi-inĩ ĩke atĩa? Ĩthĩo. Ĩthĩo ĩtuĩke kĩ irio. Yatuĩka irio rĩ, he mũndũ ũrĩa ũrĩ distribute irio icio kinyĩre mũrĩmi ũcio. Nĩ ũrona value chain ũrĩa ĩthiũkĩte? Nĩ harĩgĩa na mũtumia ũrĩa ũrĩmĩrĩithia. Rĩu value chain itũ ihuanaga atĩ operataga model ĩtagwo Women and Youth Economic Transformation Units. Ĩyo nĩ kuga yetu nĩ keka kuma day old Nginya wiki 3. Koguo ona ũngĩmũhe ngũkũ 100 rĩ, nĩ aramenya duration ya biacara yakwa nĩ wiki cigana. Wiki thondeke 3. Njikie mbia mũhuko, ndaikia mbia ici mũhuko rĩ, within one year rĩ, ingĩka ũguo maita maigana, nona biacara nĩ yambĩrĩria kũingĩra. Mũrĩmi ũyũ warĩithia wiki 3 rĩ, akũnengera ũ, ekũnengera kĩ? Mũrĩmi wĩho twĩtaga household. Household nake rĩ, ti mũrĩmi o wothe ũngĩhota kũrĩithia gacui ge kanini. Koguo mother unit oyaga ikinya rĩrĩa rĩarĩ rĩa gacui, rĩa ngũkũ ya kienyeji, rĩa yaumagara mũtumia ndamenyaga ngũkũ kana ĩrarĩ kana ndĩrarekia. Koguo ona ngũkũ ĩyo yathi na kũu rĩ, mũrĩmi ũcio ndahota kuoya matumbĩ macio akahe kĩ ciana ciake. Arĩonaga kagũkũ goka na twana ĩtiguo. Tũcui tũingĩ. Na tũcui tũingĩ. Koguo mũtumia ũyũ akoya ikinya rĩa kĩ, rĩa mũrĩmi ũcio, rĩa ngũkũ ĩyo, agatuĩka mother chicken kana mother unit. Tondũ nĩ amĩiga kuma mũthenya wa mbere nginya wiki ici 3. Nginya wiki 3. Agacoka rĩu ũrĩa twĩgeragia gwĩka rĩ, nĩ kũrehe andũ into groups kana into associations, andũ ta 50. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ aramenya na othe nĩ maramenyana. Koguo mũndũ ũyũ ũretwo mother unit nĩ aramenya market yakwa nĩ kĩ, nĩ andũ aya 50. Nĩ wanyita? Andũ aya 50 marĩithia ngũkũ ciatuĩka ready rĩ, haha nĩho rĩu nyama ciũkagĩra, nĩho matumbĩ mokagĩra. Ĩyo 50 nĩyo unit? Ĩyo rĩu nĩyo household unit kana the household economy. Rĩu ũrĩa ũratongoria ũcio nĩwe nyina rĩu, nĩwe ũcio nĩwe ngũkũ. Ĩĩ. Nĩwe nyina wa andũ acio. Ah, bas. Nĩwe mwene njui icio 50. Bas, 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 ĩĩ. Harabu kwĩna rĩrĩ, maybe o tũgĩthiaga na mbere, economies of scale. Rĩu mũrĩmi ũmwe akorwo ena ngũkũ ta cigana out of aya 50 rĩ, nĩ gakũkũ kamwe arĩ break even rĩ? Arĩ break even ambĩrĩria rĩrĩ kũiga kuma ngũkũ 50 gũthiĩ nginya 100. Ĩĩ. Koguo Na rĩu kuma ũgĩko- 50 rĩ, mangĩkorwo rĩu mbia-inĩ. Ĩhĩ, na mangĩkorwo marĩ andũ 50 rĩ, our ideal nĩ atĩ andũ acio marĩ andũ 50 maige ngũkũ ta ngiri ico 5. 5. Koguo niĩ ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia kienyeji, ngoka gwaku ngakwĩra nĩ ndĩrenda ngũkũ. No nginyagia tũnyitane kana no njũke ndĩ individual, ndĩ mũndũ kĩũmbe ũguo, ngwĩre nĩ ngwenda ngũkũ, ngwenda ngũkũ 100 kienyeji cia wiki 3, kana no nginyagia tũnyitane tũrĩ aingĩ? Ah, he version igĩrĩ. Wa mbere ndaiga atĩrĩrĩ, I'm a social entrepreneur. Koguo ndĩ ta mũbiacara rĩ, ndingĩra kũruta biacara nawe, nĩ tũkũrutithania wĩra nawe, no ndoka harĩa ndĩrenda gũ contribute back to the community rĩ, nyendaga andũ manyitane. Ah, andũ manyitane. So there are two ways. He ũrĩa thiaga individually nĩ ũndũ wa business to business, I want to make money, I want to grow myself nĩgetha ngĩhote kũhe twana twakwa irio. No ndathi kwĩ community rĩ, ndĩrenda manyitane nĩ ũndũ wa ũguo tũiga ũhoro wa business, economic of scale. Ĩĩ. Kama ũrendia Nĩgetha ona mũrĩmi rĩ, ndakae kũigua guoya atĩ ambĩrĩria hanini, tondũ ngũkũ ĩno tũrarĩithia rĩ, ti ũrĩa ti ngũkũ ĩrĩa sensitive ta broiler, nĩ ngũkũ ũkũhota kũmĩrekereria nginya ta o ngũkũ ta ya Ko kienyeji. nĩ puya kienyeji kana nĩ broiler? Nĩ broiler, ĩtagwo first generation broiler. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kamwe ke ka wiki 3 ũkwendia atĩa? Rĩu ke ka mũthenya ũmwe rĩ, twendagia ciringi 100. Na parent stock ya broiler rĩ, yumaga India. Na nĩ after kuikara researchers guikara thĩ, makahota ku combine a lot of indigenous ngũkũ, indigenous from many parts, makaruta nyamũ ĩno ĩtagwo broiler. Na kĩrĩa kĩrangenia na ngera Ngai nĩ thengiũ mũno rĩ, nĩ atĩ in Africa ndĩ wa kana gũkorwo ndĩ na parent stock ĩyo. Na nĩ mũtumia wa kerĩ Africa. Koguo ndeto icio ngĩigua ciangenia mũno, na nĩ tũrakĩambĩrĩria kũruta tũcui. Koguo tũcui tũtũ rĩ, nĩ wahota kũgĩa na gacui kega gagacoka kiumba ciringi 100, wakarera 2 3 weeks within our network. Twĩna arĩmi hakuhĩ in 35 counties. Thĩinĩ wa county icio rĩ, mũrĩmi wothe nĩ amenyaga endagia ngũkũ ĩyo yake yakinya 3 weeks 250. Geka wiki 3. Geka wiki 3. Na mathabu mothe nĩ moĩkaine nĩ ya network itũ yothe. Ĩĩ. Koguo stages, geka mũthenya ũmwe Geka ciringi mũthenya 100. ũmwe nĩ ciringi 100. Geka wiki 3 nĩ 250. Ciringi 250. Ĩĩ. Koguo rĩu nĩwona biacara ĩno no ĩrathiĩ ĩkĩgraduataga ĩkiumaga kuma itumbĩ. Koguo ũngĩnyenderia matumbĩ ngekomererithie nĩ different. Ningĩ wanyenjeria no tũgũthiĩ kwendaga Na kũmenya. itumbĩ nĩ mbia cigana? Itumbĩ rĩu, itumbĩ rĩa rĩrĩa kũrĩa rĩ, yumaga ciringi 20. Rĩrĩa gũkomereria rĩ, wanyita ũtiganu, rĩrĩa gũkomereria riumaga kuma ciringi 25 to 40 shillings. Rĩa njamba? Rĩa njamba. Rĩu mũrĩmi agĩkwenderia ngũkũ ũthiĩ ũgakomererie rĩ, nĩ egũkwenderia tray kuma ciringi 600. Tray ĩmwe. Tray ĩmwe. No agĩkwenderie we wathi kũrĩa rĩ, nĩ 450. No ũrauga tondũ nĩ kroira kana ona Ona ya kienyeji. Ona matumbĩ ma kienyeji marauga Ĩĩ. Ciringi? Ĩĩ, matumbĩ mothe ma kienyeji nĩguo maumaga. Ĩĩ. Sasa Rĩu wega wa ĩ kũroira rĩ, nĩ atĩ no kienyeji kĩrĩa tondũ no gũkĩrakĩrĩa gĩgatuĩka improved. Na nĩ gũtwĩra rĩrĩ Njenga, rĩu anengera njui ya mũthenya ũmwe ngũtwara gacui ka gatarĩ karo karomia rũrĩra, no nĩ gũtwĩra maũndũ macio. Nĩngũmwĩra, thank you. Ningĩ twĩna na nĩwagĩte nĩ Mrs. Gaitho. Thank you. Nĩ maitũ witũ, nĩ my auntie. Ĩĩ. Kawe witũ. Mũrĩ amwe. Tũrĩ amwe tũkũmenya. Ningĩ twĩna Professor Karanja Kabare, kana nĩ Kabare? Ngwĩra nĩ Kabare Karanja. Oh, Kabare. Kabare Karanja. Tũkũgwetaga mũno kũrĩa rĩndiũ-inĩ na andũ matwa mũtikĩrehe mũthuri ũcio. Karibu sana ũrĩa kũrĩa JKUAT. Ndio JKUAT. Karibu sana. No tũratindĩka. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Ndiĩrĩga the last time tũrĩgaine twang'ethagĩra ithurano icio rĩu ciĩ thutha witũ, na ngacokia ngatho nĩ kũnjĩta na gũkĩ appreciate my fellow panelist nĩgetha tũgĩcire. Nĩwageithio nĩ ndagĩtarĩ Kĩbico. Ĩĩ, Kĩbico nĩ Atĩ nĩwe wamũrũngire tuĩke ndagĩtarĩ. Kĩbico nĩ mũrata wakwa, agereire moko-inĩ maya and I'm usually very proud of him. Arĩ mũrutwo wakwa na ndagagĩtiga gũtuĩka mũrutwo wakwa. Nĩ njũĩ he handũ etereire kawĩra fulani na Ngai angĩkĩmũteithia nĩ ekuoya na arutĩre bũrũri ũyũ wĩra. Atĩ ũtoke. Professor, nona ũrĩa twamatwara mandaganya tukamoria, no rĩu we ũrĩ thĩinĩ wa public university, tũkĩra ũhoro wĩgiĩ big four manufacturing, rĩu tũrona nĩ bottom up. Mũrĩ mũratuĩka involved kuma hĩndĩ ya as a resource, tarĩu nĩ ũkũririkana mathĩna marĩa mekuo maingĩ, wagi wa irio, ũkoraga governor mathamĩirie national government nĩ ciana cia nyoni ũguo mathamagia metereire resources, yet universities are supposed to be a resource ta tũteithie harĩ maũndũ macio marerwo, kana nĩ bottom up kana nĩ cottage. Nĩ atĩa tũngĩkorwo tũgĩtũmĩra universities citũ harĩ gũteithia maũndũ maya? Thank you mũno nĩ kĩũria kĩu na nĩ kĩega, na twanacira na inyuĩ haha mbere ĩyo role ya university ĩkĩgeria gũ support development agenda ya thirikari both in the long term na short term. Na nyambe appreciate ũrĩa my panelists magweta itanoka hau hau uma Jude nĩ atũtarĩria ũhoro wa leather products. Ũngĩaria na mũndũ na gũkũ street-inĩ ũmũhe ũhoro wa njũa, na nĩkĩo ũrona tũgĩtuĩka surprised agweta atĩ book cover ĩno yumaga nĩ ngirinya. Ngirinya. Ngirinya, ũkona kuma njũa-inĩ iria, you see, kuma njũa ici twendagia, twassociataga rĩu njũa icio na indo petty, is almost considered a waste product. Rĩngĩ tũkĩrora ũhoro wa gũthĩnja ng'ombe na gũthĩnja mbũri na kadhalika. Watũheaga ngui. Ĩĩ, kana gĩgagĩikio na kũu gĩkoywo nĩ nyamũ cia gĩthaka, no nĩ waigua kĩra produce kĩ. Twacoka tũkaria ta rĩu Jomo Kenyatta nĩ Lilian. Teresia. Teresa. Teresa. Teresa nĩ agweta ũhoro wa improved broiler. This is something that at the university Jomo Kenyatta we've been involved in hamwe na Carlo. Rĩu ngĩũka ngĩigua ũhoro wa that this project has picked up na nĩ ĩrakinyĩra na kĩndũ ndakenio nĩkĩo nĩ ũhoro ũcio nĩ ya ngoyo ya social entrepreneurship, atĩ watara value chain ĩrĩa ĩho kuma gacui gaka gagĩtũrĩka nginya kũrĩa itumbĩ kana ngũkũ ĩyo ĩ metha-inĩ, hena andũ aingĩ mũno maragunĩka. Rĩu Nderitũ nĩ oria kĩũria kĩega atĩ gacui ka mũthenya ũmwe ngũndirwo nako atĩa, ngũ nĩ kanyamũ delicate, ngũkamanage atĩa? No nĩ ũraigua Susan nĩ aratwĩra harĩ arĩa Agurubĩte megũ specialize ũndũ ũcio ũgũkũhe headache ya kũndio na gacui karĩa kuma ge ka mũthenya ũmwe nginya gatuĩka nĩ kĩ Wiki ithatũ. 3 weeks. He mũndũ ũra specialize na hau, we ndarĩ na ũhoro wa gũthiĩ kũrĩithia karekie matumbĩ, nake ũcio agasupplyĩra ũrĩa ũngĩ, nake ũcio ũngĩ agakoya akeherera headache ĩrĩa akarĩha yatuĩka nĩ 250, akoya ageka atĩa. That social entrepreneurship na ũhoro ũcio wa na nĩ kĩndũ tũmenyerete, ti kĩndũ kĩgeni na ithuĩ. Kienyeji chicken gĩtirahũrwo mũno nĩ maũndũ maingĩ, gĩtirenda ndawa nyingĩ ta broiler na iria ingĩ. Ũrĩa ũngĩ ũroya njũa, indo tũtacio na value, nĩkĩo waigua tũkĩmũria atĩ mũhuko ũrĩa waigua ũkĩgũra 10,000. 10,000 nĩ ũkũigua, no ũngĩrora, this is leather, quality leather, it has been processed, hena machinery ĩrĩa ĩhũthĩkĩte, na some of these machineries, if I'm wrong no nyende Julia correct, some of these machineries we can assemble here. Kwĩna imwe mũthondekaga nginya kũu? Yes, for turning the skin and hide into leather. Harĩ indo ingĩ, resources ingĩ ekũrequire nĩgetha athondeke mũhuko ũcio na indo ta icio. Ũguo rũa rũrĩa nĩ rũgũ create a lot of jobs, na knowledge na technology ciĩkuo bũrũri-inĩ. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa bottoms up, these are the pillars of bottoms up. To tũtirarehe rocket science ĩra importwo China na kũrĩa kũngĩ ya ũrĩa andũ mangĩhota gũ create value na mekĩre mbeca mũhuko. Nĩ maũndũ, solutions very simple tũngĩhota kũ adopt that social entrepreneurship model ĩra involve everybody at the bottom of the pyramid. Na the pillars icio tũrenda rĩu nĩ andũ ta aya twĩnao studio, and then the technology. Nĩ njũĩ he macini ciumaga China ciĩ raithi. Tũkarora atĩrĩrĩ, technology ĩrĩa twĩ nayo rĩ, na ngwĩre ũngĩroka JKUAT rũciũ nĩ ũkũmĩkora rĩ, ona ĩngĩkorwo ĩrĩa twathondekera gũkũ rĩ, ta rĩu twĩ collaboration tũkoragwo nayo na Kariobangi Light Industries, to mena infrastructure ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkamera research ĩno ĩkĩirwo JKUAT rĩ, nĩ tũrute shelf-inĩ, na tondũ ta JKUAT no tũremwo nĩ kwanjia gũthondeka macini ĩyo rĩ, wona twagĩa na intellectual property right yayo rĩ, we wĩ investor ndũke woe wĩke atĩa nĩgetha Judy akagũra technology ĩyo kana macini icio cia kũ process kĩ cia gũthondeka products ciake. That way, ta imagine network ĩyo ĩngĩtambũrũka across the yume Nairobi area, ĩtambũrũke across majority of the counties. Rĩu tũtingĩtira tũkĩrĩra na cheaper imports from China, no na ĩngĩkiuma goro hanini gũkĩra he ĩrĩa ũra import China. Ndũĩ China ĩrathondekera thĩ yothe. Ĩngĩkiuma nĩ ũndũ wa economies of scale, ona ĩno ĩngiuma goro goro hanini, na nĩho government support na subsidies na ndũ ciũkaga, atĩ ĩno ũragũra ona ĩngiuma goro hanini rĩ, you are building your economy. Noguo nĩguo mabũrũri marĩa tũngĩhota kwĩgerekania namo, tiga rĩu ya US na Europe, mabũrũri marĩa tũngĩ compare namo ta Southeast Asia, ũguo nĩguo ĩyo nĩyo model ĩrĩa ĩmatwarĩte harĩa makinyĩte. Nĩ ũndũ ũcio relationship ta rĩu ya university nĩ ekũnjũrĩtie kĩũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya big four rĩ, were you involved? Nĩ mũgũthiĩ workshops nyingĩ na government bodies na kĩ, na ngwĩre ũndũ ũmwe, ngwĩciria thirikari ĩno hihi ĩgũcenjia kidogo since ona devolution yoka. We were so much involved tukigeria kũ interpolate roles na responsibility na contribution ĩrĩa various institutions ta universities, tiga Jomo Kenyatta, ona ici ingĩ cingĩ contribute. No twacemanagĩria kũ? Twacemanagĩria Naivasha mĩkawa-inĩ, Mombatha na kũrĩa kũngĩ, tũkoima na document njega mũno. Problem kaingĩ ĩkoragwo ĩ kũ-implement ũguo mwandĩkĩte maratathi-inĩ rĩ, to take it to the ground, mũtware on the ground na mwanjĩrĩrie programs iraran. Koguo ũraria ũhoro wa funding? Ndĩraria ũhoro wa funding, ndĩraria ũhoro wa creating markets. For instance, Jude nĩ agweta ũhoro wa products, bagi, wallets, mĩcibi, iratũ. Tũkĩaria ũhoro wa bottoms up, nĩgetha heane ngerekano, tũkĩaria ũhoro wa bottoms up rĩ, ta rĩu gĩcagi kũrĩa nyumĩte rĩ, Tũngĩhota kũmobilize tũke work na Jude gũthondekera ciana iria ciĩ primary ona secondary iratũ. Iratũ. Tũngĩthiĩ gũcaria njũa outside the country, tondũ iria igũkũ itingĩigana, na twĩkĩre watho maũndũ mamwe tũtingĩtigĩra market forces cia demand and supply. Angĩkorwo nĩ ũkwenda bũrũri ũkũre, angĩkorwo nĩ ũkwenda ĩyo bottoms up, aya me bottom matingĩhota gũcindana na andũ aya mara import indo kuma China. Nĩ thirikari ĩkĩre mawatho, legislative agenda, mwana athiĩ thukuru rĩ, nĩ arĩheagwo pair igĩrĩ cia iratũ irĩhĩtwo nĩ thirikari, no tũtika import. Reke we nderi tũkagũra kĩambata, nĩ ũkũhota, no ciana ici ciĩ thukuru rĩ, thirikari ĩkarĩa. Nĩ ũrĩ wona budget ya Ministry of Education? Billions, hundreds of billions that go to the education sector. Tũka legislate mwana ũyũ nĩ arĩkĩraga kĩratũ kĩerũ every year, kĩarĩka ageka atĩa? Agacenjerio. Nĩ mawĩra maigana tũngĩthondekera communities iria ci around the schools na gĩkĩra, na noguo tũngiuma rĩu iratũ-inĩ tũthiĩ kwĩ uniform. Mũkũgwetete ũhoro wa cotton na canvas na ndũ, tũthiĩ nginya kwĩ maburana. No tũngiuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wĩ thukuru rĩ, thikũ 2 nĩ arĩage, kana ona mũthenya ũmwe nĩ arĩage ga sausage ka ngũkũ ĩrĩa ĩratugwo nĩ Twiza. That is what I think bottoms up means. Tũtige gwetha indo ici tũrigicĩirio haha rĩ, mathukuru na homesteads na kĩrĩ. Icio nĩcio programs twagĩrĩirwo nĩ gũco tuge atĩ within the next 3 months, or rather within one year, thirikari ya take shape. This legislative agenda nĩ kũharĩrio nĩgetha create the market we need. For instance, ngĩrĩkia, ta rĩu ĩno Hustlers Fund, 50 billion, ĩratuĩkire kathundũrio 1st of December. It's a good idea, na rĩkorwo twĩna programs ciarĩte mũtaratara ĩ kũrĩa mbeca ici cioima iraingĩra, tũkĩmenyaga thoko nĩ werĩa. Kwĩna structures. That is what I don't know. I have not seen them. Tondũ kwĩna andũ marauga atĩ itikahane ta mbeca ingĩ ciatwarirwo NYS, that you have allocated billions, no gũtirĩ na structures. Kũngĩaga structures, kũngĩaga programs, program ĩkanjĩrĩria rĩna ĩimplementwo nĩ ng'ania na ng'ania na mũtaratara ũyũ iyo ĩna moimĩrĩra maya, rĩu twahota kuona magegania manene gũkĩra mau ma NYS, tondũ ona ũrĩa ya idea yayo yakiriĩtirwo hĩndĩ ya campaigns, nĩ onire andũ makĩmaka maigua, oh, ti free ũrĩa tweciragia. Merwo Tondũ hena andũ ka interest meciragia- ka single digit, Single digit nĩ kĩndũ 9. Ũngiuga 9 rĩ, andũ kona moiga, ona andũ a magathĩti makoiga, haya, ti free ũrĩa tuoĩ, tondũ andũ marona ta ikaingagĩra thimũ-inĩ ta iria cia wazee. Okĩraga Friday ũgakora ndũikĩirio kanyamũ. Ĩ, ũgakora nĩ aingĩrire kanyamũ. No nĩ harabatara mĩtaratara ĩyo harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrehe various stakeholders, including knowledge ici ciĩ universities na to Jomo Kenyatta, knowledge iria ikũrĩa, entrepreneurs taya, other stakeholders. We sit on a table and come up with programs nigetha ũguo kugaga county ciathamagia tũnua harĩa ta tũcui twa nyoni rĩ. Njui cia nyoni. County ĩgakoragwo nĩ ĩra run its own business ĩtekũhota gwĩka mathabu ma thirikari ĩgatũma mbeca rĩ, na tũngĩgimaria counties citũ, counties citũ ona no iheage national government mbia. Ta ũrĩa Mũrang'a yakombagĩrwo anga Tanzania. What changed? Tondũ Mũrang'a kĩrĩa rĩ, Mũrang'a Geographically kanjũ no ũrĩa yahana. Yeah, wega. Nĩkĩ gĩacenjirie kuma hĩndĩ ĩyo? If we ask that question, nĩkĩ gĩacenjirie atĩ ndĩngĩ repeat that miracle? Ta rĩu Poland, devolved units cia Poland igenerataga resources, ikanengera national government 20%, ikaretain 80. Well, nĩ itekĩte sometime ingĩkamachua gũkinya hau, but that should be the direction we are to go, nigetha andũ matige kuma icagi-inĩ magĩũkaga gwetha mawĩra matarĩ kuo Nairobi, na mawĩra mau no tũthondekere icagi-inĩ. Anga nĩ tũgũikĩria. Tũgũikĩria, no ona tũtanaikĩria, na asanti sana inyuothe mũratwerera. Ndona Mundu gwitwo Gathoni wa Njihia na Maina. Maina ni ndereba ũmwe matata mũno gũkũ gwitũ. Nĩ pilot. Ii me kũrĩa Kinangovu. Na nĩ tũgũcoka harĩa augire atĩ doctorate yaku nĩ ya maũndũ megiĩ thĩ nyũmũ. Yeah? Ta rĩu Kinangovu me handũ he me mũkawa wĩtagwo Nice harĩa haha kwa Haraka. Kinangovu. Mami araumire Kinangovu iraroka ranja he kũndũ kũu kũmĩte gũtirĩ gakura. No noigua o moĩ gũtũire kuraga, matũire moĩ weather ĩkoragwo ĩhana ũũ, matũire moĩ seasons ciao ũrĩa ihana. Na tũrarĩ haha na ndagĩtarĩ ũmwe ũgwĩtwo Macatha ũratwĩrire climate change ti gũcenjia kwa rĩera, nĩ gũcenjia kwa imera. Koguo which means already climate change nĩ tũgũthĩte. Koguo nĩ tũrĩ ũka twĩre atĩrĩrĩ, ona rĩrĩ mũndũ arĩa anjia kũiga tũgũkũ twake, nĩ hao ndĩrĩanjia kwĩbanga atĩ kendige kũiga ici njiga ici nĩ ũndũ wa ũrĩa imera cicenjetie. No reke tũke harĩa he cottage industry harĩa atĩ nĩ ũrahota kuoya rũa ũkarũcenjia ũkarũtua bagi ũkanyenderia. Na no igua tũkĩaria ithuĩ tũrorania atĩrĩrĩ, njũa ici tũtindaga gũkũ, wathiĩ kĩama-inĩ ũkaringithio rũa, wathiĩ waringithio rũa, waruta kĩrĩa ũkũruta rũrũ rũngĩ ũkahe tondũ ti andũ aingĩ moĩ kwanĩka njũa. Rũa atĩ nĩ ũrĩ rwanĩka ũmenye ũrĩa rwanĩkagwo na rũkauma. Rĩciria rĩaku rĩa kũingĩra thĩiniĩ wa wĩra ũyũ wa gũtua atĩ nĩ ũgũtua kĩndũ kĩrĩa tũrona gĩ kĩũrimũ mũno, rũa rwa ciringi 30 rũthiĩte mũno atĩ ndĩrĩrwendia 50, nginya rĩrĩa ũrĩũka ũgĩe na product tũrerana ĩno nĩ product, ũyũ nĩ mũhuko wa ciringi 10,000, nĩ gap ĩrĩkũ wonete wokire gũfeel? Ngĩrora ndonete hena gap kũruta quality products. O ũrĩa mentionire haha atĩ andũ nĩ menda kũgũra Louis Vuitton, arathiĩ akamĩgũra 100,000. Nĩkĩ Louis Vuitton ekĩte nĩgetha endie bagi ĩyo 100,000 other than gũthondeka brand? Hena quality ĩrĩa ĩkĩrĩte. Ngĩrora ngĩona andũ aya mĩhuko ĩno marendia 100,000 rĩ, njũa icio ciumĩte gũkũ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo njũa nĩ kuma gũkũ rĩ, ĩthiĩ kũrĩa rĩ, ĩthondekwo ĩcoke njoke nyenderio mbeca icio rĩ, kaĩ itangĩmĩthondekera gũkũ? Nĩkĩ gĩgũtũma njage kuoya resources iria ndĩnacio, gĩthomo kĩrĩa ndĩnakĩo, thondeke mĩhuko? Na rĩciria rĩu rĩa rĩoka rĩ, nda njĩkĩte computer science na andũ nĩ monire tarĩ ũndũ wa ũrimũ mũno, ngĩcoka ngĩka TVET. Ngĩcoka TVET ngĩthoma ũhoro wa njũa. Koguo ũkiuma nĩweka computer science? Ya degree ya computer science. Wacoka wauma hau, wacoka waingĩra polytechnic? Ndaingĩra polytechnic. Wathiĩ bore? Ĩĩ. Bore ĩrĩa tweragwo ũthome ndũkagwe tondũ wagwa ũgathiĩ bore. Nĩyo. Ngĩcoka hau tondũ nĩho ndonire hena opportunity. Tondũ ndonire skill ĩno rĩ, ndiĩmenyera harĩa computer science, tondũ harĩa you are structured gũthiĩ ofici, gwĩkĩra tai na kũhana mũndũ wa bata mũno. No ndirĩrona ciringi ĩrĩa ĩrahe. Na niĩ nĩ ndĩrona ingĩthondeka njũa ĩno nĩ nguona mbeca nyingaingĩ. Ngĩgĩcoka TVET, ngĩcoka TVET ndarĩ mũkũrakũrũ. Andũ aya maumĩte arĩa mũrauga bore marehetwo hau. Na ndaona ndoria application yakwa rĩ, mũnene nĩ anjĩrire ĩhĩ, tiga gwĩka course ĩno. Course ĩno ndĩoyagwo nĩ andũ tawe. We amba wĩke veterinary, ũtuĩke veterinary doctor. Ngĩmwĩra ĩhĩ, niĩ ndikwenda gũtuĩka veterinary doctor, ndĩrenda gũthoma ũhoro wa njũa. Na kĩrathi kĩu nĩ ndahanaga mũndũ very odd, tondũ other than gũkorwo ndarĩ mũkũrũ kũmakĩra, nĩ mũndũ wĩna meciria maingĩ kũmakĩra. Na andũ ndiahanaga ta ndĩ njũĩ kũrĩa ũrĩa ndĩreka. Na andũ aingĩ nĩ manjũragia kĩũria kĩu, rũa rwa ciringi 30 rĩ, nĩkĩĩ kĩratũma wende gũthiĩ gũthomera ũhoro ta ũcio? Ko tangĩka masters, ko tangĩtuĩka ndagĩtarĩ, ko no niĩ ũhoro ũcio warĩ ngoro-inĩ wakwa atĩ ndendaga gwĩka ũhoro wa value addition. Ngĩkĩanjia rĩ, ndioĩ yetagwo value addition. Niĩ no kaũndũ kangenetie na nĩko ndabuataga. Rĩu ngĩgĩthiĩ thukuru, ngĩgĩthomithio tani. Na nĩ thukuru ĩrĩkũ? Nĩ Ahiti. Nĩ ya government institute, it's called Animal Health Ahiti. Hau nĩho ndathomeire mĩaka 2. Ahiti Dopa? Ĩhĩ, Ahiti Kabete. Kabete. Ha Kabete nĩho thomeire mĩaka 2. Ũndũ wa magega ndakinya hau rĩ, ndĩkĩrĩ na family, makĩnjĩra no mũhaka wĩke board. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo day scholar. Nĩ ndakĩarangirie hau ngĩgeria gwĩtetera tondũ ndakĩrĩ na family na ciana nini, na magĩtĩkĩra nduĩke day scholar, na nĩ ũndũ ngũcokeria institution ĩyo ngatho, tondũ ndingĩahotire kũgĩa gakothi karĩa ndĩnako rĩu. Rĩu gatagatĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ ngĩthoma rĩ, mwaka wa mbere Ngĩona haha hena opportunity ana ndiarĩkirie hau nĩho ndanjirie gwĩthondekera tũmĩcibi, which is the simplest thing I could do. Na kuma hau, tondũ ndambĩte kuoya sabbatical ngĩikare mũciĩ nyambe ndere ciana ciakwa, mũthuri wakwa nĩ andĩhĩire school fees ya mbere, no ya kerĩ rĩ, tũmĩcibi rĩrĩa ndendirie rĩ, mwaka wa kerĩ ndahotire kwĩrĩhĩra school Tũtũ fees. nĩ twanjia. O rĩu njũa ici cia ciringi 30 rĩ, nĩ ciarĩha school fees. Na rĩu- Kamũcibi koima ata? Kamĩcibi tũgũkwenderia kuma 3000 nginya 12,000 kũringana na design ĩrĩa ũrenda. Are you serious? Ĩĩ, mũcibi ũmwe. Ĩĩ, rĩu ngĩona haha hena opportunity, ngĩanjia gũcokanĩria tũbeca twakwa, tiga kũrĩha school fees rĩ, ngĩanjia kũ add to the bread to the basket, atĩ rĩu ndĩrahota kũrehe kanyamũ kangĩ kuongerera ciringi 1 Mũthuri mũciĩ. akĩrehe nyama nawe no arehe. Na ndarehe thũkũma. Ĩĩ. Rĩu ngĩthiĩ na mbere na ũguo na kuonjorithia, ngĩona rĩu other than institutions iria cirĩ ho rĩ, there's a big gap. Andũ tiga kwenda mũcibi ũyũ ũrorũrio ũtarĩ finished rĩ, hau niho ndanjirie kũgĩa comments na ndenda ũrĩa ndagĩtarĩ auga. Ke twĩkũrie, rora mũndũ ũcio ũrathondeka mũcibi ũcio ũtaragũkenia, mwĩre atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ wakwa wa Louis Vuitton, no ũkuhĩrĩrie haha, no ũthondekere kamũcibi gathiĩte kũhana ũũ. Of course ndegũkwenderia 12,000 ũrĩa yendagio kũu, kana ndegũkwenderia 200,000, nĩ egũikũrũkia thogora, nawe nĩ wateithia mũndũ wanyu. Rũciũ ndũkamũkora hau atĩ akĩendia mũcibi ũrĩa ũtabatiĩ, akendia mũcibi of a bit high of quality, tondũ nĩ wamũhe initiative. Nĩ tũkũranie, wakora mũhuko wakwa rĩ, ũnjĩre ĩhĩ, ndiendaga uthi wakwa ũgĩthiĩ ũũ, uthi wakwa nĩ ũrore na gũkũ, tondũ ona niĩ ndĩrenda gũkũra rĩ, nĩ ngũgeria gwĩkĩra initiative ĩyo ya gũcenjia na gũkinya quality ĩyo menayo. Of course agakiuga infrastructure iria menacio na mĩaka ĩrĩa na brand ĩrĩa mekĩte nĩ nyingĩ, no ithuĩ twĩ gũkũ rĩ, no twĩkĩre kaũndũ. Wona anake kũu magĩte ngothi rĩ, ngothi ĩyo nĩ ĩtwarwo nĩ ĩkwo tanning, nĩ tũtige kwenda kwendia ngothi ĩtarĩ finished, tondũ wona yathi na kũu rĩ, kana kũ export, ndĩraiguire January 40,000 animals nĩ cia exportirwo, ngona hau ti wega tondũ Rĩu nĩ muorĩrwo. Nĩ tuorĩrwo. Tiga ngothi ĩyo ndĩracaria rĩ, ng'ombe ĩno wamĩrora yathiĩ nja rĩ, ĩna hĩa, hĩa icio nĩ cithondekaga mbete, nĩ cithondekaga ornaments, mũndũ ũcio nĩ orĩrwo. Hena ngothi ĩrĩa niĩ ndĩreterera thondeke mĩhuku yakwa, ngothi ĩyo nĩ yanjũrĩra. Njuĩrĩ ĩyo ya ng'ombe rĩ, nĩ ĩthondekaga brush ici mũhũraga nacio rangi, nĩ ciathiĩ. Nda ici wathiĩ ũkore thĩinĩ wa nda, ũkore ng'ombe ĩno ĩrathĩnjirwo na ĩrarĩ na ihu, nyama icio nĩ cioyagwo na cikaheo ing'ang'i Mamba village. Ing'ang'i citũ cikũrĩa kĩ? Nĩwona nĩ tuorĩrwo. Wathiĩ wona manyu ĩyo thĩinĩ wa ng'ombe ĩyo rĩ, tio ngũgĩcoka he mũrĩmi ĩkĩre irio-inĩ ciake. It is a whole ecosystem. So wona weheria nyamũ ĩno ĩrĩ live rĩ, he kĩndũ ithuĩ watuma, nĩ watuma a whole ecosystem, nĩ wauma mũndũ ũcio ũngĩrogotire and the unborn children athiĩ enderie ing'ang'i, nĩ wauma mũndũ ũcio ũngĩoya hĩa icio na hooves athiĩ atherũkie athondeke ornaments, nĩ wanyuma ngothi. Rĩu nĩ wendia ng'ombe ĩno, tuge wakĩmĩendia 200,000, no niĩ wanyima kĩ? A whole ecosystem nĩ yathiĩ. Andũ acio othe system ĩyo mangĩaruta wĩra ũcio rĩ, mekũ me mũciĩ, na nĩ rĩu ithuĩ nĩ tweheria the whole ecosystem that was there. So tuona nyamũ, ithuĩ tuonaga nyamũ ĩ mbeca nyingĩ, ĩ muoyo, nĩ kũhe mũndũ iria na ĩgateithia mũndũ, arĩa mekũrĩma nayo nĩ mekũrĩma nayo, na wona twamĩthĩnja rĩ, hena kanyamũ tũrona. Atĩ we wona ndume? Niĩ nyonaga Wonaga mũcibi? Ĩ, niĩ nyonaga mbia nyingĩ mũno hau. Kona arehe nĩ imondo igĩrĩ njega. Ĩĩ. Ndĩrona mbia hau cigĩthiĩ, ngoria ĩno yagũithio rĩ, ndĩ hau rũciũ ngĩeterera. Wona ihũngũ? Ĩ? Wonaga mbete? Ah, ndĩrona mbete hau na cufflinks, ũbatiĩ kuona nyamũ icio ici twĩkĩraga cithondekagwo gũkũ? Ĩĩ, cithondekagwo na hĩa na cikendio very good classic cufflinks, ti iria ciana gũkũ. Mũndũ ũrĩ twĩra atĩrĩrĩ, twathi rĩrĩa twana twaku na mũthee maiguire atĩ wathiĩ gũthoma ũhoro wa njũa? Ah, ona tiga ta ũtana aciari akwa rĩ, nĩ mambire kũigua me very discouraged tondũ nĩ marigirwo. Ti ngũthomithie computer science. Ũcoke ũthiĩ ũkarogote rũa rwa ciringi 30. Ona tiga rũa to, ona rũa no okay, nĩ tũgũcoka harĩa ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũcoke kĩrathi na mwana ũraumire form 4 mũikaranie. Nĩ ngwenda ũtũhe o hanini tu, tondũ no ikarania nao mĩaka 2, meciria mao, because we have to come from a point where turona the mind of a consumer and a mind of a producer, na nikio twi haha rucinĩ rũrũ. Meciria ma consumer na meciria ma producer mahana atia? Na nĩ tũrĩũrania atĩrĩrĩ, ta rĩu he mwanake na nĩ njũĩ Joan nĩ egũtũcarĩria, ũngĩhota Joan, he rũa, he, ti rũa, he story ĩrekirwo Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Mũnene, mwanake wĩna first class honors, first class honors. Mwanake ũcio akauga acarĩtie wĩra akaga, acarĩtie wĩra akaga. No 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 ũrĩa mauma na Njoroge wa Gĩthĩnji, no mwanake ũcio rĩ, thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe araririe na thĩinĩ wa ũrĩa maũndũ macio mothe maitũ wao araririe, and na ndauga with all honesty, tondũ nĩ maũndũ ona ithuĩ tũgereire ithuĩ enyewe, maraugire mena quarter an acre. Yeah? Prof, quarter an acre, mena quarter of an acre. Nĩ atĩa ũngĩka hau ũrĩ kĩu ũnyitĩte? Gĩkĩ ũnyitĩte. Mutha oririo nĩ kĩĩ kĩu gĩ guoko waku, nĩ kĩĩ kĩu ũnyitĩte? Quarter of an acre, na nĩ hakuhĩ na forest. Na nĩ njenga tũgĩkĩria tũrĩũria rĩu bottom up yeherio kũrĩ ateti ĩtwarwo kũrĩ a professor. That's the thing, that's the way to go. Tondũ ni ũrĩa nda understand, ndigwĩciria ndĩraigua ateti magĩtarĩria ũguo, professor. Tareke tũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũkwĩraga ĩno ĩtagwo Kĩmũrĩ University. Andũ arĩa tũkũrehagĩra nĩ ataramu, mũndũ ũrakũnyita guoko agagũtwara agakwĩra nĩ nginyanagia na haha, atĩ njui nĩ ũrĩa wamenya atĩ itumbĩ kuma rĩtuĩke itumbĩ nginya rĩrĩa rĩrĩtuĩka ngũkũ ĩrĩa ũkametha igũrũ, no igua process ĩrĩa ĩgeragĩra nĩ mbeca theri. Njũa haha rũa rũu rwa ciringi 30 nĩ mbeca theri. Professor agakwĩra ũka, ũka kũrĩa JKUAT, ũka wĩ rorere macini, ũka wĩrorere maũndũ na ũgũthondekerwo nginya na mbeca iria wĩ nacio. Yet nĩ ũrauga gũtirĩ mawĩra na gũtirĩ mbeca. Reke tũikĩrie. Prita, we no ũhote kũhenia andũ othe thĩ ng'ima, no ti niĩ, tondũ nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa ũraiguĩra karani. Nĩkĩo ũroka gwitũ rĩngĩ na rĩngĩ. Ndĩ mũkenu mũno. Nĩkĩĩ gĩathiĩ na mbere? Tondũ Prita nĩ angenetie. Ũmenye nĩ magũconorithia mbere ya andũ othe. Ndwagĩrĩire gũkira, no nginya wĩke ũndũ. The Great Oasis Nanyuki, mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo, na nĩ tũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Ĩ Veronica. Ti ironda ciothe cionekaga, koguo rĩ, kũrĩ andũ makoragwo na ironda cia ngoro, cia meciria, no itironeka. Ũgaturithia mwarĩ wakwa. Nĩkĩ wekire ũũ? Nĩkĩ wekire ũũ? Ũkĩre gabura ciĩ kanyatha babu ĩyo ĩhane mwanga muwe. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra, nĩ ũkũhikia waceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga narĩo ũngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ, Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ? nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita, nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda? Mwanake ũcio nĩ akwendete, Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda, niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gĩthaa gĩa gũcacia. Nĩ mĩthemba yothe. Wĩtungumanie na Mix Mwaki Mwaki. Twĩcanjamũre na cia tene. Kĩgoco. Tũgacoka riko tũgagũcamithia iria hiũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Question in the streets today, in border parking lots and fresh produce markets is, when will the Hustler Fund become operational? And I want to tell them, I have an answer for you today. I will launch this fund credit and savings product on the 1st of December this year. Already, expectations are very high across the country on our promise to provide a fund that will offer affordable credit to those at the bottom of the pyramid. Credit products will be available under the Hustler Fund to small businesses on digital platforms at affordable rates, affordable rates being single-digit rates to individuals through chamas, groups, circles, and cooperatives. The conflict in Tigray region of Ethiopia, which according to reports from the Office of the United Nations Secretary General is escalating, is a great source of concern to our region. Kenya will continue to play its role by making such contributions as is required by the Africa Union-sponsored mediation efforts. The sooner hostilities cease and a face-to-face talks commence, the better for our region. Ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri akĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo the Hustler Fund. Na no igua first and foremost wambe ũthikĩrĩrie ũrĩa auga. Amĩta ti mbeca ũkũheo, nĩ ngombo. Nĩ ngombo ĩrĩa ũkũrĩha na single digit. Angĩkorwo nĩ ndaigua wega na nĩ ndaiguire wega ũrĩa ndĩgũkĩra 10%. Ndĩgũkĩra 10%. Ũgakwĩra andũ digit nĩ kuga atĩa. Koguo rĩ nĩkĩo ararutithania wĩra mũno na SACCO. Atĩ angĩkorwo ona wĩ SACCO-inĩ fulani na auga nĩ individuals na groups. Ta rĩu ĩyo auga a unit ya 50 farmers. 50 farmers, yes. Kana Njenga akorwo ena ngũkũ 5,000. Eh. So it must be an entity. It must be an entity. Koguo andũ meherie meciria atĩ kwĩna mbia cia bure. Absolutely. No no ucokerere ũguo andũ. Mbia cia bure. Nĩ wega andũ manyite atĩ mbeca ti cia bure. Reke tũthikĩrĩrie rĩngĩ nĩguo mũndũ watigwo na henwa handũ ũthikĩrĩrie wega mũno ũrĩa president auga. Ndũgecirie atĩ ũrĩũkĩra rũcinĩ wĩ harĩa thaa 4 cia rũcinĩ ũkarora ũguo ũkona nĩ matũma. Kaingĩra. That the most significant question in the streets today, in border parking lots and fresh produce markets, is when will the Hustler Fund become operational? And I want to tell them, I have an answer for you today. I will launch this fund credit and savings product on the 1st of December this year. Already, expectations are very high across the country on our promise to provide a fund that will offer affordable credit to those at the bottom of the pyramid. Credit products will be available under the Hustler Fund to small businesses on digital platforms at affordable rates, affordable rates being single-digit rates to individuals through chamas, groups, circles, and cooperatives. The conflict in Tigray region of Ethiopia, which according to reports from the Office of the United Nations Secretary General is escalating, is a great source of concern to our region. Kenya will continue to play its role by making such contributions as is required by the Africa Union-sponsored mediation efforts. the sooner hostilities cease and a face-to-face talks commence, the better for our region. Wanyita nĩ anyitithania nginya region atĩ rĩu toku to hau tu to mbeca mũkũheo SACCOs, cooperatives, individuals to na no igua nĩ digital platforms. Ndũgatinda ũgĩthiĩ kũndũ kũnene, nĩ ũkaingĩra ũkonania maũndũ maku, ũkauga mbeca iria ũrenda. I think nĩ kuma 1 mirioni gũthiĩ ũguo nginya kĩndũ mirioni 6, if I'm not wrong. Tau arĩa mareka supplies Ĩĩ. Cia maraheo 5. Koguo tuĩka tayarĩ anjia kaũndũ kau ũngĩka. Mwanake ta ũcio tũronire ira, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora, tũkĩona rũgano rũu. No tũgĩũka haha ha na ndakena atĩ nginya your son onake arĩ ona maũndũ areka. Tũgĩũka haha ha gũcenjia mwĩcirĩrie witũ twĩ ta bũrũri kuma consumption to production, atĩ ndũgweterera tu itumbĩ rĩũke rĩgũthwo ũrĩre harĩa, ndũgweterera tu ngũkũ ĩthĩnjwo. Twĩranage harĩa hakĩbĩra atĩ njĩkĩra rũnuthu harĩa hakĩbĩra wetereire gwĩkĩrwo rũnuthu, no nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, kuma ĩ gacui, kuma ĩ itumbĩ nginya ĩrĩũka metha igũrũ, ona no yage gũkinya metha igũrũ tondũ maũndũ marĩa mothe ngũkorwo nyingĩ njĩkĩte haha, nginya thumu ugire na maũndũ marĩa mangĩ, mind of consumer and producer. Tũgwĩka atĩa tũcenjie maũndũ maya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? I think he hĩndĩ kwaragia gũkerwo atĩrĩrĩ, let's promote local, na nĩguo my sister haha araria ũhoro wa gũ promote local, tondũ tũrĩ ũngĩkira wĩcirie ũhoro wa ngũkũ ya kienyeji rĩ, rĩrĩa ũramĩrĩa ĩ metha-inĩ, tondũ nayo ndĩkĩrĩ raithi rĩ, ũmenye mũtumia ũrĩa wĩ gĩcagi ũrĩa ũmĩrerete. Tũndekĩra ngeciria ũhoro wa nĩguo ũrĩa kwĩragwo atĩ mathukuru nĩ maraheo irio, no kaigua mũndũ ũngĩ ũngĩ interact mũno na andũ ana kũu arĩa maheagwo nĩ kuo mauge atĩrĩrĩ, nĩ tũramenya gũtirĩ na mbura gũkũ ĩ, no US nĩ kũraura, tondũ nĩkuo mbembe ciĩkaga atĩa, ciumaga. Tũkoria atĩrĩrĩ, ona tũngĩthiĩ rĩu kũruta Turukana tũrute atumia acio kũrĩithia ngũkũ rĩ, nĩ mekũhota kũhe kĩ atumia makarĩithia ngũkũ, thirikari ĩkoya matumbĩ macio ĩkahe ciana. That is even a better feeding program gũkĩra kũhe ciana kĩ nĩtuge nĩ maheo mbembe na tũboco tũni hau ũguo. Ngiuga atĩrĩrĩ, it is first important kũmenya ona mũndũ akĩrĩa ngũkũ ĩyo, tondũ ngũkũ ndĩkĩrĩ raithi wamĩkora thoko-inĩ rĩ, ũkĩmĩrĩa waruta ngiri yaku warĩa ngũkũ ya kienyeji rĩ, ũkaririkanaga value chain ĩrĩa twĩ nayo, handũ ha we kũhũragĩrwo thimũ kerwo ĩ maitũ nĩ arwarire, ĩ contribution ya kanitha wa kĩna. Build the local economy using you as a consumer. You enjoy the product, ugacoka through ũrĩa kĩrĩa wa waruta na nĩ wagia value for your own money, nĩ wahota kũ build a whole ecosystem ya bũrũri witũ. Na nĩ ndakena mũno ũrĩa professor ademystify ũhoro wa bottom up. This is what bottom up is all about, ũhoro wa kwĩimagine atĩrĩrĩ, niĩ ngĩka ngĩgũra macini ĩno rĩ, no ndĩra promote ngĩrĩa broiler rĩ, ndĩreciria atĩ na mũtwe wakwa, what nĩ contribution ĩrĩkũ ndĩra create? No ingĩciria gũthiĩ through this pathway rĩ, how many other jobs am I creating for our people? Ĩyo nĩyo tũrĩ ũhoro wa bottom up. Ĩĩ. E kaũndũ njenga gweta. Mũkwanjũ. Nĩkĩ gĩkĩ ndĩ nakĩo? Mwanake ũcio maria na nyina araugire kuota ngũkũ ici rĩ, rĩu tau twĩna njenga, tuge tũraikara ona neithi, no to encourage. No tũkĩũĩ we ũkĩigĩte ĩka 8 kana? He mũthuri wokire gwake njũria atĩrĩrĩ, na kweri mũgĩkũyũ augire mũgũnda nĩ makinya, no ndacoka kũmenya mũgũnda ti makinya, mũgũnda nĩ hakiri. Niĩ ndambĩrĩirie ona quarter an acre, na ndĩna a quarter acre rĩ, rĩrĩa biacara tiga thaa ici biacara ici njũru rĩ, I could do as much as 32,000 birds in a quarter an acre in one week. Nyoni 30,000 kana ngũkũ, reke tũcite ngũkũ. Cite ngũkũ tondũ ciĩ muoyo. Ngũkũ 32,000 ngiri in a mĩrongo quarter ĩtatũ an na acre. igĩrĩ quarter an acre. In a quarter an acre. 32,000. Ĩka mũgũnda ũcio my brother arauga rĩ, that's a very big piece of land. Quarter. Kuru areta quarter. Gwatuĩka nĩ quarter kana nĩ Ĩ, quarter. Quarter. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũgũnda mũnene mũno, ũcio nĩ mũgũnda mũnene mũno. Koguo ciakĩra atĩa? No ũciakĩre multi story, no ũ engage a business concept. Rĩu ĩno ndaiga ũhoro wa gũtuĩka mother unit rĩ, ona tiga gũthiĩ kuota nĩko nona haha gũtuĩkarĩte haha nĩ ũkũrĩithire ngũkũ kuma 300, ngũkũ magana haha ũguo. Haha. Ti studio yothe, haha ũguo. Haha tũikarĩte. Haha tũikarĩte rĩ. Toya long shot. Ĩĩ, haha ũguo tũikarĩte By the way, rĩ. reke tumĩre rĩ as a unit. As a unit. Haya, nĩ tuoka kũrĩ we. Rĩu mwanake ũcio atige mbara icio. Twĩ na njenga. Absolutely. Tuga makinya kĩndũ rĩrĩ njenga kuma haha gũthiĩ harĩa rĩ nĩ makinya Niĩ ndambĩrĩirie dining Manana. Dining hall-inĩ ya gwakwa. Ngũkũ. Ngũkũ tũcui. Ndũkũrehe Dining hall, nyũmba thua. ya gũkombora, dining hall ũgathondeka kaburuda kanini, kaburuda-inĩ kau kanini. Rĩu thikũ ici nyonaga andũ nĩ marakinya convert garage ya nyũmba ciao magacitua kĩ brooders. Ũrabatara tu kũmenya concept ĩrĩkũ ĩrĩa ndatake nĩ ĩrĩkũ. Ogo concept yaku nĩ ya mother unit, kacigo gaka nĩ ũkũrĩithia ngũkũ 300, na profitability ya mother unit ĩkoragwo between 50 to 80 shillings. Koguo wĩna makũkũ 300 times 80 shillings rĩ, in 3 weeks rĩ, icio nĩ mbia cigana? Eke tũcokere anga njenga nĩtũgũtiga kũmemerukia. Niĩ ona ũrĩa ndona rĩ, anga ndĩ mathabu-inĩ Ĩra mangĩ. Joan ĩbange kuma rũciũ ngũkũ 300. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ tuge nĩ wambĩrĩra gũkũmaga in such a small space Haha. Haha. Ĩĩ. Ĩno na 10 by 10. Profitability ya mother unit rĩ, ĩkoragwo between 50 to 80 shillings. Of course the variation nĩ tofauti nĩ ũndũ wa irio kĩ na kĩ na kĩ, maũndũ ta macio. So assuming you get 80 shillings as your profitability, times 300. Ĩĩ. Nĩ ngiri 24. Icio nĩ in how many k? Three months. Week, 3 weeks. Wiki 3 ngiri 24. 3 weeks. Ngũkũ ĩno rĩ, ndĩra take, it's not full time job kũrĩithia ngũkũ 300. Nĩ ũkagũcihe irio rũcinĩ thinacara, ũkaumagara ũgathiĩ ũgaciria ũrĩũka hwaĩ-inĩ, as long as wĩna heating system njega. Nĩnjũ university no matũhe brooders njega, wacitigĩra gas ũkaumagara. Koguo ici nĩ njui rĩu? Icio nĩ njui. Day, day day olds. One Day one to 3 weeks. To 3 weeks. Niĩ njeheria haha. Mother households rĩ, nĩ kũrĩithia ngũkũ kuma 1 month to 4 months. Okay, rĩu reke tũke hau. Ngũkũ ĩyo rĩ, yendagio in kilos. Rĩu after 4 months? After 4 months. Ĩngĩgũra after one month? Rĩu ndĩiga atĩrĩrĩ, rĩu ũkĩendia, ndakũhe mathabu ma ũkĩendia. Kuma mweri ũmwe. Kweri wamĩkinyia 4 months rĩ, ũkũmĩendia in kilos. Oh. Na kilo wendeirio ũgũrĩirwo raithi mũno rĩ, is 430 per kg. Ũgũrĩte we tuge we ndũrenda gũthiĩ thoko, ũrenda mũndũ oke Oke. athĩnje ngũkũ, aumagare, agũtigĩre liver. Metagwo atĩa? Ĩĩ, mani. Mani, agũtigĩre mani na mũtwe na na matharigo. Tũithangio. Na tũigangio nĩ tũgũthiĩ. O nĩakuaga? Tu nĩegũkua. Ehe. Rĩrĩ egũkua na 430 per kg. Na iria ĩkoragwo na kiro cigana? Ĩgũkorwo na between 1.8 to 2 kgs. So nĩ 4 430 times times 2. 2. Times 2. Icio nĩ 860. Ĩyo nĩ 860. Hĩndĩ nĩ ũkorwo na profitability between 200 to 300 shillings profitability rĩu. Wanyita? Nĩ 1,173. Angĩkorwo ndĩna ngũkũ kĩ tuma na ngũkũ cigana? Tuma na ngũkũ 100. 100. Aya, tũcokere. Na wĩna 300, angĩkorwo nĩ ngũkũ 100 rĩ, profitability ũguo nĩ Mĩhe kuma mĩhe ona mĩhe 200 mĩhe magana profitability. Ciringi 200. Ngiri hakuhĩ 200. Na endia ciringi na endia ngũkũ 100. Wendia ngũkũ 100. No rĩu hau ha households rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo ngũkũ ĩyo tũrenda ĩrĩithio as kienyeji as possible, tũtiendaga mũndũ aige ngũkũ nyingĩ. Twendaga mũndũ aigĩte nyingĩ mũno nĩ ngũkũ 100. No korio nĩ twathiĩ ta matũra ma Mathai-inĩ kũrĩa kwĩna mĩgũnda mĩnene, atĩ nĩ ũkũhota kũrekereria ngũkũ yaku ehurie kũu. Ĩhurie kũu nja. Ũngĩkorwo wĩna ĩka 3. Wĩna ĩka 3 Inya. nĩ kũiga ngũkũ nyingĩ, no rĩu atĩ tũtirenda atĩ ngũkũ ya kũhingĩrwo nĩ ngũkũ. Nĩ ũkũmĩhe irio, no nĩ ũkũhota kũmĩhingũrĩra. Maũndũ marĩa mangĩ ngwenda kũgweta ũhoro-inĩ wa irio, tondũ irio nĩ iratũgia mũno rĩ, within this value chain twĩna andũ marĩa tũreta andũ mara produce black soldier fly. Black soldier fly is a very good protein ya ngũkũ. Koguo tũgĩkorwo twĩna unit ya andũ 50 rĩ, tũkũgĩa na mũndũ ũmwe ũra produce kĩ black soldier fly, akenderia acio angĩ. Ũrĩa ndĩraiga ngũkũ, wĩra wake nĩ gũthondeka bas kũiga ngi. Na kwendia kĩ magunyũ. Na ngio professor egũtũhe ũhoro wayo mũno haha. Yes. Ũrĩa ũngĩ rĩ, egũkorwo akĩ produce kĩ kĩndũ gĩtagwo hydroponics. That means ngũkũ ĩyo nĩ kũgũa, cost of production nĩ gũthiĩ thĩ. Cost of production yagũa thĩ rĩ, we wathiĩ supermarket nĩ ũkũhota kũgũra ngũkũ ĩyo kĩ raithi. Nĩguo wamĩgũra raithi rĩ, nĩ tũkũgĩa na andũ aingĩ makĩenda kũrĩa ngũkũ ĩno, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ maremwo nĩ kũrĩa ngũkũ ĩno rĩ is because it is expensive. Tondũ okorwo ndenderia wholesaler 430 rĩ, we gũthiĩ kũmĩgũtha kĩndũ 650 per kg. Yagĩkinya 1500 rĩ, andũ aingĩ mageka atĩa? Makamĩũrĩra. But if you reduce the cost of production, mũrĩmi one kĩndũ gĩake na consumer ahote kũrĩa ngũkũ ĩno kwa ũingĩ rĩ, then we would create a big economy for our country. Yes. Black soldier fly. Black soldier fly na Na tũmĩarĩrĩirie hydroponics. mũno haha, professor. Na ũmenye rĩu ũhoro wa ĩno wa black soldier fly na hydroponics rĩ, ĩroka again back to ndeto iria ũrehire cia climate change. Yes. Hydroponics, tondũ ndirakĩnid mũgũnda atĩ mũnene. Absolutely. No trough ciakwa ngũka njigĩte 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 njigĩte. Professor, na no university nginya rĩu tũrĩ hau no ngatumĩte ikinya tũrĩ o kĩrathi. Tũrĩ o kĩrathi. Rĩu rĩ, Nĩ Kĩmũrĩ University. Gĩkĩmũrĩ nĩ ũiguire njũa rĩu nĩ ngũkũ, rĩu ndiĩ ndĩraiguithĩka kũiga njũa ĩ, no ndona ta ingĩkwenderia njũa harĩa kwĩna athuri menje mathĩnjaga ndoba 30 rĩu, koguo okorwo wĩna market warie nani. Nĩngũkuona. Professor, kũrĩ rĩu kwĩna team ĩrarora, and we hope they are qualified, na we hope akorwo kwĩna nyamũ cia CBC, mena ciana cia CBC nĩguo marore. Ũngĩrora mathĩna marĩa mothe mekuo rĩ, climate change, no igua ena computer science, no igua ndagĩtarĩ, nĩ atĩa tũgũthondeka gĩthomo kĩraingĩrana na thĩna ũyũ wa mawĩra? Ĩ tondũ mũndũ aroka kwanyu no agweta ndagĩtarĩ kĩbico nĩ orĩtie kawĩra handũ, no nĩ atĩa gĩthomo gĩkĩ gĩkũrorwo ĩngĩkorwo andũ nĩ mekwĩhũnia, nĩ megwĩka maũndũ mararingana na ũndũ wa kĩrĩu? Thengiũ mũno. Kĩu nĩ kĩũria kĩega na kĩrandirikania handũ tũrarĩ tũgĩciria ũhoro wa rĩu andũ maigua CBC reforms na kũrorwo gũthũrimwo, mareciria o harĩa ha CBC ya primary na i secondary, matiraririkana nĩ ma extendeirwo mandate ya kũ review even tertiary education. But before tũthiĩte hau rĩ, nĩgetha na gĩatũma thiĩ ka history kanini tu, nĩ tondũ ta rĩu aciari kũrĩ maroigire nĩ maraheo wĩra mũingĩ, sijui wa gwĩkithia ciana homework and so forth, na amwe makahĩtia mũno makekĩra ciana icio homework ĩyo akane ene. Mwana atwarĩre mwarimũ. Hena a lot of mystery around CBC twagĩrĩirwo nĩ gũkiria, tondũ no ũngĩtua kũ define, kũ profile mũciari wa ũmũthĩ kũrĩ ũtarĩ ũra understand role yake nĩ kĩĩ, tondũ ndarĩ arakuũkĩrwo kĩndũ gĩkĩ tũrenda gũthondeka, tũrenda gĩgatuĩka kĩ in future. Angĩkuũkĩrwo hau angĩamũkĩra responsibility yake wega mũno. No nĩ tũcoke hanini history itũ. Ngũkĩaria ũhoro wa Africa, Africa kaingĩ yaragio, some of us who have schooled out there, yaragio with a lot of negative energy, the dark continent na andũ na mets. No ũngĩrora history ya Africa long, long before slave trade and so forth, ĩrĩrĩa twarĩ trans-Sahara trade, the caravans that could come from South Cape Town to Cairo, the kind of trade twarĩ nayo atĩ mũndũ wa South Africa nĩ arĩaga dates ciumĩte Cairo. What happened to us? Twarĩ very organized, whatever governance structures in our kingdoms and so forth. Ndiangiuga atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcoka ũrĩa kwarĩ, but he kaũndũ kahĩtanire hĩndĩ ya tũtirĩ twa recover kuma gwĩ shocks cia slave trade na colonization. Ona tũgĩũka kũheo, remember, rĩu ta Kenya na mabũrũri maingĩ Tũkoretwo twĩ independent mĩaka mĩnini gũkĩra ũrĩa twacolonizĩtwo. Ũguo kũheo political freedom ti kũiganu. We also need to evolve na tweherere we mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Thiong'o oigaga decolonize the mind, tondũ mũthũngũ rĩrĩa okire agĩtumĩrĩra na bunduki na macicio rĩ, nĩ tuonire hanaga kai na kaũndũ kau gagĩtũingĩra mũno, na tũgĩciria solutions citũ no ciumire kwĩ mũthũngũ. Tonya supermarket ya Nairobi anywhere, ũkore kanyamũ ka product kangĩthondekwo kerĩtwo this one is made in Turukana. Ona ũngĩrwo ũkĩ ũyũ ũthondekeirwo kũrĩa Turukana, Lodwar, no hena ũngĩ haha imported from Spain. Nĩ kuona especially research nĩ twĩkĩte na tũkona especially the middle class, nĩ kuona akiuga ũyũ wa Turukana rĩ, no wona gaka ka importetwo kuma Spain na kũrĩa kũngĩ. Niĩ nĩ njĩkĩte research na ngona andũ mathondekagĩra indo cia ũrũirũ, no nĩ maturaverete magathiĩ Turkey kana Dubai, akaregister a business name kũrĩa ĩna nginya PO box bla bla Dubai UAE nĩ yake, na in fact kwĩ raithi kũregister biacara kũu kũrĩ gũkũ. Gũkĩra gũkũ, ĩ. Rĩu rĩ, oka rĩ, aka play around with the market buyers psychology, akamera akoiga this product ĩthondekeirwo, ĩthondeketwo under license from kambuni fulani fulani Dubai. Rĩu ũkĩgũra harĩa werĩ korwo yandĩkĩtwo Rũirũ ndũngĩgũra, nĩ ũndũ wa that mindset. Ĩgĩcoka gĩthomo gitũ na haha nĩ important. Kĩrĩa imagine mũthũngũ okĩte nĩkĩ Kenya na purpose ya kũintroduce this formal education yarĩ ya kĩ? Yarĩ ya gũtũguna ithuĩ kana kũmũguna we? Mũthũngũ Ambĩte ũcio. Gũka agĩcaria raw materials cia iganda ciake na gũtũma ithuĩ na akĩamba gũcokia plantation to the the slave back to the plantation, handũ hakuwe slaves rĩ, nĩ oke amũcolonize mwe kũrĩa ũguo. Akĩanjĩrĩria akĩ-design, agĩ-craft that education system yarĩ ya moimĩrĩra mahana atĩa. Nĩyo nĩyo twacokire tũkĩ-inherit, na nĩkĩo mũndũ angiuma haha University of Nairobi na IT rĩrĩa Judy agweta, ũcoke wone ũngĩ umĩte an ordinary university in UK, ona mageka interview nĩ kuona ta ũyũ wa UK aroneka ta angĩkorwo e much better, ona matarĩ marathiĩ mũno, ũyũ ahota gũkorwo e Thukuru tu kũrĩa ugire, kũrĩa athomeire. Agwetire Sussex na kũrĩa kũngĩ, ũyũ no akorwo e much better. Nĩkĩ? Because our mindset nĩ tigĩtie ĩna there's a lot of nĩ itherũka. Matherũka maigana ũna, na Ngai nĩyo tũiguĩra tha. Now rĩu ũngĩtara tũkĩ-inherit, twatikire how long kuona system ĩno ti njega? If you compare Asian countries, immediately after independence the first thing they changed yarĩ their education structure. Nĩkĩo tũkũigua mũndũ warĩ na IT acoka koiga nĩ ngũthiĩ TVET, tondũ skills iria ndĩrenda to exploit the opportunities that surround me no cionekeire kũrĩa. Niĩ nĩ njaragia na aciari aingĩ mũno, mwana okĩte ũyũ oka Jomo Kenyatta, ũyũ Jomo Kenyatta mainũka mũciĩ na gũgakĩthĩnjwo mbũri na kĩrĩ, acoka kamera ĩhĩ ndarenda gũka gwĩka engineering ĩyo ĩkũrĩ, arenda gũthiĩ Thika Technical ageke plumbing kana electrical. Aciari he function ndarĩ Ruiru Sports Club, tũthĩnjĩte kũu, mũrutwo akiuga e handũ arathiĩ, nĩenda gũthiĩ graduation ya mũratawe, tondũ nĩ agathiĩ Thika Technical kuoya maratathi ma admission ageke kothi ĩrĩa arenda. Ĩno nĩ ithe wa mũtindĩkĩrĩirie. Koguo wavake yaku. Ĩ, niĩ ngeke ĩrĩa Rĩu niĩ ĩrĩa ndĩrenda gũcoka gũthiĩ gwĩka ĩrĩa Hĩndĩ ĩyo yakwa. nĩarĩkĩtie Jomo Kenyatta. Ĩni githĩ ti graduation yake tũkire gũkũ Ruiru Sports Club na nĩ ngũthiaga kwaria? Rĩu we. Ĩni rĩu mbu yoigwo rĩ, tondũ no nginya ngũigirwo rĩrĩa oigire ũguo na agĩthiĩ rĩ, gwĩkĩmera rekei athiĩ nĩ tũrĩe nyama ya merũka. Ĩnĩ kwagaga ya ĩgagataga mũno, ĩĩ. Ĩni no twagĩcokire tũgĩtiriha na Ndagĩthire kũrĩa, but ndĩrarehe example icio ngiuga rĩrĩ, ũrĩa tũwocipaga gĩthomo, atĩ ũrathiĩ gĩthomo, higher education, na ũrĩa tũprocessaga ciana citũ nĩgetha ndĩũka ha CBC. Tũkaharĩria mwana gũkahĩtũka kĩgeranio kĩa form 4 kuma mũthenya ũrĩa aingĩrire form 1, tũkorwo tũkĩmũ prepare for the exam. Yeah. Absolutely. Na kaũndũ kau tũgagakindĩra mĩaka mĩingĩ. Rĩu rĩrĩa tũrageria gũcenjia ũguo rĩ, tondũ githĩ tĩ nĩ makoraga Jomo Kenyatta, nĩwona mũndũ ũkĩte na maĩ make. Na? No beyond gũikara thĩ eke kĩgeranio ahĩtũke, other things nĩ ũkũmũria wendaga gũgatuĩka kĩ, akarigwo kĩũria kĩu gĩkamũdisturb mũno tondũ ndarĩ agĩa ndarehota kwĩ position in the society in which he lives. Rĩu tũraria ũhoro wa CBC, well, nĩ yakĩhanyũkire hihi gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire gũthiĩ. Stakeholders aingĩ, especially aciari rĩ, makaga kũmĩ understand wega. Ta 844 ĩkĩingĩra rĩ, nayo yarĩ na kĩ euphoria kĩayo. 844 ĩhana nyamũ ĩno ĩroka gũcenjia atĩ no ngĩ scrutinize 844, it was the implementation which was wrong, but the concept yarĩ njega. Rĩu CBC rĩ, twĩna kamweke kega, na nĩho Nderitu ũgũkĩire gakwĩyũria atĩrĩrĩ, bũrũri ũrĩa tũrenda gũgeta Kenya in the next 2050, nĩ aigana mararutĩra NATO kona Excel? Why can't we tap na mũno tũgĩ tap that those talents, tũci identify tene, nĩgetha mwana angĩũka kwĩre ndĩrenda gũtuĩka DJ, mũciari akaga kuga nĩ ngoma yũkĩte ĩcerete gwake, arĩ wĩrĩga kwĩrwo kĩmwana gĩetĩtwo gĩũke gĩũke civil engineering, gĩkiuga gĩkwenda gũthiĩ KU kĩpacu thiĩ hau ya DJ. So ngurubu ĩno ĩhetwo wĩra wa bata mũno kũ demystify CBC na ona kũ capacitate stakeholders manyite nĩkĩ tũrenda gũthondeka that product ĩrĩa ĩkoima senior secondary rĩ, na still tertiary institutions a university, nĩkĩ tũgũcenjia in our delivery ya programs citũ. Naigua ĩroka 6333, ti kweheria tũkeheria units mwaka ũmwe, but what shall we receive, na role itũ nĩ ya kũ fine tune kĩ nĩgetha tũ create the human capital this country requires. He ndagĩka ĩmwe o hanini tu, tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria. Ciũria nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Hello Kimuri, naitwa Paul kutoka Molo. Niulizie prof kama Bachelor of Science in Agriculture ina entail all agricultural aspects. Ni connect na huyo lady wa kuku anisaidie. Ũcio aratwĩrĩra kuma Gĩthũngũri. Andũ makena mũno nĩ kũigua atĩ ũkauma kuma IT maũndũ maya, ũgacoka ũgacoka kũrĩa kwamba kũndũ kũrerwo nĩ kũrĩa atĩ a kũrĩa nĩ arĩa magũire, ũgacoka kũu no kauma na kaũndũ kuo. No tũrĩarĩrie nginya mbeũ njĩthĩ bata wa kũ enhance TVETs ici. No twambe tũikĩrie nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũikĩrie tũcoke kahinda atarĩ kũnene. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina? Ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup, ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Niĩ reke ngwĩre ndisha ndigũagũaga na rĩu no nyende gũgũtara hanini ũikare haraihu nake na ndauga haraihu. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 6 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ, mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho, wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona, mũndũ ahana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ndona andũ aingĩ mũno haha, santi nĩ ũndũ wa ciũria cianyu. Ũyũ arauga, hi Njenga, our daughter graduated in computer science at JKUAT and immediately after graduation she decided to do beauty course. Today she owns her business and she is doing very well. Ũyũ ũngĩ akauga, good morning, thank you professor for giving that story. I was getting very concerned with my son who has just finished actuarial science. He's just finished actuarial science. But honestly, I can tell that where he wants to go is in matters to do with metal production. Gwĩciria nĩ maũndũ megiĩ cuma. Maũndũ megiĩ cuma. Where can we take him for further courses? Gwĩciria o toguo we wathire kũrĩa ũkĩlan, ngwĩciria rĩu arenda kũlan gũcinĩrĩra na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Igua aciari harĩa gacĩra ga pathways iria tũraria ũhoro wacio. Njamba ya wĩra. Nĩ njũĩ mwarimũ nĩ ũrĩa tũtirihera na rĩrĩ aruna anyu arĩa maraheirwo wĩra nginya tungatĩri nginya kĩ ũhoro wĩgiĩ system ya gĩthomo. Recommendation cia ũkoretwo thĩinĩ wa university nĩ njũĩ nĩ ũrĩa tũtirihera no tũrauga rĩu maũndũ ma economy mehererio ateti marehwo thĩinĩ wa institution. Nĩ njũĩ kwĩna cianyu imwe na deal na incubation. Atĩrĩrĩ Jude, korwo korwo mĩaka ĩyo wekaga computer science nĩyo warugaga njũa ũngĩrĩkũ? Ingĩrĩ handũ haraihu mũno na nĩguo aciari acio marauga mũndũ akoragwo structuretwo gũthiĩ handũ fulani. Niĩ aciari akwa nĩ mandwarire nginya bũrũri wa nja na ngĩrega gũthoma, ngĩhaica ndege ngĩcoka ngĩmwĩra niĩ ngũthomera gũkũ. Nĩ ndarĩ UK na ana ndianinire 6 months ngĩmwĩra gũkũ tikũbatiĩ, niĩ ndĩrenda gũcoka mũciĩ. Ngĩcoka mũciĩ. Na ũhoro wa njũa rĩ nĩ gũtika nĩkĩ opportunity kana nĩ ũndũ weriragĩria gũkaruga njũa? Nĩ ndendete agriculture tondũ kuma tene niĩ ndonaga the backbone of the country is agriculture. Ndarorete ngona ana aciari akwa maruta mawĩra kũu mothe manene rĩ macokirie o mũgũnda. Ngĩkĩmoria ngĩkorwo kũu mũgũnda nĩkuo mũratũthomithĩria rĩ kaĩ tangĩanjia mũgũnda-inĩ o rĩmwe mbeca-inĩ. Ngũgĩtinda ngĩthoma mĩaka igana na mbeca cirĩ o haha nja. Ciana ciaku nĩ ira identify ta rĩu ikĩaraga ciana iria ingĩ atĩ mami arugaga njũa? Ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ ciana ciakwa na nyũmba ciĩnjĩtaga letha. Nĩ nyinaga mũno letha letha nginya rĩu mugaga letha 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 letha, it is a story in the house. So them I teach them ana rĩu ngĩanjia atĩ at the end of the day nĩ ma nĩ tũgũthoma no nĩ mbeca ũracaria. Atĩ mũico wa ũhoro wothe it is money. So what you want to do ĩgwĩka ũrĩa ngoro yaku ĩragwĩta wĩke nĩgetha wone kĩ ciringi. Tondũ ana ũrĩa tũreka haha niĩ ũrĩa ndĩreka ndagĩtarĩ we nawe nĩ mbeca ũracaria no gacĩra nĩko tuoete kĩ tofauti. Rĩu ndĩma encourageaga o mũndũ kĩrĩa wendete buata kĩo no ũmenye ana angĩka mathabu Ndiĩmeraga atĩ 5 plus 2, ndĩmwĩraga ingĩkũhe ciringi 5 rĩ, ũnyenderie thwiti 2 rĩ, ũgũtigwo na kĩ, mbeca cigana? Nĩgetha ũ understand concept ya mbeca from the beginning. Ndĩkwanjia atĩ akinya taniĩ mĩaka ĩyo yothe athiĩte university, ageka maũndũ maingĩ ingĩathiĩte, tondũ nĩndendaga na ndetĩtwo university na ngĩrwo ndingĩthiĩ agriculture, ngĩgĩtwarwo computer science rĩ, no mũico wa ũhoro Watwarirwo nĩ aciari? Nĩo macaririe thukuru na no wega, gĩthomo nĩ very important. Ti atĩ nĩ kĩũru kũngunũra meciria, kũndwara rũraya, kuona maũndũ atĩ ndingĩamenyire kwĩ Louis Vuitton yumaga 100 na ĩno yakwa nĩ ya 10,000. Ũguo no warĩ ũndũ mwega. Gũthoma is very important. O kĩrĩa ũgathoma nĩ important, kana ũgũthoma actual kana gĩthomo kĩu is very very important, nĩgetha gĩgũkunũre meciria, wone life in a different angle. So wacemania na aciari aku rĩu magũtwara rũraya, na rĩu makona ta ngũcia no kone gathomo arathomire gatarĩ kega. No rĩu Kana nĩ makona kambuni. atĩ baba ĩno mũcibi wa 15,000. Nĩ macenjetie perception? Rĩu nĩ nyonaga magĩkena mũno na moka nduka-inĩ yakwa, makarehe aciari akwa. Nduka ĩha? Nduka ĩ Karen, Crossroads Mall, ground floor. Karen ĩno? Ĩ, Karen ĩno Gũkũ gwa ĩmwe. Itonga? Ĩ, kũu gwa Itonga nĩkuo tũmendagĩria. Rĩu nĩ nyonaga magĩceria arata ao kũu, makamarehe, Gũkũ nĩ makamera kwa my daughter. Gũkũ nĩ kwa my daughter, no nani gacĩra gatiakĩrĩ kahũthũ. Ĩ, na rĩu it is very encouraging. Ũkahota nginya gũkombora anaigua njigua kwĩ goodwill cia goro? Nĩ Ngai, ti atĩ nĩ Ngai ũtũigĩte mbere. Tũraigua ũhoro wa passion. Nĩ passion. You have to follow what you want. Okay. Tondũ niĩ ana ningĩanjia agriculture rĩ, ndiugaga nĩ niĩ ndendaga agriculture tondũ ndonete ũrĩmi nĩ ũndũ mwega, no along the way ngĩfind atĩ nĩ njũĩ kũ design. Ndiamenyaga nĩ njũĩ kũ design. Niĩ no kwanjia nĩ ngothi ndoire, ngĩanjia gũtuma kamũcibi, andũ magĩkenio nĩ kamũcibi, magĩkĩgũra kamũcibi kau, gakĩndĩhĩra school fees. Ngĩona haiya, ithĩ ũyũ nĩ wĩra. Tũtirahũra ĩrĩ capitalization, nĩ ũrabatara capital nene? Ndũrabatara capital nene, tondũ ndakwĩra niĩ ndiarĩ wĩra, nĩ ndambĩte kuoya break ndere ciana ciakwa. Koguo mbeca iria ndarĩ nacio nĩ iria ndaoete Mpesa. Nũĩ wakĩheo mbeca nĩ mũthuri ka Mpesa nĩ kagĩa transaction, ngĩkĩoya karũni ka 5,000 kau tu. Nĩko ndagũrire rũa rwakwa rwa mbere na ngĩtuma mĩcibi, gagĩkĩhe mbeca nyingĩ. Kuma hau ngĩonjorithia, ngĩonjorithia, ngĩiga tũnini tũnini nginya rĩu harĩa nginyĩte. O tũmĩcibi tu, rũa rwa mbere, oya tũmĩcibi wanjie, tinia ũrĩa ũronio cukuru, wanjie wĩke ka a little bit of accessory. Nĩ kũrabatara kamacini? Hau hatiarĩ kamacini. Ĩ, rĩu rĩu wĩna kamacini? Rĩu ndĩna macini, no rĩu ngĩambia rĩ, ndiarĩ macini, ndiarĩ kĩ, ana ndatinagĩria on the floor na kahiũ gaka ka cobbler. Just that. Ana ndiatumaga, hatirĩ ũndũ gũtuma ndatumaga na tũnyamũ twĩtagwo rivets twĩrĩ na mbakũ, full stop, ngendia. What da functionire mũno nĩ finesse, nga make sure atĩ okorwo mũcibi wakwa nĩ ngothi nĩ ĩno, it is the best I can do. Rĩu gũka kuoya macini later na gũtuma rĩ, ũcio rĩu warĩ ũhoro wa later. Tau macini? Mbere Tau macini ciuma mbia cigana? Macini nĩ ma ndagĩtarĩ ndakena nĩ uga kwĩna macini cia raithi. Macini nĩ umaga kuma 100,000. Macini ĩmwe kwambata na igũrũ. Ĩmwe? Ĩmwe, na nĩ ũkwenda macini cigana ũna tondũ ndũragĩka design ĩmwe. Koguo ndona nĩ ũrakuhĩrĩria mirioni. Ĩ, nĩ wakĩona. Kuma 5,000. Ĩ, nĩwona rĩu no Wona ũrĩa ũrathi tũragũtuĩria. No kahora kahora nawe rĩ, waiga kĩgĩna rĩ, ũthiĩte kahora kahora ũgĩcaragia macini andũ arĩa mabatiĩ. Rĩu ũkeherera rĩu wĩra ũcio wa gũtinia? Ĩĩ. Rĩu wĩna andũ mararuta wĩra Na ũcio? Andũ maratinia. Rĩu niĩ harĩa ndigĩtwo nĩ creative designing na kũgeria kũ grow the brand. Ũkĩmenya Louis Vuitton akĩendia bagi ĩyo rĩ, hena the brand aspect. Nĩ ngauga gĩthomo nĩ important, tondũ itangĩathire kũu menye hena branding rĩ. Na ndakena ndagĩtarĩ nĩ uga kĩndũ gĩtagwo intellectual property. Warora intellectual property rĩ, harĩa tũrĩ anani ndũgamĩte haha rĩ, it is a bit expensive. Thirikari ketangĩrora mũndũ ũyũ nĩ ena intellectual property, nĩ ndaruta ka design gakwa, no nĩgetha ndigakore na andũ 100,000 rĩ, he ka formula kahũthahũthũ, tiga kũnjĩra ngũhe 20,000 rita rĩmwe rĩmwe. Kũrĩa nĩ warĩhirio ũthiĩ trademark, ndĩronire No anga nĩ 150,000. No akĩigua mbeca icio, no ũcio wĩ na mbeca igĩte as a starting business 150 ũnengere mũndũ rĩu tũhei ka plan atĩ ndĩna reke ndĩkendagie rĩu, gakinya kuu nja rĩ, mbeca nĩ cigakĩigana, tondũ gũtikĩrĩ kũndũ aũrĩuga tũtirenda talent ĩno gũke mũthũngũ kuma na kũu anyongerere kĩndũ kĩni anjĩre we tuĩka US citizen, no yakĩkĩhe mbeca no ũtegũgĩthiĩ hau niho. They, let them keep the talent within us, let them grow us, magatuonia okorwo nĩ kũjoin association, tia kũiga a high fee that rĩu ndingĩ join as much as ndĩna design, ndĩna creative concept, atĩ no anga mũndũ ũrĩa wĩna kambuni nene ena macini 10. Niĩ ndĩna macini ĩmwe rĩ, ũngĩndeithia atĩa? Nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũngĩhe ũnjigĩre hote kahora kahora gũkinya harĩ ũcio wĩna macini 50? Na ũmenye handcrafted is the most expensive thing anywhere. So if we can do a lot of handcrafted, we have the twĩna labor area gũkũ country ĩbatiĩ very many young people mangĩhota gũtũrutĩra wĩra ũcio. Ĩno nĩ industry ĩngĩ employ a lot of people, andũ aitũ ethĩ aingĩ mũno mone wĩra, mahote kuonjorithia na mauga handcrafted, which indeed is handcrafted, tũtikĩrĩ na macini. It is the genuine handcrafted, ti ĩrĩa ya kando kando, na nĩ tũkũhota kuonjorithia na ngothi ĩyo ya ciringi 30 ĩgũkũhe kĩndũ kĩa ngiri 20, ngiri 40. Ta tũtware, tondũ nĩ njũĩ no tũgũtiriha, wauga ti karũgendo karĩ kanini. Ĩĩ, nĩ ma. Mbeũ njĩthĩ right now, na nĩkĩo ndĩracoka mũno harĩa ha the mind of a consumer and the mind of a producer. Mind yaku nĩ wona nĩ yatuĩka nĩ ya producer, tondũ mĩcibi nĩ wanjia gwĩciria na nĩ weciria ũrĩa ũrĩcoka nginya thukuru. Ta tũtware karũgendo gaka. Mbeũ njĩthĩ kaingĩ meciragia atĩ nĩ ũmũthĩ nyanjie gũtuma mũcibi, ũmũthĩ ndĩwendie, rũciũ oke ngũre macini rĩu kuma China, na iyo rĩu rĩngĩ rĩ nyanjie rĩu nini ũcio ndĩna nginya andũ atandatũ marandũmĩra. Ta tũtware karũgendo karĩa ũgereire ũgĩgakinya ũtuĩke atĩ Siafu ĩretwo Siafu Leather, ũgĩgakinya Siafu Leather nĩ ũkũhota nginya gũkorwo wĩna nduka kũrĩa wĩna nduka na kwĩ mũndũ ũkũingĩra na aume na mũhuko ũcio wa ciringi icio 10,000. Nĩ karũgendo karĩkũ gakogereire? Karũgendo kau gatikoretwo kahũthũ ũrĩa wauga, tondũ ũndũ wa mbere nĩ kũmenya kĩrĩa ũrenda gwĩka. Niĩ ndamenyete kuma tene ndĩrenda gũtuĩka in agricultural industry, no ndiamenyete nĩ ngatuĩka handũ ngathondeka ngothi, ana ndioĩ rũa nĩ kuga atĩa. Kĩrĩa gĩatũmire nyende ũhoro wa rũa rĩ, nĩ kuona ndauma na kũu bũrũri nja nĩ ndonete mĩhuko ĩyo ya goro. Ngĩcoka ndagĩa mwana wakwa mũico, nĩ ndaheirwo rũa. Rũa rũu ngĩcaria ũrĩa rũngĩtuĩka njikare naguo forever rĩ, niho ndanjire rũgendo rwa kũmenya leather nĩ kĩ. Ndathiĩ University of Nairobi, I don't know kana nĩ njĩtĩkĩtio kũ mention names, nderirwo No, no, it's okay. that the course has been scrapped off. I can never forget atĩ matireka kothi o rĩngĩ, gũtirĩ andũ marenda gũthoma leather technology. Nĩ ndamakire mũno, ngĩmwĩra ĩ niĩ, akĩnjĩra ĩhĩa na tũtira advertise, we thiĩ ũcarie kũndũ kũngĩ. Ngĩ-insist na ngĩcoka thikũ igĩrĩ ithatũ ngĩmwĩraga niĩ ndĩrenda kothi ĩno. Akĩnjĩra rĩu ka tondũ nĩ ũthumbũrire mũno rĩ, thiĩ TVET haha kĩanda. Rĩu nĩkĩo ndagĩthire TVET. TVET rĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩamba ngĩyũria ĩna gũkũ ndoka nĩkũ. Nĩmenyerete university, andũ ũrona kũu othe professor maraigua rĩu haha rĩ, andũ arĩa ũrerorera gũthoma nao rĩ, ngĩamba ngĩrigwo, no tondũ ndarĩ na bata wa kũmenya ũhoro wa ngothi rĩ, ngiuga no ngũ enroll. Ngĩkĩ enroll, ngĩtwara maratathi makwa, na rĩrĩa mũndũ ũrĩa warecivire maratathi makwa rĩ, ahũrire thimũ akĩnjĩra, "Ndũngĩka kothi ĩno, we harĩa ũkinyĩte rĩ, ũkorwo nĩ wĩkĩte nginya degree, ũgĩcoka atĩa na thutha?" Onake nĩ amakawa. Anake nĩ arigirwo mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Ngĩtwo obici, ngĩkĩamba kwarĩrio, na ngwĩciria nĩ makendaga kuona kana ndĩna gathĩna ka mũtwe kana he kau kacoro ndĩnako. Rĩu ũraheo guidance and Rĩu counseling. nĩ njire guidance and counseling. Rĩu nĩ nginya ngĩtwo hau makĩnjarĩria, ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ rĩ ndirĩ na gathĩna, kĩndũ ndĩrenda nĩ kũmenya ũhoro wa ngothi. Makĩnjĩra ĩhĩ tia gũthoma ũhoro wa ngothi, hena kothi njega haha ũngĩtuĩka ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Ngĩmwĩra ĩhĩ ndirĩ bata ndagĩtarĩ wa ng'ombe, kethome ngothi. Kahinda kau kamũira application yakwa ĩtĩkĩrwo, nĩ mahũrangĩire thimũ kaingĩ, nĩ ndathire ta maita ta mana, makĩnjĩra hĩ rĩu kothi ĩno rĩ, we ehera ũthiĩ ĩno ya gũtuĩka ndagĩtarĩ wa ng'ombe, ĩno tigĩra andũ aya angĩ, tondũ na twĩna list nene mũno, amba we ehere tondũ tũtingĩkweheria, you're already qualified, you're over qualified, thiĩ ĩno ĩngĩ nĩgetha ũhe andũ kamweke. Ngĩmwĩra ndingĩenda manyeherio kamweke, no niĩ ũguo nĩguo ndĩrenda. No rĩu kuma mũthenya wa mbere ndagĩthumbũrire mwarimũ mũno, ndatũraga hau ngĩmwĩraga nĩ ndĩrenda kũmenya gũthondeka mũcibi. Abundithia, ngamwĩra ĩhĩ nyongerera kaũgĩ kanini. Rĩa mbere nda mũthenya wa mbere ngiuga ndĩrenda gũthiĩ tannery, of course tondũ ndakĩrĩ exposed, ndarĩ na ciũria nyingĩ mũno, na ciũria nyingĩ rĩmwe nĩ ũgĩkora na arimũ matarakũ understand rĩ, they are irritating. Ĩ rĩu nĩ I was so irritating. Ah, ndarĩ o hau o mũthenya ngĩũria, rĩu nĩ mwabundithia nĩma nĩ ndandĩka noti, nyonia gũthondeka ngothi ĩno, ndienda kwandĩka noti tondũ rĩu rĩ rũciũ ndigathiĩ hatirĩ mũndũ ngandĩkĩra, nĩ niĩ ngakoroga chemical ĩno na chemical ĩno na chemical ĩno nĩgetha amenye ngothi yumaga atĩa. Ndamathumbũrire mũno nginya magĩikia moko makiuga gĩthiage we, niĩ ngĩgĩtĩkĩrio thiage tannery. So by the first semester nĩ ndoĩ gũtan ngothi, na immediately ngĩ identify hau tiho ndingĩenda gũtuĩka tana. Na hau tiho we ũrenda. Hau tiho ndorete. Nĩ ma ndĩna gĩthomo, no that is not the direction I want. Ke mũndũ ũngĩ athondekere tanned leather, niĩ ndĩmĩthondeke into a finished product. Rĩu rĩ, by second semester rĩu ndirakĩyũria nĩkĩ ingĩthondeka. Mwarimũ wa leather goods warĩ hau ndakĩmũthumbũraga o mũthenya, nĩ niĩ ũcio akanjĩra ĩhĩ ngothi citigũrĩtwo nĩ institution. Ngĩmwĩra tiga nĩ ngũgĩra yakwa, njũke na ngothi tũgatuma. Agakĩnjĩra rĩmwe ĩhĩ kĩrathi gĩakwa nĩ kĩra conflict. Ngĩthumbũra mũno nginya ngĩthondeka mũcibi wakwa wa mbere. Of course ndagĩthondekeire institution icio ciĩho, no ngĩmwĩra rĩu tondũ ndirĩgĩũkaga gũtumĩra haha rĩ, ngũthondeka atĩa? Ngĩkĩonio gũtinia, ngĩgĩthiĩ mũciĩ, ndiarĩ metha ĩtagwo cutting mat, ndiarĩ kĩndũ, no kahiũ kau ndagũrire ciringi 50 karĩ oko ndainũkire nako mũciĩ, ngĩanjia gũtinia. Ngĩgĩtinia mĩcibi yakwa ya mbere, ngothi ya mbere yandutĩire mĩcibi 12, ngĩamba ngĩrigwo yendagio mbeca cigana. Rĩu ngĩanjia rĩu gwĩka ũndũ wĩtagwo market research. Ngĩrora mĩcibi ya andũ ĩrĩa marendia, ĩrĩa maragũra, ĩno ya Maathai yũrũragio yendagio atĩa. Ngĩkĩra atĩrĩrĩ, niĩ tondũ nĩ thomete rĩ, na he ka input njĩkĩrĩte rĩ, ndingĩendia ta wa Maathai. Ngĩgĩthiĩ nduka-inĩ ngĩona ũũ nake rĩ, anga nĩ athondekete so much into it, ndingĩkĩendia ũguo. Rĩu ngĩkĩvari gatagatĩ hau. Ngĩkĩendia. Ngĩanjia obici, mũthuri wakwa oka na ageni, ngamwĩra nĩ nyendagia mĩcibi, agakĩgũra mũcibi. Ndakora na mũthuri bara ndĩrona ena no agũre kamũcibi gakwa, ngamwĩra nyendagia mĩcibi, ngagũra. Rĩu mĩcibi yakwa ĩgĩthira ũguo. Ngĩkĩona tũbeca, ngĩcokia na ngĩona tũbeca twa kũgũra ngothi ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, na ngĩthiĩ ũguo. Rĩu gĩikaranga ũguo rĩ, ĩgĩtuĩka rĩu nĩ kambuni, ana ndiamenyire ĩgĩtuĩka kambuni. Rĩu nĩ order cianjirie kũnjĩra, andũ manjĩra atĩrĩ, ndĩna mũcibi ĩ, ĩ naguo mũhuko wakwa ndĩrenda ũhanaine, ngũtuma atĩa? Nja gwĩyũria, na ndikĩrĩ macini rĩ, mũhuko ndũgĩtumagwo na moko rĩ, gwĩka atĩa? Initially ndiarĩ na macini, so he ũrĩa mũndũ ekĩraga marima, ũgeka, we call it thonging, ngĩka thonging mĩci bagi ciakwa cia mbere, ngĩona anga citirauma ũrĩa ndĩrenda, rĩu ngĩona kĩnjĩkĩre macini. Rĩu most of the work is handcrafted, no harĩa he kũ need ku attach tũmagĩra macini. Finally. Finally. Na rĩu tũkĩ emphasize mũno on finesse, atĩ nĩ tũrenda product ĩyo itũ ĩkiuma ĩkorwo ĩkuhĩrĩirie ĩrĩa ũrauga ya Louis Vuitton, nĩgetha na tũgĩ price ũguo nĩ ũraigua prestige. No na ngothi rĩ, prestige ĩkoragwo that it is a lifetime product, atĩ ĩno ndũgoka rũciũ ta ya China nĩ wagũra 2000. Product ĩno wagũra ũratara mĩaka 10, mĩaka o ũrĩa ĩrathiĩ noguo ĩrathiĩ ĩkĩhanaga wega. And the end of the day, product ĩno, it is biodegradable, ĩgũcoka tĩri-inĩ. Ti plastic ĩno PVC ũragũra. So ũngĩona nĩ ũndũ mwega ndĩreka, we are integrating back into society. O gacagaca-inĩ ũcio, tondũ no ndĩra ndingĩhota rĩu gwĩtinagia mĩcibi ika ndĩ yothe ndĩ ika rĩ, ndiakĩandĩka mũndũ ũngĩ. Na rĩu ndona rĩu gũtinia to kũiganu, ndiakĩandĩka mũndũ wa gũtuma. Rĩu ndona niĩ rĩ, ndĩ haha ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na order, ndigũgĩbatara andũ mekũruta wĩra. Labor no ĩroka, andũ no tũrandĩka. Rĩu tondũ no haragĩthiĩ ngĩkũraga rĩ, I will need another creative mind, because right now I'm the creative mind. Nĩ ngwenda mũndũ ũngĩ ũrona ũndũ ũrĩa itarona. Rĩu nona no ngũkĩrehe mũndũ ũngĩ. Biacara ĩgĩthiĩ ĩkora ĩkoraga ũguo nginya rĩu nĩ ĩkinyĩte harĩa ĩrĩ, tũkahota kũhingũra nduka, tũkahota kwenderia andũ, tũkahota rĩu kuoya order cia makambuni manene manene, na tũkera Ngai thengio atĩ step by step no tũrakũra. Ndĩ conflicted tondũ ndaigua haha ngĩrwo rĩkiai na nĩguo maũndũ ma no hingo nyingĩ twanjia kũnyita thing'a njamba ya wĩra. Ndagĩtarĩ, kiugo tu kĩa mũico, ngwĩciria tũkũmwĩta rĩngĩ, kĩa mwĩhoko kũrĩ mũndũ ũramwĩrorera. Reke njuge nĩ ndakenio nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa CBC na ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, na ndaririkana ũrĩa my son akoretwo agĩka na nĩ akaiga atĩ I wish nĩ akorereire CBC. Ndagĩkorire tondũ akĩrĩ form 1 thaa ici. Na hĩndĩ ya COVID rĩ, nĩ ũndũ wa gũikara mũciĩ mũno rĩ, ciana nĩ ciambĩrĩirie gũthomithio online, na akĩrega gũthoma online, akĩambĩrĩria gũthoma gwĩka tũndũ twake twa mbaũ twa mbaũ twa mbaũ twa mbaũ. My son e form 1, tagwo Newton, na nĩ ngũmwĩra ndĩmũhũthire. Nĩ mũthuri. Mwanake. Mwanake Newton thaa ici rĩ, akiuma cukuru ũguo nĩ akoragwo akĩmenya, last time I left 10 orders unattended. Agĩkinya mũciĩ ũguo nĩ akoragwo akĩmenya ndĩrathiĩ kũgũra mbaũ, njũke njikare thĩ thondeke chopping board ciake. Nendagia chopping board ĩmwe 1500. So rita rĩrĩa marahingire rĩ, nĩ arendirie chopping board makĩria ya chopping board 10. So mwanake ũcio rĩu agĩciria ũhoro wa kwandĩkwo rĩ is very far from his mind. Kuma rĩu aigana Kuma rĩu ũguo. ũguo. He's in form 1 nĩguo ndakĩra mũno nĩguo professor uga tondũ mwanake ũcio araiga atĩrĩrĩ, for me to be a millionaire, how many chopping boards do I need? And that is the mind that we want to inculcate kwĩ ciana citũ, ti atĩ mũndũ o nĩ athoma, tondũ nĩ ndĩramenya onake nĩ oete kumana na atĩ mami nĩ mũthomu na mami nĩ aregire kwandĩkwo, wanyita kuna kĩa kĩrĩa kĩa atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũthoma tondũ no mũhaka thome, no ndirenda kwandĩkwo, ndĩrenda kwandĩka andũ aingĩ. Rĩu nĩ ndĩraigua akĩnjĩra atĩrĩrĩ, next semester twahinga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, I will employ five young men nĩgetha moke, nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, atĩ ũkorwo Production na order nene mũno atarahota kũ meet. And for me, this is what is encouraging. That is my parting shot, that really we have to bring our entrepreneurship mind from a very, very young age. Ndakenio mũno Karibu. Mũndũ ũngĩenda gũkuona egũkuona kũ? Mũgũnda witũ wĩtagwo Jolly Footprints kana Jolly Poultry. Nĩ tũkoragwo Facebook ta Teresa Njuguna, na nĩ tũkoragwo YouTube mũno, Jolly Footprints. Mwĩkũ? Twĩ Jolly. Rongai. Rongai nĩkuo brooder farm itũ ĩrĩ, no our main farm ĩ Kajiado County. Yes. All right. Tũrathiĩ nawe namba. Na mwĩkũ? Ithuĩ twĩ Karen Crossroads Mall, ground floor, na online ũgũtũkora at Siafu Leather. Siafu Leather. Siafu Leather. So Joy Jolly Footprints. Jolly Jolly Footprint. Footprints kana Jolly Poultry. Okay. Jolly. Jolly Poultry. Jolly, Jolly. Jolly Poultry. Prof, tũgĩtiria nje no igua harĩa twagũtigĩrĩra kuma gũthiĩ na mbere. And I'm very delighted. Nĩ ndakena nĩ kũigua even personal testimonies. Na my two sisters matiroiga kaũndũ arathomete handũ kana kĩ, aroiga kaũndũ areka. Na nginya ciũria iria ciorio, mũndũ wĩna actuarial science, ũrĩa ũngĩ wĩna egũkũrĩtie wa Athire Gigaca kana ĩna everything, no wege gũkorwo na everything. Tota Jomo twĩna the agriculture, there's food science, food technology, nutrition and all that. No ndĩmũ encourage oke Jomo Kenyatta, nĩ gũkora andũ mangĩmwarĩria. Ũrĩa wa actuarial science ũrenda gũthiĩ metalworks, listen to this young man, give that man all the support he needs. Kana arenda gũthiĩ gwĩka DJ kana andũ kwanja ũcio ũrona nĩ ũhoro wa metalworks na kadhalika, nĩ afadhali. Listen to this young man, give them an ear. Tiga kwĩyũria neighbors ciaku na andũ arĩa mũthiaga nao kanitha mariugaga atĩa. Ndanakora andũ tũga celebrate mwana nĩ arahĩtũkire form 4 o ũrĩa twahoete, gũgakĩinwo, gũgeka atĩa, gwatuĩka nĩ ekuoywo University of Nairobi medicine ena straight A's. No mwana koiga aciari makana ta nĩ depression, no watuĩria wega na nĩ nduĩragia mũciari ndara ndara depression ti mwana ũrĩa arenda neighbor na andũ a tũthiaga kanitha nao na kadhalika ngamera atĩa na Mecũa. ndũigĩte nĩ medicine Cũe. Nina cũe na therapist na kadhalika ngamera atĩa na nĩ ndĩra producaga ndagĩtarĩ kuma so so let us appreciate bata wa gĩthomo, na bata wa gĩthomo ti wĩra, bata wa gĩthomo nĩ exposure kũ your capabilities. Wĩra rĩ, ĩkoragwo ĩ over capacity ĩno accumulated na develop. Nĩkĩo ũcenjagia nayo nĩ Value proposition. ũkiriĩtaga exactly nawe ũgeka atĩa, ũgateithĩka. Let us support that, na ndĩrakĩhope CBC maumĩrĩra mao nĩ megũ-create njĩra ĩrĩa, ndaraca ĩrĩa tũrabatara gũthiĩ tũkinye kũrĩa tũrathiĩ. Thank you. Nĩ tũngĩenda gũthiĩ na mbere discussion ĩno yũkĩte wega. Tũrathiĩ harĩa tũkinyĩte kuona nginya ciũria. Patrick, I keep kuku has an understanding. I'm an expert in micro insurance as well. I would like to discuss more with the expert. My brother is jobless after having attained PhD in biotechnology. Please refer this to Professor Kabare. Ũcio ngakauga na ngothi hakimwĩra nĩ enjoying your talk. I'm a pastor. I like mambo ya plumbing. Rĩu nĩ e harĩa akiuga katika rire, akiuga katika rire, no areciria kĩ ũrĩa angĩthondekera andũ maĩ. Please advice. Nĩ Pastor Johnson from Embu. It can be done, Pastor Johnson. Mwanake wakwa deferred architecture. course for JM handmade leather. Please connect him with the madam. I also invited him for these days. So arĩ twathiaga Gacore, no we arenda kũ design indo cia handmade leather, koguo ũguo marenda gwĩka no mahote gwĩka. Tũkĩrĩkia njamba ĩra, tondũ ndaigua ta no nginyagia tũthiĩ. Kwĩmema njĩra ngatho, ndagĩtarĩ Patricia, twacokia ngatho njũĩ ndĩngĩ nĩ goka na kamwana kau na ningĩ prof tũgũcerera kũrĩa university. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa a thĩ. Rekei Ngai agarũrĩre mwĩcirĩrie wanyu, nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia, makinyanĩru. Hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ hamwe, hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũkĩaria matiganĩte marĩa mekuo, no tũgĩtũkio na ũrĩa mwatwĩra mũthenya ũmũthĩ. Koguo tũcemanie kũrĩa 9.9 Inooro FM ũcio gũtũgi tana. Asante sana. Nĩ ngenaga mũno nĩ kiugo kĩu kĩngenagia atĩ be not conformed into the ways of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Nĩguo nĩguo gũcenjia meciria ma andũ, ũtige kuona PhD wĩra, ũtige kuona anjie kuona kwota nĩ kĩo mwĩnao hau rĩ, nĩ atĩa ũngĩka ũcenjie kaũndũ kau wĩnako. No igua makinya maya me haha, 5 by 5, atĩ nĩ gũkũigĩra ngũkũ 100, 5 by 5 haha. Makinya 5. Makinya 5 kwa 5 nĩ megũkũigĩra ngũkũ 100 na ũhote gwĩka kaũndũ. Cenjia meciria right now. Rekei tweherie meciria from consumer to producer. Njĩtagwo Michael Njengo, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ mũrore magũkumia na Jehova kumanagia na handũ mũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo CN nake etarĩ mũno mũno gũtwara matũra-inĩ. Nĩ njũĩ ena andũ aigana ũna. Jabi, asante sana, ngatho nyingĩ nĩ gũkuona. Nĩ njũĩ wĩna andũ andĩkĩtwo a mohoro matiganĩte, nĩkĩo ũharĩrĩtie. Nĩguo Njenga, ũhoro wa kũrũcirwo ũmũthĩ, ona niĩ ndakena mũno nĩ kũmũkorera mũndũ na mũndũ wĩtwo Nderitu wa Ihũra. Andũ aitũ a matũra-inĩ maikara nĩgetha mamenyithie mwĩroreri witũ maitũ wa ũmũthĩ. Asante na inyuĩ kuo. Thank you mũno. Maitũ ma Inooro thaa 9 njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ nene ya Mũrang'a, thibitarĩ nene ya Kenyatta na ĩrĩa ya Karen nĩ maheana ũrigitani kũrĩ aikari a Mũrang'a. Tũnyitanĩre na Victor Kinuthia kaunti-inĩ ya Mũrang'a, tũmenye makĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Victor Kinuthia, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra. Thengio mũno, thengio mũno, nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe. Toguo auga, twĩ gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Mũrang'a, kũrĩa arigitani a gũkũ manyitanĩire na thibitarĩ wa Kenyatta na thibitarĩ wa Karen harĩ kũrehe motungata ma ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩ andũ arĩa kana kũrĩ ciana iria iciaragwo na mathĩna matiganĩte ma mwĩrĩ. Na ngwenda tũnyitanĩre ũrĩa ũtarĩ arĩ minister ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Irũngũ Kang'ata. Ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, ũtwĩre nĩkĩ kĩratũmire mũrehe ũrigiti ũyũ, no twĩre nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũrarora. Okay. Thank you, thank you so much. Nĩ mũthenya mũnene mũno harĩ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa njĩtagwo Dr. Mbũgua na nĩ niĩ thurĩtwo gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ya Murang'a. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetereire gũkorwo tũnyitanĩire na thibitarĩ nene ya Kenyatta na thibitarĩ ya Karen na maranyitĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa thirikari. Nĩ twetereire gũkorwo tũgĩthondeka arwaru makinya 500 gũkũ ũmũthĩ, na twĩna indo tũrenda kũmateithĩrĩria nacio, na kwĩna mĩthondekere ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mathaa mau mangĩ, nĩgetha tuone andũ arĩa mothe othe mena mawathe kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa mangĩteithĩka gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Thank you. No nyende tũnyitanĩre na director kana ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ gũkũ kaunti. Nĩ tabarĩra irĩkũ ingĩ mwĩ nacio nĩ ũmũthĩ ũthie andũ arĩa mena mawathe? Asante sana. Harĩtwa njĩtagwo Dr. Winnie Kanyi, nĩ niĩ Director of Health gũkũ Murang'a County, na nĩ tũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũra celebrate andũ arĩa makoragwo mena mawathe in our society, na nĩwe society ĩjanjagwo kũringana na ũrĩa makoragwo makĩoya kana makĩiyũkia andũ arĩa mena mawathe within the society. Na occupational therapy tugaga atĩ wake ũrĩa ũbatairie wa kawaida agathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, na koguo tũrakena mũno tũkĩnyitanĩra na wa first, Madam Mary Kang'ata, ona gavana witũ, na His Excellency Gĩthũngũ Kang'ata. Tũrakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa maiyũkĩtie ũndũ ũyũ nĩgetha tũtware kaunti itũ na mbere, ũndũ wĩgiĩ maũndũ ma andũ arĩa mena mawathe. Na to ũguo mwaigua, nĩ tũgũkorwo tũkĩheana chairs na devices ingĩ iria ingĩteithĩrĩria andũ macokerere mũtũrĩre wao. Ona ciana, nĩ kũrĩ ciana iciaragwo cirĩ na mawathe, kana hingo ya gũciarwo hagakorwo na hitilafu, mwana ũcio agakorwo arakorwo einĩrĩte biũ, na nĩ magũkorwo makĩrorwo na tũmenye mathondeka na na Karen Hospital. Na tũrauga to mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ na mbere, ona mbere-inĩ nĩ tũrakoragwo na system ya kũheana wheelchairs. Koguo nĩ tũrakena mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ our first lady nĩ oya ũndũ ũyũ na ngoro nene mũno nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa kaunti ĩno. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria, rĩtana rĩaku kũrĩ aciari arĩa mahithaga ciana iria ciĩna mawathe? Ĩ, tũramera atĩ andũ arĩa othe makoragwo na ciana iria ciĩna mawathe mamenye atĩ nĩ mahotaga gũcokerera mũtũrĩre wa kawaida, na health facilities citũ nĩ open nĩgetha andũ moke matige kũhitha ciana ciao. Tũmonie atĩ nĩ harĩ njĩra tũthondekete mwana ũcio angĩhota gũcokererio mũtũrĩre wake wa kawaida na athiĩ na mbere na mũtũrĩre. Mũno nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na MC ũrĩa ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa bunge-inĩ, na twaranĩrie na aciari nĩgetha matwĩre moritũ marĩa makoragwo magĩcemania namo hĩndĩ ya ũreri wa ciana iria ciĩna mawathe. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabiru, ndĩrenda kũnengereria mwaro mwandĩki witũ Martin Mũnene e kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ nĩgetha nake atũmenyithie nĩ atĩa kũu kũrathiĩ na mbere. Kinuthia wĩ Murang'a, na gũkũ Rware gũtirĩ na mbara, no ũmũthĩ kwĩna mũcemanio wa bata mũno kũrĩ aikari a Nyĩrĩ, na mũno mũno mwena ũrĩa wa Tetu, na nginyagia kaunti ya Nyandarua ĩrĩa tũriganĩtie nayo, ũhoro ũkoniĩ bara ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩrehe maũndũ, na andũ aingĩ matikoretwo magĩkenio nĩ gũkorwo bara ĩyo ĩrĩa yumĩte mwena ũyũ wa Nyĩrĩ ĩgathiĩ Nyandarua harĩa Ihithe, ĩgakĩranĩrio ũguo ĩgathiĩ ĩkaumĩra ndũnyũ njerũ. Nĩ gwatuĩkire bara ĩyo ndĩgũkorwo ĩgĩakwo, na gĩtũmi gĩa bara ĩyo ĩkorwo ĩkĩrũgamio nĩ rũhonge rwa KENHA nĩ kuga atĩ kana nĩ gũkorwo atĩ bara ĩyo ĩkĩrĩire mũtitũ, no aikari makauga matirona ta kĩu arĩ kĩhoto kĩiganu. Na ndĩrenda ngũngĩaria na rĩngĩ ũmwe kana ĩrĩ ao, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mateta mao nĩ marĩkũ, na mũno tũkĩaria rũhonge rwa KENHA tũkorwo tũkĩaranĩria nao. Ke twanjie nawe, please, ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre atĩrĩrĩ, thĩna wanyu hasa nĩ ũrĩkũ? Wa Mukunya, na gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Ihithe, Nyeri County. Ũmũthĩ twĩ haha nĩ tondũ wa kũbuata kĩhoto kĩa andũ a aikari a Nyĩrĩ, makĩria mũno andũ a Tetu na kũrĩa Nyandarua, kũrĩa arĩa mahutĩtio nĩ waki wa barabara ĩno ĩtagwo Mau Mau Lot 4. Mau Mau Lot 4 yumĩte handũ hetagwo Mũkarara, ĩgathiĩ Ihithe, ĩgathiĩ ĩkaingĩra Aberdare Forest, ĩkaumĩra handũ hetagwo Mũtubio Gate, ĩkaingĩra Ndũnyũ Njerũ, rĩu ĩgacoka ĩkanyitithania Nyandarua yothe, ĩgathiĩ nginya Naivasha, Gilgil, maũndũ kũu guothe. Rĩu tũkona gũkanjwo nĩ gũthaina kũrĩ andũ aikari a Tetu na aikari a Kinangop nĩ tondũ wa economic benefit iria barabara ĩno tũrona ĩkũrehe, na tũtirĩ tũretĩkia nĩ gũkanjwo nĩ tondũ mũthenya wa gatatũ last week nĩ twathire harĩa Ihithe Gate na tũkĩaria na thirikari, na nĩ matũiguĩte nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ twĩtĩtwo nĩ KENHA on a consultative meeting, na nayo ũrona haha thutha wakwa nĩ community representatives. Tũrenda kũrehe mateta maitũ kũrĩ KENHA, and we are very expectant atĩ ũmũthĩ nĩ tũkuma na kĩhonia kĩa kĩrĩa kĩngĩtũma bara ĩno ĩkorwo ndĩgũcokio tenda-inĩ. Ihoya rĩrĩa tũrĩ nene tũrĩ narĩo mũno mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ KENHA na the other bodies Kenya Wildlife Services, Kenya Forest Service nĩ henda icokie nĩ tondũ wa economic benefit, enormous economic benefit ĩrĩa barabara ĩno ĩnayo, yeah. Njĩre ũraihu wa bara ĩno ĩigana atĩa na njĩra nguhĩ mũno? Ngwĩciria ko kamera one barabara ĩno nĩyo ĩno yumĩte ĩgathiĩ ĩno 2 kilometers no 52. Rĩu ũngĩringithania na kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ, ihinda rĩrĩ ũgũthiagĩra ũkauma Nyĩrĩ, ũgathiĩ Nyahururu, ũgathiĩ Girigiri, ũgathiĩ Naivasha, ũgacoka ũgaikũrũka Ndũnyũ Njerũ. Ĩyo that is around 205 kilometers. Ĩno nĩ 52, so it's almost 75% reduction ya rũgendo rũu ruothe. Ta wĩcirie the economic benefit iria igũkorwo ho. If you look, if you are economist, bwana munene, the return on investment for this road is enormous for the government, yes. Thank you. Nĩ ndĩramenya tũtirĩ na kahinda kaingĩ, no nĩtũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na aya angĩ othe, na oho nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na rũhonge rwa KENHA nĩgetha magĩkorwo magĩtwĩra gũgũkorwo gũgĩthiĩ atĩa. No aikari aya makauga atĩ o kĩrĩa marenda nĩ barabara ĩyo yakwo, kuona nĩ gũkorwo ĩgĩkuhĩhia thabarĩ yao. No makĩria ya ũguo, makauga atĩ nĩ marona nĩ gũkorwo ĩkĩhingũra mĩeke ya wonjoria. Nĩ njũĩ gatagatĩ karĩ haha, nĩ njũĩ hena mũrũgamĩrĩri wa wonjoria, nĩ twakoretwo tũkĩaria nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hena andũ marũgamĩrĩire atumia na nginya andũ makoretwo magĩtũmĩra barabara ĩyo mĩaka mĩingĩ, tondũ marauga bara ĩyo ti njerũ, no makauga marenda ĩkĩrwo rami. Naguo mwena ũyũ ũngĩ ũgagĩkorwo ũkiuga hena maũndũ makoretwo makĩmenya maragiria makorwo makĩhetũkia bara ĩyo. Tũgũkorwo tũkĩaria nao matwĩre maũndũ kana matwĩre itũmi ciao cia gũkorwo makiuga barabara ĩno nĩ yagwo nĩ gũkanjwo nĩ irĩkũ. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, na mbica ici irahũrwo nĩ Emilio Mũrĩithi. Mũndũ ũgwĩtwo Martin Mũnene, na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 5. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, cemanie thaa 7.